Roya kwana honi jaga Hutire kendo kega Inge hoya jage Tondore moheani Waindo shio de jaga Nane kio Bora ya kwa Eyore tehinya Wari mwena wakwa ukindwirira thucia ngoro yakwa nishingia hotire ona tiga wanjaragiria ona uratwariria mwathani ati mothe mekiga kwa wega kuri aria makwendete na nikio twi haha ukwira ni wega mwathani maundu-ini mari mothe amukira ngeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri muru na mwari wa ithe witu ndi mwega ndie na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire ni anduwiriire ni ahotanire maundu-ini mari mothe na bara-ini ciothe ona ningi ni mwihokeku ni tondu ni wa kwihokwo agwatari ona hingo ciothe tene ona tene na ciongumo na ugoci icokerere mwathani ukiri haria hothe uri oyo ne bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturwa ndoka nigetha tuigire kanitha-ini wake muri kia Inoro na ndi mwega mbura ni yurite ni jona kwanyu ni yurite na nikio turagatha mwathani ni haria akinya tukoiga muthenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana ijukire na andu akwa othe tukahowe na tugathe Ngai oka ituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ingoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai na wi karibu muno makiria tuingire githomo-ini ona tumanirie na twikirane hinya na twihoke mwathani na tumwirekererie na kioke na nigetha turuirire ona ningi atuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwirekererie athi na mbere na gutuonekanira athi na mbere na gututongoria gutumenyerera guturiithia guturangira ona ningi gutugitira na gutikire na oru imwe kwa imwe tuigire maandiko-ini na mbere nguririkanie 1.5 million nikiambiriria kia mweri wena thukuru ne hinge kwina mavataro mbura ni yurire kwina mahuthiro uravoja cia kugerera paybill number 525241 account number wandike Inoro niene nikugwetera million imwe na nuthu na ni besha fari maandiko maria meutongoria ni atumwo mugwanja muhari wa kenda udomwe na muhari wa 10 nao maguoka macio kana namo maguka macio maitu tondu wa uria maiguagira Jusufu wa Iruma kimwendia ahirwo Misiri no riri Ngai ari hamwe nake akimuhonokia mathina-ini make mothe agitumagie na ngatho na gwari mugi ni Firauni uria wari muthamaki wa Misiri nake Firauni akimutua gwathaga Misiri ona nyumba yake yothe ritwa ria mwathani rirogocwo ni mwathani mwega na mutugi na muigwatha na gutira makania na gutigo makania waheo gwitikirika favor ya Ngai yage iguru riaku waheo kwendeka nio favor ni gwitikirika hatiri undu ririkana Juthufu na njira nguhi uria ndirio ni aria nyina Misiri nigetha gatuike ngombo na aria ithe kuria Misiri agatuike ngombo ni tondu wa kumuiguira uiru no Ngai ari hamwe nake Ngai ni atwanaga hamwe na andu ake na Ngai akienda Juthufu ati onendetio kuu Misiri ni manatitherwa kimuhonokia mathina-ini make mothe ona togu agitumagia na ngatho
ona toguo akonagwo nĩ mũgĩ arĩ Firaũni, ona toguo Yusufu akĩwatuĩka mũnene wa gũthamaka Misiri prime minister, ona gwathaga nyũmba ya Firaũni. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũcinĩ rũroka gũkũũmĩrĩria na gũgwĩkĩra hinya na gũkũhoera atĩ Ngai arokwenda, Ngai arogũthiĩ na mbere na gũkũhe kwendeka, Ngai arothiĩ na mbere na gũkũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai arothiĩ na mbere na gũtwana hamwe nawe, na nĩma nĩ atwanĩte nawe tondũ wĩ muoyo, arothiĩ na mbere na gũikarania nawe, arokũiguĩra tha, arokũririkana. Ngai mwega na mũtugi, arotũma ũnogie na ngatho, arotũma ũtuĩke wa kwendeka. Gũtikũmakania marĩa wonete na marĩa ũgereire na ruo rũrĩa ũnyuĩrĩire, ona maũndũ maritũ marĩa ũgereire, no ndoka gũkwĩra ũhoro wa Ngai arogĩa hamwe nawe na arotwana nawe na aroikarania nawe na arokũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ maku mothe na mũtũrĩre-inĩ waku wothe, rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Uga ameni. Rĩrĩa tũhoe twambĩrĩrie gĩthomo, nĩ tũgũgũtĩa, tũkwambararie na tũgũkumie na tũkũgoce Ngai, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Mwathani thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo na gũtũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũũke Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩa kanitha wa kĩmwĩra, nĩgetha tũigue ndeto ciaku na tũkũmenye na tũimenye. Rĩu tũkĩrĩ moko-inĩ maku tũgĩkũhoya Mwathani Ngai atĩ mbere ĩyo tũrekere mehia na mahĩtia maitũ, tũthambie na thakame ya gatũrũme igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Mwathani Ngai, na rĩu ũgomane nao mabataro ma ũmwe witũ no tũrũmbũiye. Thengio na gwata nĩ mbura, thengio Mwathani Ngai nĩ muoyo, thengio Mwathani Ngai nĩ maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ twamaneana na kũrĩ we. Rĩu Mwathani kĩgomane na wothe, Mwathani ũgũka mĩtambo-inĩ ya Inooro, ihara kwa no rĩ muomete na mũgambo ũrĩa mangĩkũigua naguo, moke maigue ndeto ciaku na ũhoro waku na makũmenye na magũtungate na magũtũrĩre. Rĩu Mwathani ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kwa andũ aku, ndahoya kwendeka kwa andũ aku, ndahoya Mwathani Ngai kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku othe. Mwathani ndahoya thayũ waku, hinya waku, ũhonio, kũũmĩrĩrio, kũhotanĩrwo Mwathani, gũtungatwo, gũtugwo, kũrũmbũiyo, ona kuonekanĩrwo maũndũ-inĩ marĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũkiuma na tũkĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo, twerekereria na kũrĩ we Ngai, ũtindanie na ithuĩ, ikaranie na ithuĩ, twarane na ithuĩ, no tũranie na ithuĩ, ũrũe mbara citũ ciothe. Mwathani Ngai, kanitha ũndaũneana na kũrĩ we wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, ndaria thakame ya gatũrũme, Roho Mũtheru agĩe igũrũ ritũ, na nĩ ndungata yaku ũhũthĩre ũta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Mwathani moko-inĩ maku nĩmo tũrĩ, ikarania na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũrathime, tũiguĩre tha, tũmenyerere, tũtongorie, tũrĩithie no tũgitĩre. Mwathani guothe tũgũkorwo kwa SMS 22989, kũrĩa kwa X at Inooro K-Karat, mũturi wa mũiro, kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũiro Blessed and Favored, ona me silent listeners, ona diaspora. Mwathani igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ, tũrathime na ũrathime Inooro, okĩrĩ na thimo na ndungata yaku na nyũmba yaku, tũgũbataire harĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. tukahoya Mwathani twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri, ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo, na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, na mũturi wa mũiro. Atha, we tũgwethete, gũtirĩ kũndũ tũtagwethete, baba itũ gũthire atĩa? Makanitha. Uma kanitha. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ? Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45. 45 ha?
kwena rere Iba Primary School Kibo Primary niĩ na niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku yes Nyox Lily atha wĩtagwo atha ũ atha kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema Kĩrure ũraire nĩ kuo njikaraga wĩkaga atĩa kibaru hapa na pale hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uvoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo? Ũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241. Account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana. Weterere gwĩtere mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana Inoro mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotugi no tana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Nakuru Town, Muthaiga Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tũhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka. Mũikari wa Nakuru karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ndiana gĩũguo nawe. Atigana nani. Atĩrĩrĩ Grace. Iguoge Grace. Ona ndihetikia. Ndĩrakũigua radio-inĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩkaga. Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa cindikaga gacirio kanini no ndikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamaero Dizineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Yai, hasa ndingĩtikia. Alo? Nyina wa Mwaũra? Alo, we millionaire. Yai wanania goso. Igoro ama. Yai wanania goso. Nyina wa Mwaũra? Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesha? Nĩ kũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ ĩrĩagwo. Twĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamaero, karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241. Account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi igana rĩmwe gwĩtĩre mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 06120308845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 34 kamũhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Nĩkĩo Inoro FM
kiumia tariki 6 mweri wena tugagucerera we muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugoce na tucokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Tugakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri kuria tunyitĩtwo geni nĩ Reverend George Kahuho. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapre. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tugoce na tucokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri Town kiumia tariki 6 mweri wena. Inoro Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na ni ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi. Nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ. Kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thank you bwana Joyfrey. Thank you mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Atĩ mirioni 1.5 ĩkou gwĩtĩre gũra voucher yaku. Paybill number nĩ 522521. Account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera mirioni 1.5 mbeca farifari. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Twaigua Yusufu akĩendio nĩ magũka maitũ kũrĩa Misiri nĩ ũndũ wa wĩru no Ngai arĩ hamwe nake. Ona kĩhoro wake akĩgĩa na ngatho mũndũ gwĩtwo Yusufu ona ningĩ kwendeka ona agĩtuĩka mũthamaki Misiri ona gwatha nyũmba nginya ya Firauni. Mwathani arokũririkana rũcinĩ rwega. Mĩrĩ Nyambura na Mathare Kiumbũro kwaya na rwĩmbo rwĩtagwo kwendeka kwa Yusufu. Atĩ Ngai angĩkwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthũra. Karibu sana tũmũrĩkĩrwo hamwe. Na ndĩ na mirioni 1.5 yaku rũcinĩ rũrũ ndũkariganĩrwo. Na nĩ ũiguĩte mawĩra hatirĩ nganja. Rĩu nĩ kũgũra voucher. Na voucher no ciringi na paybill number 525241 account number Inoro.
kwenda gutire ngiguthura Ngai agikwenda gutire ungi guthura ni manatitherũ kwendeka kwa Yusufu. Ngai witũ agikwenda na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai nĩ aririkanaga andũ ake, nĩ atumaga mũndũ endeke, nĩ atumaga mũndũ ahotanĩrwo, ona nĩ atũranagĩria mũndũ ũcio na mũtũrĩre ũkagĩra. Ona tũkagatha Ngai mũno makĩria, ndĩrakũhoera kwendeka mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai akũririkane na akuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ arĩ hinya na nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngai no okaga na akamahotania, na nĩ atwendete mũno. Ta imagine mbura no ĩroira ĩni gatarĩ kwendeka. Ĩno nĩ favor ya Ngai. Ũyũ nĩ Ngai ũtwendete na agatũiguĩra tha na agatũririkana na agatũma tũkorwo twĩho. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ ngetwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Ndĩrona Kĩmotho FT Sara Ng'ang'a, Mheshimiwa Jeremia Theme ndũĩkaine mũno Movoya wa kũrĩa Kayore Central, Njoroge Kaimenyi makanikaria gĩkuona thekio mũno, rathimwo nĩ mwathani. Na no ndĩrakũririkania atĩ ũkwĩna mbia cia kũciriki ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi milioni ng'ima na nuthu rũcinĩ rũrũ. Ũgũre vocha ciaku, na vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number ũrarĩka kiugo Inooro. Niĩ ngũgwĩtĩra milioni ng'ima na nuthu rũcinĩ rũrũ. Nĩ waigua nĩ wacaguo othe wĩ kuma kũrĩa mwena wa Saudia. Ona team blessed and favored Sara Ng'ang'a Kĩmotho FT, asanti sana. Tũgĩtwara na wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gweterera mwathani na kwĩrĩgĩrĩra mwathani. Ũyũ heaga andũ kwendeka, ũyũ ũririkanaga andũ ake, na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Na ũgĩthiĩ na mbere na tũmwena mũgwanja twakinyia harĩa mũhari wa 11 yugaga na rĩrĩ gũgĩũka ng'aragu bũrũri wothe wa Misiri na wa Canaan, ona thĩna mũnene nao maithe maitũ makĩaga irio cia kũmahonia. No ĩrĩa Jakubu aiguire atĩ nĩ kũrĩ ngano kũu Misiri, agĩtũma maithe maitũ kuo hĩndĩ ya mbere, narĩo ihinda rĩake rĩrĩa kũmatũma kuo Yusufu akĩmenyeka nĩ ariũ a ithe, naguo mũhĩrĩga ũrĩa Yusufu oimĩte ũkĩmenyeka nĩ Firaũni. Atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ ũkamenyekana kwanyu nĩkũ, ona andũ makũhatĩrĩirie na magũtwarĩirie kũũru, gwakinya hĩndĩ gũkaritũha gũkeha na gũkarũra, na Ngai agoka na andũ magateithĩka. No ĩguo Yusufu nginya maithe macio maitũ makĩmenya Yusufu, na toguo ningĩ tokũmenya mamenyire Yusufu, ona ũrĩa amũtuĩte mũthamaki akĩmenya mũhĩrĩga wao, akĩmenya mũndũ nũ nĩ kanyoni mũthemba wothe. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ gwĩtĩkĩrĩka kũroge igũrũ rĩaku, na Ngai arokũririkana na akuonekanĩre na kũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe, na atwane nawe na ikare nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Ona nĩkĩo tũkũmwĩta kĩhoti tũgĩtongorio nĩ Kelvin Maina. No mbere ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku, na o vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo Inooro na no ciringi igana. Weterere gwĩtĩre milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrĩire na telefoni BCLB license number 199. Barecito watoronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo kĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha onogabanga ihinda rĩaku rĩa ũkakunete ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũtirĩtie
Nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie ĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ta imagine ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na voucher no shilingi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shilingi igana weterere gwetere milioni 1.5. Gĩthigĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ ĩtĩtĩkĩrĩire na telefoni BCL Villages number 199. Yukagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera rĩgatukara hĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩ kĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie ĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie ĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa teana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũrũmĩrĩra ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie ĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩma na ti-itherũ rĩrĩa Ngai oka agarũranagia maũndũ ota ũrĩa agarũranĩirie Jusufu ona ningĩ mũtũrĩre wake ũkĩagĩrĩra ona ũkĩmenyekana kũrĩa gwa Firaũni nginya kamũhĩrĩga karĩa oimĩte. Ngai nĩ kĩhoti na nĩekaga maũndũ maingĩ na manene o tũgĩthiĩ wega na mbere na kũmũrĩkĩrwo na kanitha wake mũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na twĩ live kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro Blessed and Favored na Silent Listeners na mwĩ diaspora kwa SMS ya 22989 eni na tũgeta Ngai kĩhoti nĩ mawĩko maingĩ make manene na ma magegania thiĩte na mbere na gũtwĩkĩra na gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona toguo Steven Kagwari Kairo aroiga Mungu ni mkuu. Asanti sana na mathĩna wa njororoko Shakareri thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kwĩrekereria kwĩ Ngai na kwĩra Mwathani atũririkane kũririkanagia gũkũ kwĩna mbia ciaku nĩ mana ti-itherũ nĩ kũgũra voucher yaku na voucher no ciringi igana. Paybill number ni 5252 41 account number wandĩke Inoro weterere milioni 1.5
nĩ niĩ gũkorwo ngĩgwĩtĩra mbeca icio bari igũcenjerie ona ningĩ igũthakarĩrie mũtũrĩre na mũtũrĩre waku wagĩrĩra maũndũ maku magĩrĩre. Yes, na tũgĩthiĩ na mbere tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atũririkanaga na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ atũiguagĩra tha na nĩ akoragwo hamwe na andũ ake. Ta imagine ũngĩikara thĩ wambie gwĩka mathabu wambie gũtara ũrĩa Ngai anagũkĩria ikĩro nyingĩ, ũrĩa Ngai anakũrũĩra, ũrĩa Ngai anakũhotanĩra, ikĩro iria Ngai anagũkĩria. Rĩngĩ ona wanakorwo ũkinyĩte mũico Ngai agoka hakoka ũndũ we mũtũrĩre waku ũgacenjia na ũkagarũrũka na maũndũ-inĩ matiganĩte. Ndoka gũkwĩra ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwega, ndahana mũndũ, eranĩra nĩ ahingagia, ndahana mũrũ wa Adamu. Oige nĩ ekũhingia, Ngai nĩ ahingagia, nĩ akinyanagĩria maũndũ. Mwathani ũyũ rekei tũmwĩhoke, rekei tũmwĩtĩkie, rekei tũrũgame na Ngai ũyũ, rekei tũmwende mũno makĩria. No nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, na nĩgetha mũtũrĩre witũ na maũndũ maitũ magĩrĩre o kwagĩrĩra mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ mũhothores gĩathĩres mehiares rathimobu mahoyabu ona ningĩ gĩathĩres wa kĩmũrĩ kĩa Inoro getwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akanjiguĩra tha ona ningĩ akanginyĩria wega wake na gũkagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Twamwĩhoka mwathani. One haha Marioth Grace na rwĩmbo rwĩtagwo wĩhokeku waku, na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ciugo iria waria cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ, na ma nĩ cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ. Ngai nĩ we mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga, irenda gweterera ũkaumba na thoni, gĩtũũre ũndeithagia na ũmenyereire, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku. Wehokirwo nĩ Iburahĩmu mwone mũkũrũ, ũkĩmwĩhokera mwana marĩ na Sara, wĩhokeku waku ndũtaragĩra mũndũ, mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera, mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera. Ngai nĩ we mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga, irenda gweterera ũkaumba na thoni, gĩtũũre ũndeithagia na ũmenyereire, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku, na o vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana, weterere gwĩtere mirioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩtĩtĩkĩrĩe na gatelefoni BCL Bilazers number 199. Ũkĩinũka ndũngĩaka mũhũnio Ũtugi Ngai, ũkĩinũka ndũngĩaka mũhũnio Ũtugi. Ngai nĩ we mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga, irenda gweterera ũkaumba na thoni, gĩtũũre ũndeithagia na ũmenyereire, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku. Wĩhokeire niĩ wothe nĩwe ũndoraga, na kwĩhokera kumagara na gũcoka, na ndũrĩ wanoga wĩhokekaga o hĩndĩ, wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo, wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo. Ngai nĩ we mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga, irenda gweterera ũkaumba na thoni, gĩtũũre ũndeithagia na ũmenyereire, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai, na niĩ ndũũre nyina wa wĩhokeku waku.
ndũranyitithagia na ũmenyereire na niĩ ndũranyina wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũranyina wĩhokeku waku Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irĩ ndagweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũranyina wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũranyina wĩhokeku waku. Thank you. Arabara tagwa wĩhokeku waku nĩ rwa Marriott Grace gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Tuginotana kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngetwo Bwana wa Inoro karibu sana ona kezi wakwa Ben nĩ ndĩramuona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo na Kanya wa Tumaini the Carpenter ona gĩtawaro magogo na gaceri gake ona Korea nyakia Bielbagon gukumanyagi dirago afam ko asagana thekio muno makiria asante sana na kama ukuma iria donyo ashaga jirani mara ukani marathimetwo na buranene muno makiria na no turagethi nambe na kwira Ngai wega maundu-ini mari mothe Mirika Kariuki ndiagikuona murathimo ni mwathani tugitwana na wega ikinya gwa ikinya na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirigagirira mwathani ni tondu ibere ni kugwatiria ngoro oiyo ire ruo na kwirigirira atari itheru ni muoyo wetiirwo riria wetirwo nima na titheru ni tondu Ngai ni aritha na agitwitira muona agituririkana na agituonekanira maundu-ini mari mothe kwerwo atia kwanyu kuria gatito Nyeri Maina baba kuyarajira no kanitha wake muri thengio muno na mzee Kariuki kuma Kariobangi North asante sana mrajane nyonete Ngai agika ene manatithero Damaris kutoka Githurai 44 God bless you na gwike maundu mega washira wa Salividi Kiambu Road thank you and God bless you na gwike maundu mega na guturie wega ine wake na manatithero ko ne kwa Inoro na maundu ne maige matari maringithie tagukire na milioni 1.5 na ne yaku roshine roro rute uiro nawe na ne wagura voucher yaku no voucher no shiriki na pay bill number ne 525241 account number wa DK Inoro weterere milioni 5.5 o uria igushenjerie na iguthakaririe muturire na maundu maku magirire o kwagira muno makiria muthenya wa Sunday tiga igwa muhotani ndamwethire hotana ndakumunyitari Nyoks wa Kata akimwetera milioni 1 yake na nuthu uyu oira ni we tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia makanitha uma kanitha nie na nie ndirenda kumenya wi mwena uriku Githurai kiriku 45 ha kwena riri Kibo primary nie na nie ndirerwo ni muturi wa mwiro ndikae kuma haha itagwethete wikaga atia muturire-ini waku yes Nyoks Lile atha witagwo atha kahare kwanyu gicagi niku undu witagwo kirure kangema kirure Githurai ni kujikaraga wikaga atia kibaru hapa na pale ndire muturi wa mwiro augire 1.5 million ni ikuheanwo nie na nie ndaneo na mbeo ni muturi anjira ngwire we niwe muhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha uriku? Catholic. Bas, umukumia Yesu Kristo? Umukumia Yesu Kristo. Congratulations. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ate milioni 1.5 iko gwetire gora voucher yaku pay bill number nĩ 522521 account number wa DK Inoro na no shiringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari. Oh yes. Gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ni Rebecca Mwangi wekoria Karen na Faith Jage karibu sana tuoshana tuambararia watheru. By the way, thaburia igana rĩa ithatu ate ngoro yakwa gatha Jehova gwatakiria gĩthĩni wakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ wega no mwana gwĩkĩra tũtwambie gũtara count your blessings one by one gũtirĩ bara gĩtũkũ tũinaga ũguo nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ Zakari wa Ndarwa koinwo the hallelujah ũyũ nĩ wĩira na ũmbũri wa marĩa mothe mwathani anjĩkĩire ni Ruse Kariuki, Ruse Habibiti, Paul Kamau.
barikiwa nayo. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrĩre na telefoni BCLB license number 199. Namana tidharu hallelujah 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 korino hallelujah ware na nĩ wagireire mũno
na kuri no the magaithike haria hothe mari roshini rorwega ro muthe tukiambararia wathe na tukira mwathani ne manatithero oira na ubori wa maria mothe mwathani atwikeire tugithi na mbere na kumurikirwo tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani uturiirie mbura uyu turirikaniite uyu tuhotaneirie uturumbuitie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe asante sana na geithanirio kuria kanitha wa PCA Mutero kuu ni kuo ndirathi kuhunjia ndarikia kanitha wake muri umuthi na nguririkania milioni 1 yaku na nuthu haha agura vocha ciaku VOP bill number 525241 account number wandikiritwo Inoro niene nikugwitira milioni 1 na nuthu tumukumia Yesu Kristo ndoro mahinda maya mawinyerekia ri twire mwathani kuira muthanaba Yesu uyu ndeigireire guira mutharafa mahinda maya riu turathi na mbere na ihinda ria winyerekia ani ndona na mirengo iri kive Olivia Kevas Savashino me Maina Wasi Mako asante sana ni na maundu magire kwagira muno makiria Samuel Maina Mataiga asante sana na shiko the CK St Martin Kariobangi Right Industry matogotio ni Reverend JM asante sana gaya marathime na meke maundu mega na kimuririkane o haria hothe uri gaya rokuririkana ona Eroda Kangethe tagwa itha wa Jerry na poreni sana ni matigetwo ni mwagwetwo Penina Muthoni Boro na ni sister ya Michael wa Boston poreni sana family no na Penina Muthoni wa Boro wa Kihuro Kihoro na no da kiririkana ndagakwa wa Kenio
odagakwa nĩ matigĩtwo nĩ mami wao na nĩ atĩ agathikwo mũthenya wa Monday mweri 14 ya mweri 4 kũrĩa odagĩkwa rĩa kũrĩa Gatito. Poreni sana na family yanyu mahinda maya marito makĩeha ona maithori nake mamu mĩrĩ wacio wakenio arohuruka uhoro. Rĩu ngũhe kanya ũgoca mwathani na kĩbungo kũgerera 0722 200720 na 0735989989 nĩgetha ũgoca watheru na twĩ hamwe na vocha ciaku ndũkanoge nĩ kũgũra milioni 1.5 ndĩ nacio ciaku. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million niĩ ngũgwetera rũcinĩ rũrũ jini ukiamukira shilingi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no shilingi igana. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no shilingi igana weterere gwĩtere milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Hello Inoro. Ndemwega ndire na ũru. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ-Nyĩrĩ. Karibu sana wa Kĩgogo-inĩ. Na gũkũ tũkarathimwo na mbura wega ndungata. Amen. Nĩ mwathani Ngai arogocwo. Reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wana thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo yũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake cagwo wa mathĩna nyatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ ndungata nĩguo wa Kĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime na 1.5 milioni ndũkĩrĩa macio mau nĩguo tũtonge gũtonga nĩ wa Kĩgogo-inĩ na Depaction mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩohana Michael Njogu Rebecca Maisha tũtonge biũ. Asante sana. Hello Inoro. Halo Mũturu wa Mũirũ. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Irũ Titi Boroi. Karibu sana. Na ndirĩ na ũru Mũturu wa Mũirũ nĩ ũtũrathima mũno na Ngai atũrĩa kũririkanĩte. Kĩbungo kĩmwe. Thank you. Yesu nĩendaga tũthere tondũ meyana waganu nĩ monduma endaga tũthere nduma ĩthire we andũ aku na niĩ hakwa. Mũturi wa Mũirũ guo Gĩthenya athimwo mũno na ũgeithĩrie papa na ithe wa Gaceri wa Oromagogo othe maikare mĩtambo-inĩ ya Inoro. Asante sana. Hello Inoro. Good morning. Morning to you. Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ no Akamanu kuma Kĩrere. Karibu Akamanu rũringithie. Reke ndĩrũringithie. Kaĩ Jesũ nĩ mwega twendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathĩnirie nĩ andũ na nĩathecirwo akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Geithĩria patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara Hiceci GW no Akamanu kuma Kĩrere. Asante. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes. Hello. Hello, ndĩrakũigua thiĩ na mbere. Hello Inoro. Hello. Yes. Inoro njĩtagwo ithe wa Ngeci wa Matanya. Karibu sana ithe wa Ngeci wa Matanya rũringithie. Gĩũke itũrie harĩa hariku harĩa Shaitani atangĩũka tondũ maikara mũgũnda-inĩ Shaitani ndakamũtiga. Ũngĩona mũndũ na mũratawe makĩtania maikaire hũgũrũrũ-inĩ gĩũke itũthiĩ harĩa hariku harĩa Shaitani atangĩũka
Muturi wa Muiru. Neguo itha wa Ngeci. Ngeithie nyina wa Ngeci wa Matanya. Neguo. Na njoke ngeithie mũrĩithi wa Kang'ara arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Thank you. Na nĩ thengio mũno makĩria na ndakũgeithia we Muturi wa Muiru. Neguo. Ririkana ithe wa Ngeci wa Matanya na nyina wa Ngeci wa Matanya. Asante sana. Karibu sana, barikiwa sana. Ona ndirona Grace wa Bonka Crips. Asante sana. Tuthiete wega na mbere na kugoca watho na vocha cia kuogora fio pay bill number ni 525241 account number ni Inoro 1.5 million ni kugwetera masa wa Karemi. Richo Jega mwathani agocwo. Hello. Tugata Ngai. Nĩ kwega? Nĩ ngũina. Rĩngĩthia. Twana kuma magana tetũ Nyĩrĩ. Nĩguo. Ndirĩ wakwa wa mehia. Yesu nĩandĩhĩire aumo tharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Ndirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkire rĩu ndĩ mũkũreki. Ngeithia thĩa wa magana. Nĩguo thengio. Amen. Asante. Hello Inoro. Ni tũrathiĩ ũguo tũkĩgocaga matheru nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atũririkanaga maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hello Inoro. Aro ndungata Ngai Mũturi wa Muiru. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ndagoco no akinya tũrĩ mo wakwa Beni gĩgũkũ tũrĩ moro. Rũringithie Beni. Igoro na thĩ nĩ cikũĩ Ngai waracia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga itũra hinya waku nĩ mũingĩ wake gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ nĩ gũtũra tene na tene nĩ ngwĩhotha o kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ oho tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai o wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũka nĩo cia thĩ ũtĩĩkĩte o gũtĩĩka gũthera wĩ mũtheru o wendĩrirĩirie mũno ndungata Ngai. Nĩguo Ben. Ngeithĩria moya iria mirima mitatũ mũrĩmo wa gatatũ na Mũnyĩro wa Mbarire Kabatini nĩ Ben Gĩthuku Mũtirimoro. Asante sana Ben Gĩthuna nĩ twagoca wega na nĩ twagoca matheru mwekwa mwe tũkĩrika irũngo rĩa kerĩ nĩ gũtaũkwo April nĩ kuga atĩa karoha mĩtambo-inĩ tũkĩiguaga igũrũ rĩa iroiga tũkĩũmanagĩrĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Muiru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani irũngo rĩa mbere mwisho vocha cia kũgũra biũ ndũkanoge pay bill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro kwĩna mirioni 1.5 igwetereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na hatirĩ nganja kũraya na gũkuhĩ kũnene na kũraya nĩ atĩ Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Asante sana Elda. Karibu sana. Thank you so much. Neguo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Sunday. Neguo. No ya mweri 6 mweri 6 sorry. Mweri 6. Eni. Nĩ Sunday ya mbere ya mweri ũyũ wa kana. Neguo. Na tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kuona mũthenya ũngĩ mwerũ. Neguo. Ndĩ na thayũ hamwe na nyũmba yakwa. Amen. Na tũrĩ arathime nĩ Ngai nĩ ũhoro mwega. Amina. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Neguo. Tukirathimwo twĩ ngwatanĩro. Karibu sana. Nĩ thinacara rũcinĩ. Na mathaa rũcinĩ rũno ũratũmenyithia ũkĩgũra vocha ciaku pay bill number 525241 account number wandĩke Inoro 1.5 million nĩ ciaku rũcinĩ rũrũ. Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari kwaga gũcerithĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Moigĩte mathukuru maingĩ mehokaga kĩgĩna kĩu kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya oro mũthenya mathukuru-inĩ. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Aciari aya marauga atĩ
Aruto aingĩ makoragwo mehokeire mbeca icio nĩguo gũthiĩ na mbere na mathomo mao, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no ikorwo kirekagĩrĩrio tene nĩguo arimũ anene a cukuru magatiga gũkorwo na mahinda maritũ rĩrĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o yao ya oro mũthenya cukuru-inĩ. Capitation should go on and should not be interfered with. Tondũ rĩu nĩ tũroni na horo ũcio wa gũcerithagĩria capitation gũthiĩ thukuru nĩ effect tondũ ciana nyingĩ rĩu gũkĩrora barabara nĩtaciacokire barabara mũno ta andũ aya maikarĩra andũ a taũni nĩtwĩna thĩna mũingĩ tondũ mũgũnda witũ nĩ biacara tũtihana ta mũkũrĩma atĩ no anyite mbembe kana endie ng'ombe kana kĩ ithuĩ nĩ biacara na nĩthuĩ tũhũrĩtwo mũno kĩrĩa mangĩka tũngĩmahoya ĩtĩkĩri list promptly handũ ha manegene ma principal kũnegena mbeca itiroka rĩ ciana ikaigatwo. Please we beg thirikari ĩgerie kũrora horo ũcio wa gũcerithĩria capitation ũthire nĩgetha ciana itho ona kaba maũndũ mangĩ marũgame no ciana cikorwo ciana. Jaribu kupunguza, waje tu kupiga tu nini maana ya siasa kubadilishana uongozi nini. Kitu ya muhimu tunataka vitendo. Hivi vitu ya kusema tuweka hapa mtu fulani haina faida. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩmorĩtie thirikari ndĩkagerie kũnyihia mbeca icio, makiuga atĩ namba nene ya arutwo mũno makĩria kuma bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩ kũhutio mũno angĩkorwo mbeca icio nĩ ikũnyihio, na orona imwe itige cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi, ũndũ ũrĩa marauga thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora mũno. Tondũ ũhoro ũrĩa wa mane atĩ ona mũciari ũcio rĩrwo atĩ capitation nĩ gũcoka kũgayanwo ũira wa ndarĩ na kĩndũ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa thĩ gĩthomo kĩrĩa ciana irathoma nĩ kwaga gĩkwaga tondũ aciari aingĩ matirihotaga gwĩkithia ciana ciao igeranio, mbeca icio nĩ cikwaga. Ũguo nĩ ta kuga nĩ tũtige gwĩkĩrwo mĩrigo mĩingĩ na andũ no mararuta magoti no wona warora ũira wa marĩ magoti macio kaga ũrĩa mareka tũkarigwo mbia ici irathi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mokĩrĩire mĩario ya seneta wa Narok Ledama Ole Kina ya kũnyararithia ndudi ya athuri a kũrĩa ũkabi-inĩ Gavana Joseph Ole Lenku orĩtie seneta ũcio etheme gũtheremia ũteti ũngĩcangĩra nyamũkano ya mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩu torĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makumithĩtie mĩario ya seneta wa Narok Ledama Ole Kina ĩrĩa eriga kwaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa aratabanĩtie mwena wa Sajiloni Kajiado ya gatagatĩ. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga mĩario ĩno nĩ ya kũnyararithia nginyagia ndundu ya athuri ya rũrĩrĩ rwa ũkabi kũrĩa augĩte matigwĩtĩkĩra maũndũ maya gũthiĩ na mbere. Kuona huyo kiongozi leo anatukana Council of Elders. It is okay, alitutukana sisi jana. But hatutakubali baba zetu, kanisa zetu situkanwe. Hiyo you are getting into dangerous grounds. Watu wa Kajiado wamekuwa watu watulifu na utulifu yao sio uoga, you know. Seneta Mwamure Peris Tobiko hamwe na Daniel Kanchuri onao nĩ makumithĩtie mĩario ĩno. Na hatungetaka watu wa kukuja kufuruga amani Kajiado. Hatutaki na hatutakubali. Kama wewe ni mara ya kwanza kuingia ndani ya serikali na unapata excitement mingi, you become a hired mercenary. Uongozi wa kaunti ya Kajiado uko imara kama simba. Hakuna vacuum ya uongozi katika kaunti ya Kajiado. Kwa hivyo watu wakienda kuomba pesa ya wazungu huko mambo sisi wasituletee. Ona gũkĩrĩ oro ũguo ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi makiuga matikũrũmĩrĩra mũndũ wĩna itanya rĩa kũmagayũkania. Hii ni siasa tupu na nataka ni wa Masai na Kenya nzima ijue kwamba kuja kwa Ledama katika kaunti ya Kajiado haikuwa na nia ingine. Nia yake tu ilikuwa ni kuja kupiganisha wa Masai wa Kajiado na kutangaza preferred candidate wake ambaye ametumwa kutoka State House. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩaria. Thinacara iraitukia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomana wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Kanitha
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andu aria liku na holeri. Engoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Atha, we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa? Makanitha. Uma kanitha. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45 ha. Kwĩna rĩrĩ. Kibo Primary School. Kibo Primary. Niĩ na niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, Nyox Lile. Atha wĩtagwo atha ũ? Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrure? Gĩthũrai-rĩ. Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Ũthoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo? Ũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241. Account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana. Weterere gwĩtere mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo ageni nĩ Reverend George Kahuho igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapre gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri Town kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace ndiena guo nawe atigana nani atĩrĩrĩ Grace
Iguoge Grace. Ana ndihetikia. Ndako igwa radio-ini. Nyambe ngugeithie wi mwega. Ni mwega. Wi mwena uriku? Ndikae. Grace wikaga ate hau Kahawa West? Awe sindikaga gatirio kanini odikaga Ruiru. Andu magwitaga Grace yo hau wendagiria. Getagwo nyina wa Mwaura handendagiria. Wendagiria hau West handu hetagwo atia? Kama road zineka. Nyina wa Mwaura ni wahotana ciringi milioni 3. Yai, hasa ndihetikia. Yai, alo? Nyina wa Mwaura? Alo, we millionaire. Yai wanania goso. Igoro ama. Yai wanania goso. Nyina wa Mwaura? Ni ukuingirite kwa Rebesa? Ni kuingirite. Ni thia kuona muhotani. Na ni nguka gukuona. Uguka Kahawa West nigetha andu metikie nigire yago. Twika ni metikagia. Koguo ngukore oro hau Kahawa West. Kama road karibu sana. Weri no ndeseseni ya utugi no tana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro, na no ciringi 100 ngwĩtĩre milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na manioro niyo ENT. Shri Jain Youth League nituragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika, hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni ugoka urigitwo. Murimi kambuni ya Botakem ni makurehire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners ali mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ, na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 ni ũndũ wa ũhoro makĩria. Ũhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Atanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũrĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ, kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengio bwana Joyfrey. Thengio mũno. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Atĩ milioni 1.5 ĩko ngwĩtĩre. Gũra voucher yaku, paybill number nĩ 525241, account number wandĩke Inoro, na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku, na o voucher no ciringi 100, paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100, weterere gwĩtĩre milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana
Ekanitha wa Kimuri kia Inoro Ugata ya Ngai Muturi wa Muiru Marugo matano Makanitha wa Kimuri kia Inoro Irogo ria keri Wefara, wenyumba, wemukawa-ini Ona kana wiwira-ini o wothe Kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro Ninagutangire guingire gukwirana karibu sana turi irogo ria keri Ona ndona first mani wa nduthi wa kuria wa Ngige Sera Sera Ng'ang'a Olivia Kevas Verolea Uri K-Road, Verolea wa irimu uri K-Road ukajira uko tuned K-Road ni kuria Kenyatta Road. Asante sana. Na no tuthiete wega na tugatwarana wega kanitha ni wa Kimuri. Ni mwega ni honokete Jesu ni mwathani ni adeithitie ni amenyereire na akahonokia. Na no turamugatha na kumwambararia maundu-ini mari mothe na kurikania bia ciaku ciguko milioni na nuthu. Ugure vocha ciaku vio vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike ritwa Inoro. Weterere besha varifari ciringi milioni na nuthu. Na nigo wetera rucini na mahida maya turorete Easter holiday men kuria kwa Citizen Duka star 487 star 5 hash kwena Easter basket wa hatiri odoge kuria kwa Citizen Duka wetia Easter ina kilo igire cia mutu wa ngano na no shiringi magana meri ma 70 kuma 290 premium basmati rice kilo igire shiringi 589 kuma 767 rite mwa maguta ma kuruga shiringi 299 kilo igire cia shukari shiringi 289 na ne shiringi cio ciothe wagura shiringi 1447 ukahonokia shiringi magana meri ma 59 ndugagitigwo na thutha guthuka na ihenya etia Citizen Duka Easter basket maundu maku makorwo memega na memarore wega muno makiria maundu-ini mari mothe tukiri mweri wena ni urakinyire niguo uyu turi na mweri wena wina maundu maingi ne tondu mwaka uyu ri ta thukuru ne higina turagatha mwathani akumenyerera arutwo na to uguo ningi ni ati mweri uyu wena ri toguo tukiri na Easter ni na riu tugithie na mbere ri mweri uyu wena witagwo April ino wende moicia no tucio na ituteithie rugendo-ini rwa ukristiano ona ituteithiririe mweri uyu wena gutobora na kuroboya na kwihoka mwathani muno makiria tariu leta thiini wa mweri wena ri irugamireire kindu tukuga abide in God daily abide in God ikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu nigo ikaraga hari mwathani ni kuriaga muri hari mwathani nigo kuhereria mwathani muno ha kuhe nawe Ngai niho ngwenda hakuwe makiria Ngai wakwa ni kwegiritania na mwathani muno makiria tondu tutae twegiritania nake au kabere mweri-ini uyu wena wigiritanie he mwathani na nigetha torie no tofone aratwira atiri thiini wa Johana 15 muhari wa 4 ikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu ni mwathani atwira tuikarage thiini wake nake ikarage thiini witu haleluya ikaraga thiini wakwa na nie njikaraga thiini wanyu ari na ri thitu mweri wena niko ikara hari thiini wa mwathani nake mwathani ikarage thiini witu ni tondu Jesu hari ho maundu mathiaga wega Jesu hari ho maundu maikaraga wega mateku ingisha na enema na gukagira kwagira muno makiria one haha akiwa resres na rwimbo rwitagwo ruhonge rumu ni na vocha cia kuogora vio paybill number 525241 account number wandike Inoro niko gukawetera 1.5 million Kenya shillings igushenjeria na iguthakaririe muturire na maundu maku magire oh yes ta imagine ukiamukira shiringi milioni 1.5 ni riu gura vocha yaku na vocha no shiringi igana paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi igana weterere gwetere milioni 1.5 gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyitie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB Laces number 199 Mushi watu binotana Anabi na tomuathe Marathire
kioro yo ne barana bugererio nyinge ithikiria kundu kwingi na waganu uyorere na riu no gukuana uria wothe akaima thiini waku ucio ndagitura muoyo ni tondu ndari na kindu ahana ruhonge rumu kubarikiwa nayo. Ithuĩ nĩ ithuonoketie ihinda rĩrĩ rĩa mũico ona korwo kwĩna thĩna ũroiga mbara nĩ yaku ningĩ ũkoiga nĩwe mũthabibũ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ onge tũngĩtũra thĩinĩ waku tũrĩrehaga maciaro ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ũrĩa tuonaga rũhonge rũngĩkaũrwo rũgwethi nĩ rũhoaga rũkoma onaguo honokio noguo ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ ĩtĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Amaikaragie na thayũ nĩguo gĩũkano thamaki waku ũkamakora marĩ onamo maciaro mao ũgakora mũimithĩtie ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. kuma muthi wa kerĩ nginya muthi wa ira aikari a kĩrĩma maraganĩirwo nĩ ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Anabi na tũmwothe marathire ihinda rĩrĩ ona muonokia witũ onake akĩaria ũhoro ũyũ nĩ mbara na mbugĩrĩrio nyingĩ ithingithia kũndũ kũingĩ na waganu ũiyũre thĩ na nĩguo rĩu kũhana ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Nĩ mana ti itherũ ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ wake ona ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma Johana 15 ya mũhari wa hinya ũcio ndangĩtũra muoyo ahana rũhonge rũmũ nĩ gũikara thĩinĩ wa Mwathani nake aikare thĩinĩ witũ nĩguo tũraririkanio rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ mana ti itherũ thĩinĩ wa rĩtwa April abide in God daily o mũthenya nĩ gũtũraga thĩinĩ wa Mwathani na maũndũ makagĩra. Ndona Buda wa Mai, ndona Olivia Kevans, ndona Esther Muigai, na Gracie wa Bonka Crips, ndona mũndũ ũgwĩtwo Beni wa kũrĩa gũgwĩtwo Matara. Asanti sana na ndagĩtarĩ Kamau Araneti, thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ wega na mbere mwai mũgĩtaru wa kũrĩa Ndaiga na Nyuki, thengio mũno makĩria. Asanti sana na Pastor Johnson Kamau wa EPCA Dimaine kũrĩa Mathira,
Asante tugithie wega na mbere ona kidiko ni ogwetwo Kirioba ithania kuria kanitha-ine wa IPC Karenga kuria Maragwa Diocese. Asante sana tugitwara na wega na tukioka mwathani na tugitikia mwathani na batike makanika ni ndakuona thekio muno makenia ni joe tugithia na bena kugosha na kwambararia watheru vocha cia kuna uragura kugerera paybill number 525241 account number andike Inoro ni ni kugwetera milioni 8 roshine roro au mothe reu tore hari reta P ni ate pray without ceasing. Pray until something happens. Nikuhoya otegutigithiria otoria Paulo aririkaniria Thesalonike thiini wa marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 17 hoyai mutegutigithiria mwari wena ni wa kuhoya tutegutigithiria ni tondu maundu ni maingi mekuo mogwati ni maingi mitino ona no turawira mitino ginya varavara ona njuragano ciekuo maundu me magigi marekwo ona ningi iguru ria kuhingirio maundu na matanya na maundu maria tutanyaga na twiriragiria mweri uyu wena let us pray without ceasing rekei tuhoe tutegutigithiria tuhoe tutekugwagwa hakinya ni mahoya ari na rithe witu tusibant tuombe kabisa tuhoe vio makeria reke baya mahoya ndigakorwo ituru ni tuhoe vio hoya Ngai hoya nama ni tondu na mana titheru kwina uhoro wa kuhoya tutegutigithiria pray without ceasing hoya utegutigithiria kana tiguo Mother Solomon ate ukiraga atene bere andu othe uhoya wetia inya mahinda othe tondu we mbara-ini ndukaneri igwo oya indo cia mbara na nduku otuho Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha wakwa Jesu ari mwena na mwena muri ithimo ni kuhoya tutegutigithiria ni handara irucini kiroko tene eriri aruoro orutemaga ni hindi ona ri hinda riega ria muru wa ya ndukire wi ohere onawa ito netoro wa ito neira athimo ni kuhoya utegutigithiria na ni uwe ate na mana titheru titoho guturagia ndu kahoya Ngai kana tiguo njaru hathiga ni titoho riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire kavocha cia kugura fio paybill number 525241 account number ni Inoro menya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia ndu geta na iguru ituguturagia ndu gathaitha Ngai akenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndakwiria ritwa ngirwo niwe Mesia akenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndakwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire kamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia ndu geta na iguru ituguturagia ndu gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa
gũturagia ndu gathaitha Ngai mara wanaotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire you pray without ceasing mweri ũyũ wena kana tiguo mũheci wa mĩrĩ wa mũrũngarũ na wa marĩ wa iria-inĩ kaga kũrĩa Rariona Joseph Gathune ndĩrakuona tũgĩthiĩ wega na mbere na kwambararia na kũgoca watheru Pastor George Gashanja Gathai asante sana ona Fred Kinyozi wa Kiseria ni thengio mũno makĩria na waithaka chairman wa boda Ndũnyũ Njerũ asante sana na mũkũrino wa bobo kũrĩa Kĩbathithi kaga Charity Maina kũrĩa Shehe Mathira nĩndakuona thengio tũkĩũmanĩrĩria tũgĩtwarana wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kwĩhoka Mwathani ndĩrona ona Wangari Maina akĩnjĩra family ya John Maina Mwangi kana Maina wa Joseph kuma Uruko Ndaragwa nĩtũracaka gĩkuũ gĩake mathiko na mahoya magakorwo mũthenya wa Friday mweri 11 thainya kwanyu Uruko Ndaragwa na poreni sana mahinda ma marito makĩeha na maithori tũgĩthiĩ wega na mbere na kũmũrĩkĩrwo na kwĩrekereria kwĩ Mwathani na ndona ũmũthĩ kũrĩa kwĩna harambĩ ya James Karanja Gathuru kana Karanja nĩ wa marĩ ũranjĩra mena harambĩ nĩ kũrĩa kwao mwena wa Kaga kũrĩa Rari asante sana tũgĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani patron wa mashabiki HSCOGW Dr. Patron Mũrĩithi wa Kang'ara asante sana nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona wa Geci wa Kavio nĩ ndamuona Gatũngũrũ Matara Gatũndũ North hamwe mũno na family ya Kavio wa Mũkora ni mũrathimwo mũno nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe na mwarimũ Maina Jaiara nĩ ndamuona thengio na ngũrikania kwa Inoro kwĩna nginya mbia cia kũndũ kuma moko mathe ndĩgũkorwo ikĩtie matatha mairathimo na makĩroho na toguo na mbeca baribarĩ ciringi ciaku mirioni 1.5 nĩ ngũgwĩtĩra gũra voucher ciaku na voucher no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro weterere ũhotani ndiĩ kana nĩ wanyita wega tathikĩrĩria wega gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi igana rĩmwe ngwĩtĩre mirioni 1.5 gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 ni ona Peter Munisho wa Gatũndũ North na Bob Mwenje nĩ ndamuona na Shurion Makarioni rĩu tũrĩ harĩ Reta R tũraona mweri wa April Reta R ande mweno ara na gĩthũngũ nĩ kuga rest in the road rĩa mũri harĩ Mwathani kirĩrĩria harĩ Mwathani eterera Mwathani ũguo nĩguo tũrerwo hatirĩ ũndũ ũngĩ mweri ũyũ nĩ wa gweterera Mwathani nĩ wa gweterera kuma kwĩ Mwathani nĩ wa gweterera Ngai oke na tũhingĩrie maũndũ nĩ waigua twarwo wa mbere tũikare thĩinĩ wa Mwathani nake aikare thĩinĩ itũ tũhoe tũtegũtigithĩria rĩu twarĩkia kũhoya tũtegũtigithĩria rĩ rĩu tũrĩe mũri harĩ Mwathani na nĩkĩo ngĩthoma Thaburi ya 37 mũhari wa 7 hau kindagĩria harĩ Jehova ũkamwetagĩrĩra ũtegũthethũka kindagĩria harĩ Jehova tiga gũcanga kindagĩria harĩ Jehova ũkamwetagĩrĩra ũtegũthethũka no egũka no aroka nĩ aroka na ndaraikara nĩ okaga Mwathani arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ amokagĩra ona no egũgũkĩra kindĩria harĩ Jehova mweri ũyũ wena no mweterere na ndũkagĩe na gĩthethũko etagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka
tondu we ni muingia wa irikaniro ni mana tithero ni okaga na kahotanira andu ake na nikiona tungirora haria tumite na haria turi no tuonire Ngai mutheri kana tiguo Sir James na Regina Wanga niwe. Oh yes, hallelujah. Ni kanitha wa Kimuri uyu madere mothe atwarithia boda na thi yothe. God bless you and do you good. Ugekarire thi agikamathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri Andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5 gĩothi gĩkĩ gĩtigana kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩjĩtĩkĩria na telefoni BCLB license number 199 ruo rwanadonya rokadia ngoro gatonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtamũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Oh yes, Ngai mutheri na nĩ manatitherwo ona no tuge ũguo ona mũthuri wa my sister arĩ kũrĩa India Fortis Hospital kũu nĩ kwarathi na mbere na kũrigitwo na nĩ mĩtambo-inĩ nĩguo njĩra na karathimwo rũcinĩ rwega arĩ kũraya na mũciĩ bũrũri-inĩ wa India na kanjĩra PCA Njogu-inĩ rwa Nyambo matũrie wendo ũcio makoragwo naguo marathimwo na mũthuri wa my sister. God bless you na kũhonie ũndũke na mũciĩ rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Tũgĩthi wega na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Coro Rũhiũ nĩ ndakuona Caro wa Nyaribo nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona Sanixon Iboro wa Ndugĩre wa Kĩndaruma thengio mũno makĩria
tugithi na mbere na kumurikirwo, tugithi na mbere na kwihoka mwathani, tugithi na mbere na kwira mwathani ni agiriire maundu-ini mari mothe. Ona ni ndona Moses Kihara thengio muno makiria ugeithania kuria PCA Bethel Church kuria ni Karation ye ona rutapoke visho thengio muno makiria Dr. Poke visho PhDQB HSC thengio muno ana tutwaranite wega cokio ni ndakuona ndagitari, asanti sana guko ni kwa Inoro mucio naguo no tuginotana. Riu twarikia gwetera mwathani tukindeirie mwathani atukira ni ati atwikaga riu tugathi hari ithue ai ni pro turaro tugathi hari ni I myself ni mwenyewe I can do all things in God. Ni hota gwika maundu mothe na undu wake ucio we uheaga hinya. Ikana tigua Filipinya mohari wa 13 yugaga ati ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake we uria uheaga hinya. I can do all things through him, through Christ who strengthens me. Ni hota gwika maundu mothe ni ukuhota gwika mweri we na tamaka maundu macio mothe uravanga ni ukumeka Ngai ebere Ngai ria ukuhe hinya ni ukuhotithio meke ni ukuhotithio torie ni ukuhotithio tovore ni ukuhotithia muturire waku wagire ni ukuhotithia ona toguo ningi maundu maku makinyanire ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni akinyanagiria ni ukuhotithia ni ukumeka tarora uyu ni Beni Ndungu Grace wa Naivasha ni ndakuona John wa Kahedimeni na vocha cia kuogore fio pay bill number 525241 account number ni Inoro ina milioni 1.5 yaku. Oh yes na mafata makwange iturura amundu no gagioni niona ingi gwitandorimu ni uyuago kanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraine cia muturire uyu ndukahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiririria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe tarora utugi wakuria Tarora
Tarora tugima kuria onyigiheire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya rwimbo rwega muno rwa Ben Dongo. I can do all things through Christ who strengthens me. Na itha areke hada eni maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ni tharike hada na ng'ang'a wa Njoroge ni eguka tumenyithie thirikari guthingatwo ihike kurekereria kigina gia kurugamirira ngarama ya githomo gitari marihi na atumia guku Nairobi kuria seneta wa guthukio Karen Nyamu aigiririke hari migendere yake na tabarira iria President Ruto ararugoririe gicigo-ini gia Kirima-ini wekirerwo nganja ni muingi ng'ang'a riu ni eguka atumenyithie macio mothe no aritatekeretio mohoro-inĩ kuga ndio nĩ kĩrangenia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Muciĩ wa Tuginotana. Eni na gũtangĩrio gwĩkĩrĩ gũkwĩna riu ni ati tugithie na mbere riu twero ni kurikia turarikia ritwa April mweri uyu hena ni kuga ati let the road lead the way. Reke mwathani agutongorie, reke mwathani aguthie mbere, reke mwathani aguikare mbere, reke mwathani akugihe mbere. Guoko gwaku kunyitete nigetha hote gutoria na gutovora. Mwathani agutongorie maundu-ini mari mothe. Wire mwathani muhonokia tondu ni unyendete. Ni ngwenda ungwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Thaburi 3 mweri wa 5 na wa 6 ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtige gwĩtirania na mbugwĩro yaku mwene. Mwĩtĩkagĩre mĩthiĩre-inĩ yaku owe mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ reke mwathani agũtongorie, reke mwathani agũthiĩ mbere, reke mwathani atwarane nawe, reke mwathani athiĩ mbere yaku, reke mwathani atwarane nawe. Na twarekereria mweri uwe na mwathani atwarane na ithuĩ. Tũrĩinaga rũrũ waruse wa ng'ang'ate na manatitherũ we Emmanuel mwĩki wa maya. Gũtirĩ kĩũndũ kana kĩndũ kĩngĩ kũgĩtĩra hinya maũndũ-inĩ mothe. Eni na tũrete kũinĩkĩria irũngo rĩa kerĩ. Voucher ciaku nĩ ũgũrire paybill number 525241 account number nĩ Inoro ciringi milioni 1.5 nĩcio igwetereire. Gũra voucher ciaku biũ 1.5 million Kenya shillings. Ruse wa ng'ang'a Kama moka mwana yo kiri no yo
Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke kiugo inono na no ciringi igana. Weterere gwetere milioni 1.5. Gĩthirĩ kĩngĩ tiga thako nĩ mũndũ thakanyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩjĩtĩkĩria na telefoni BCL Villages number 199. Ni hau hakibusi etagwo Ruse wa Ng'ang'ani manatithero gutiri undu ngigitira hinya. Ndona muthuri murata wako etagwo Joseph Dego ari kuria Seattle America, na nginya family yake mageithike na ugeithĩria nkumworia. Asante sana, asante sana. Ona mudogo wetu Samuel Owen, asante sana. Tugithie wega na mbere na kwihoka mwathai Nancy thegio muno makeria. Gutire kirima kenge kugitira hinya. We Emmanuel mwiki wa maya gutire kirima kenge kugitira hinya. Gutire undu ungikurituhira arĩrarie ithe witũ nĩ wega kwĩhoka mwathani. Ũtwarora April twarwo atĩrĩrĩ, nĩ abide in God day, nĩ gũikaraga thĩinĩ wa mwathani o mũthenya. P twaririkanio pray without ceasing, hoya mũtegũtigithĩria. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Ara twarwo rest in the Lord, etagĩrĩra mwathani ũtegũthethũka. Thaburi ya 37 mũhari wa 7. I can do all things in God. Afilipi 13 na ehero, let the Lord lead the way. Reke mwathani agũtongorie. Thaburi nĩ thimo 3 mũhari wa 5 nginya wa 6. Twatiri ũndũ ũngĩ tweka ũguo mweri ũyũ wena nĩ ũgũtwagĩrĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Mwathani igua mahoya maitũ tũgemerie no tũthakarĩrie mweri wena. Ona yothe me mĩtambo-inĩ mwathani ũmaririkane. Wĩonanie tũrũmbũiye tũnyamarũre na tũhatũre no tũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Tũgakiuga amen, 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 amen. Asante sana na tugithiete wega na mbere. Ndĩrona mũtungatĩri Felix Mũrĩithi akorwo kũrĩa PCA Bahati. Ũmũthĩ mweri 6 megũkorwo na SG Secretary General Reverend Dr. Robert Waihenya Thanksgiving service kũrĩa PCA Bahati Parish, na gũcommission executive bus ĩgũrĩtwo nĩ atumia Ngiro Dia Bahati. Omugeithia muno twatindie nake Sunday kũrĩa kũigira higari ya mũthingi kanitha-inĩ wa PCA Karen na PCA Karen mageithĩkio thĩ na Karen Central the session na mũtungatĩri witũ Reverend Simon Kamande, wote wasalimike kabisa. Ona Presbytery of the Milimani South wote wasalimike sana. KK wa Kirigiti na Ezikarani, maya mathaa mathire nĩ ũtũmire request ciaku cia mahoya citume na ihenya. SMS nĩ 22989. Ona ningĩ toguo gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Ona ningĩ toguo Inoro FM twĩ live ona harĩa hothe ũrĩ Ngai akũririkane na gwĩke maũndũ mega. Na kũrĩa gwa shabiki Jetex atiri ũndũ ũngĩ kwĩna nginya ciringi milioni 2 mbeca bari cia kwĩhotanĩrwo kiumia na ciringi 50,000 kwĩhotanĩrwo mũthenya, highest multiplier 250,000. Na nĩ atĩ atiri ũndũ ũngĩ Jiomoshe na Jetex ndigatha kwa mũtagithĩ mekomine na nĩ tũkĩnega telefone BCLB license number 428. Oh yes. Na nĩ tũthiĩte wega na mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tona DJ Maki George Musapĩrĩ ethagathagĩte wega mũno nĩgetha tũhe mikisi. Ni mbura no ĩroira na ndũgakome toro. Ndũgakome toro uge atĩ ndũgũthiĩ atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Araũka na arua wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ni no ririkane atĩrĩrĩ 1.5 million kũrĩa kwa Rebesha ndĩna cio nĩ ngũkũnengera. Gũra vocha yaku, vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241, account number nĩ Inoro 1.5 million. Maithori maya ndĩraita matũthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩ gũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwĩtĩkĩrire gũikara haraya na kayo gako wanguthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanagona ũngĩgakĩ
gũtigakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na gwothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkorĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na gwothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkorĩra Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. ndagũkayagĩra mũno ta Esaũ akĩrĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na gwothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkorĩra ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetĩkĩrire gũtũre gũtumanĩte nginya ingĩrĩigana kũreka DJ Mark George in the mix. no marĩ maka no marĩ gega mono rĩa Ngai akwambararĩtie na Joseph Ndegwa arĩ kũrĩa ciatwaramenyithia cũcũ wao nyina wa Nkũmworia cũcũ nyina wa Nkũmworia komete thibitarĩ St Teresa Kiambu Road Ngai amũhonie etagwo na ũmwe wa Njirũ Thubi cũcũ witũ na ũmwe wa Njirũ Thubi ũkĩhone na ihenya na wamũkĩre ũhonio na woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩtũthiĩte wega thengio Maki George ũtukĩrũga irũngo rĩrĩ ngĩ twĩna mahoya twĩna Siraki mbere ĩyo Ng'ang'a wa Njoroge nĩgũkorwo thomera mohoro ma Inoro rũcinĩ mathaa ĩmwe na njĩra ndaya na toguo ningĩ ũkũmenyithia irũngo rĩa kerĩ nĩ rĩathira tũraingĩra rĩa gatatũ mirioni 1.5 cia haha vocha ciaku ũgũre biũ totakagũra rĩngĩ pay bill number 52524 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million Ng'ang'a of Njoroge in the house. Yes, Elda. Yes. Ndio haha noho hurũkĩte. Karibu sana. Asante sana. Nĩguo. No gũthiĩ na mbere na kwĩyonera ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nĩguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrarĩ kiumia kĩega. Gĩkĩ kiumia rĩ. Ngwĩre nĩ kĩega. Nĩ kĩega. Nĩguo. Ũngĩhĩtũkĩra kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu rĩ. Nĩguo. Kaĩ gĩtagĩcika mũno ona ira gũtakĩrĩkĩrĩra wega mũno kũndũ gũtigaine. Mwathani wakwa ndakiro ũguo. Ona ndĩ gũkira ũguo ta kĩama wa maru. Tũgweteire mũno tũhe cia mũgathe. Ndĩna ĩmwe. Mathaa gũkũ kwa Inoro no aratũmenyithia wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri vocha ciaku gũra biũ pay bill number nĩ 52524 account number wandĩke kiugo Inoro na niĩ nĩ ngũgwĩtĩra mirioni 1.5 mbeca baribari. Inoro rũcinĩ.
thirikari guthingatwo ihike kurekereria kigina gia kurugamirira ngarama ya githomo gitari marihi atumia guku Nairobi kuria senator wa guthukio Karen Nyamu aigirike hari migendere yake na tabarira iria president William Ruto ararugorire gicigo-ini gia Kirima-ini gwikirirwo nganja ni muingi gicigo-ini kiu. Da imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambia na kumurika ciege icera ria president gicigo-ini gia Kirima-ini kiumia kiu turatiriha. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Ndio twathondekire thirikari ino. Leo tuikare the twirorere andu makiria. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Mundu mwingine gukiraga akaburabura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110. Araugire ndahe contractor mieri iri ahingure athi hari anja wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake thiko naite iyo ni mieri 3. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igiri thiini wa thoko ni ahititie. President araumire na ndege 7 okuri araumire aroka ararandi haha. Project ira turokire kuhingurirwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha. Nema kana tema kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Right, na President William Ruto muthenya wa ira ni aratirihire icera riake ria kiwira ria ndiko ithano kaunti-ini kenda cia Kirima-ini na watamutugo President Ruto aratigire eranira tabarira makiria kuri muingi wa Kirima ona thengia wa gukorwo atarikitie iria eranire agithurwo ta president miaka 2.5 mihituku. Nendetwe tuthurite ciuria kana kwina budget ya gutabania tabarira cia mabilioni ma mbeca iria aratigire eranira ni mwandiki witu guku Nairobi Jathani Kamau uri na uhoro uyu makiria. Kuma muthi wa keri nginya muthi wa ira aikari a Kirima maraganirwo ni President Ruto hamwe na atongoria angĩ anene thirikari-ini. Yeni moniega Mwathani agocwo. Ricira Ruto ugite rirari ria kiwira ria guthorima tabarĩra cia uthii wa na mbere ora hamwe na kwambiria ingĩ njeru. Kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, hiyo imekamilika, na hata tumeweka huko ndani ICT hub na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto, na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbogwa wa mambo ya barabara, tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri. Wathege okorwo gicera gitaro-ini giki na kurira ikari tabarĩra ya ngũrani cia uthii wa na mbere undu uyu ni wonekanite gututhura maoni kuma kwi muingi. Nyamu ya gwitokira thoko iyo yari mbingure ni ndathi arokire kubingura rita ria keri atia thoko iyo andu mendagirie mikira-ini ya barabara oro ria rutire araririe wegie thoko ino arokite kurora ri araugire ndahe contractor mieri 2 ahingure hau nigetha ingirwo ni andu oguo araugire thoko thiini athi hari anja wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake mieri thiko naite iyo ni mieri 3 oguo noguo arokite kuga horo igie thoko. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igiri thiini wa thoko ni ahititie. Guku thirikari etanyetwo kuhuthira ciringi bilioni 140 kurumura tabarĩra iria cia uthii wa na mbere irarugamite. Ciũria iria iumĩrire nĩ kana thirikari nĩ ĩthukĩire bajeti ya tabarĩra njerũ iria President Ruto ararugoria. Hamari twajitagwo Kamau Casten athie cirie wega ni maundu mariku ekite maya maratuma andu mamwite mwa maheni ni ati atekite nikio andu maramwira maundu macio ni abatie gwiciria na atige guthie na mbere kwiranira andu tondu ona maundu maria areranira ndari na mbia cia kumeka na ni gwakorwo na thina muno hindi ya campaign agiuka kurugama mbere ya andu haria angikorwo riu ti campaign na ni arerwo kaongo hindi ya campaign akiragwo maundu mahana atia ni ingikimuria na gitio ni atige guthie na mbere kwirira andu maundu aramenya
matikuhotekeka. Kuringana na Peter Mushedo muthatharu wa maundu maigi uteti arauga president na wiathi wa gwikuruhania na tabarira oro yothe irakinyanĩrio nĩ thirikari. President agithie kuraunji irathi kana ciakitwo ni ministry kana national government mbeca icio ciothe ciumaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo treasury. Ngeribo Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩarutĩte mahĩtia ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũrugũria mĩako ya thoko icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri akĩaria mwena wa Mombatha mũthenya wa ira. Odinga oigĩte thirikari cia matũra nĩcio ibataire gũtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa gwaka na kũramata thoko matũra-inĩ. Na hĩndĩ icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ, President nĩarathũrimire mĩako ya thoko kũrĩa kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Laikipia, Nyeri, oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Unaweka pesa kule, unapiga sasa makofi ati wanakuja kujenga hii soko. Mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa kilimo na inatusaidia kwa biashara. Ya mutongori wa bũrũri William Ruto ararĩ icera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, icera rĩrĩa arakorirwo akĩtiriva kũrĩ mũthenya wa ira na kũrĩa arakorirwo akĩvingũra thoko nyingĩ ma. Watu wa Njeri, nilikuja hapa nikafungua soko. Saa hizi kuna soko ingine inaendelea hapa town, karibu inakamilika. Tunajenga soko ingine hapa Kangaru. Tunajenga soko ingine Mbuhore. Tumejenga soko ingine nimetoka kule Runyenjes. Kaunti ya Kĩrĩnyaga arakorirwo akĩvingũra mwako wa thoko ya Kagio wa ngorofa 2. Sikizeni watu wa Kagio. Sikizeni watu wa Kĩrĩnyaga. Mimi nimekuja kuanzisha soko hapa ya milioni 310. Hii soko itakuwa na ghorofa 2. Niko tayari kuongeza milioni ingine 70 ndio tuweze kujenga another floor. Hihi thoko ici nĩ igũkorwo igĩakwo na kavinda karĩa arakorirwo akiuga. Mimi naomba contractor ambiwe afanye kazi usiku na mchana kwa sababu tuko na stima na tunaweza ongezea. Ndio hii soko imalizike na miezi 6. Imalizike na miezi 6. Thoko ici irakorirwo ikĩvingũrwo nyingĩ magĩtarũ gĩa gatagatĩ igũteithia mũingĩ atĩa ũngĩkorwo nĩ igũkorwo ikĩrĩka. Tukanĩtwo ũguo na andũ emenya meru ni mena kũ meroni na kũ nĩ ta kiundutho nĩ ũndũ wa thoko ĩrĩa nĩ ĩragĩakwo atĩ nĩguo andũ makĩone wa kwenderia. Ingĩigũ kana iteithie ingĩtuĩka nĩ kũhingwo kana kũheana kama wĩra arĩa surrounding gũkũ njega tondũ na arĩa gũkorwo nĩ gũthondekwo kwa nĩ mani gũthondekwo rĩ ona arĩa marĩthia kĩbarũa kũu no marĩonaga mũtu ũguo nĩ at least economy ya area ĩyo nĩ gũkorwo igũrũ hanini mũndũ ũtarĩ na kĩbarũa nĩ ona kĩbarũa andũ macoka raini hĩndĩ nĩguo thoko icio igateithia no na ihinda rĩrĩ nĩ igũteithia tondũ arĩa maraka no marĩinũkagia ciringi wethe tũmũĩ no ndĩ tũkuga rita rĩ to nĩ arenda kĩndũ thĩinĩ wa kĩrĩa Mount Kenya rĩ no agakũrehe maheni macio maingĩ ũguo mbeca neke ngũra nĩ njite na andũ nĩ marĩte mbeca ũyũ no maheni make nĩ maingĩ ũyũ nĩ tũmũĩ nĩ atũhenirie mũno no tũkopu ihinda rĩrĩ rĩa gũcenjia egũthondeka na rĩu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo athondekete ithe ndagĩrĩirwo gũkorwo athondekete mĩaka ĩna nuthu kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ngeribo Trainoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Nĩithuĩ twathondekire thirikari ĩno rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani anisaidia kuunda hii serikali? Mũndũ mũngĩ nĩ gũkirakiraga akaburavura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110. Araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre athi harĩa nja wa thoko rĩ arauga ndahe contractor na twaria nake thikũ na ite ĩyo nĩ mĩeri 3. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. President araumire na ndege 7 okũrĩa araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500 haha. Ni makanatema kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gĩkundi kĩa atumia gũkũ Nairobi nĩ kĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩgendere ya seneta wa Kwamũrũ Karen Nyamũ nĩ thutha wake kuonekana mũkwa-inĩ wa video agĩtabania ciĩko cia kũnyararithia atongoria na mũno makĩria atumia. Moigĩte harĩ bata seneta ũcio waigĩrĩrĩke harĩ mĩgendere yake na gũtuĩka mũhiano mwega kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratambũrũkia riboti ĩno. Huyu
Karen amechaguliwa mara moja tu. Na amechaguliwa na rais. Mimi mara mbili. No, huyo amechaguliwa na mtu mmoja tu. Na huyo ndio nasikianga. Ndio mimi namniambianga. Wewe ufai kusikia mtu. Mimi sisikianga. Nani? Mukwaini umwe wa video ukoretwo githiruruka nenda-ini cia ukinyaniria wonanitie seneta wa guthukio Karen Nyamu mari hamwe na mubunge wa Gatundu ya Rugongo Elijah Kururia. Seneta ucio agituhuka miario kuringana na gikundi kia atumia kuma guku Nairobi ni akunyararithia aikia a kura na kumagira kiene. Nituka ikwara ringi after 2027. Atumia aya na aria maumururukite mari na marakara. Matarie ni giconoko mutongoria ta uyu kwagithia kiene aikia a kura. Karen Nyamu ametuchosha, ametuaibisha kama wamama. Hiyo tabia yenye anafanya na kuongea bila hata kuelewa ni nini anasema, tunasema hatutakubali hapa Embakasi East. Oho matarire mutongoria uyu ni agite ona wigiririki wa gukorwo ari na migendere ingirumirirwo ni mbeu njithi. Tetia mune ilegete atakomeno aranengera. Atonorithetie Nairobi ngima. Karen Nyamu athuriwa no. Kitu ya pili aliongea juzi akasema kiti sio lazima uchaguliwe, bora upate kiti. Hizo viti ya bure hata sisi Ruto president wetu tulimchagua. Tunataka hiyo kiti. Riu makinyiriria bata wa itura cia andu kwa muragwo guteanirio amunoki na kia muingi citagirirwo gutari na uguni oro wothe kuri a Kenya. Hatutakubali tabia kama hiyo, na watoto wetu wanatuona na tunasema akome na arudi nyuma na aombe msamaha. Maya maroka rire President William Ruto muthiini wa mwaka muthiru eriga kuria aciari kuigiririka ureri-ini wa ciana ciao. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Miario ino yokire kumana na mbeu njithi kuonekana kunyararithia atongoria nenda-ini. Murigitani wa mirimu ya meciria Muthikabu Davis Gatua agikinyeria bata wa atongoria guku bururi-ini guthikiriria mbeu njithi. Maikare thi na andu aya ethi mamathikiririe maranirie moranie thina wanyu ni uriku tuguteithania atia tondu gutire mundu utari na itemi ya gucaria kihonia gia thina uria wi bururi uyu. Uguo ni ngihoya handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro rucini niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Ito tirihe na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ moretie thirikari kwaga gũcerithĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Moigĩte mathukuru maingĩ mehokaga kĩgĩna kĩu harĩ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya oro mũthenya mathukuru-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria. Aciari aya marauga atĩ arutwo aingĩ makoragwo mehokeire mbeca icio nĩguo gũthiĩ na mbere na mathomo mao, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no ikorwo kirekagĩrĩrio tene nĩguo arimũ anene a cukuru magatiga gũkorwo na mahinda maritũ rĩrĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o yao ya oro mũthenya cukuru-inĩ. Capitation should go on and should not be interfered with. Tondũ rĩu nĩ tũroni na horo ũcio wa gũcerithagĩria capitation gũthiĩ thukuru nĩ effect, tondũ ciana nyingĩ rĩu gũkĩrora barabara nĩ ta ciacokire barabara mũno ta andũ aya maikarĩra andũ a taũni. Twina thina mwingi to mugunda witu ni biashara, tutihana ta mukulima ati no anyite bebe kana endie ng'ombe kana ki. Ndio ni biashara na ndio tufuritwo muno kuintafikire magika tungimahoe itikiri list promptly. Hado ho mandagene ma principal konegana behitiro kare ciana ikaiga to please we beg thirikari igerie kurora horoshi wa gucerithĩria capitation uthire nigetha ciana ile ona kama maundu mangi marugame no ciana cikoci. Jaribu kupunguza, jaribu waje tu kupiga tu nini mambo ya siasa, kupambana uongozi nini. Kitu ya muhimu tunataka vitendo. Hivi tu kusema tuweka hapa mfano haina faida. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ moretie thirikari ndĩkagerie kũnyihia mbeca icio, makiuga atĩ namba nene ya arutwo mũno makĩria kuma bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩ kũhutio mũno angĩkorwo mbeca icio nĩ ikũnyihio, na orona imwe itige cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi, ũndũ ũrĩa marauga thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora mũno. Tondũ ũhoro wa mane atĩ ona mũciari ũcio rĩrwo atĩ capitation nĩ gũcoka kũgayanwo ũira wa ndarĩ na kĩndũ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa thĩ
githomo kiria ciana irathoma ni kwaga gikwaga tondu aciari ingi matirihota gwikithia ciana ciao igeranio mbeca ni cikwaga uguo ni ta kuga ni tutige gwikirwo mirigo miingi na ndu no mararuta magoti no wona warora wira wa mari magoti macio kaga uria mareka tukarigwo mbia cikairathi kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigwa no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungi gwika uru ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Uhoro waku Joyfrey ni kwaga muno ndirenda muthuri wetagwo Joyfrey maritwa maku mothe bwana Joyfrey na ndire na kauru nditagwo Joyfrey Mwangi Maina ukoragwo ku Atanga na ni ndire na kauru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro kanitha wa Kimuri na nderwo muthuri ugwetwo Joyfrey Mwangi ni athikire na niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings wega muno ni riu bwana Joyfrey ri kirathimwo na wagithi kanitha-ini ucokie ngatho na ugeithanie kigoro Gatanga nikumageithia thengio bwana Joyfrey thengio muno asante sana gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 ate milioni 1.5 iko gwetire gora voucher yaku paybill number ni 522521 account number wandike Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca farifari gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku ũyũ nĩ ũhoro mũnene Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ ĩyo ndũmĩrĩri maitũ Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace ndiena gĩũguo nawe atigana nani atĩrĩrĩ Grace iguo Grace ona ndihĩtũkia ndĩrakũigua rĩndio-inĩ nyambe ngũgeithie wĩ mwega wĩ mwena ũrĩkũ Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West njikaga gacirio kanini no njikaraga Rũirũ andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa Kamaero Dizineka nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3 Yai ndĩtĩkia Yai alo nyina wa Mwaũra
we millionaire Yai wanani agoso ni ihoro ama. Yai wanani agoso. nyina wa Mwaura ni ukuingirite kwa Rebesa Ni kuingirite. ni thia kuona muhotani na ni nguka gukuona uguka haha West ni getha ndumetikie ni gire yago twikane metikagia koguo ngukore oro hau Kahawa West kama Erwood karibu sana. Weli no ni seseni ya utugi no tana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo ageni nĩ Reverend George Kahuho igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapre gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri taũni kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro Atha we tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia makanitha uma kanitha nie na nie ndirenda kumenya wi mwena uriku Githurai kiriku 45 ha kwena riri Kibo primary nie na nie ndirerwo ni muturi wa Muiru ndikae kuma haha itagwethete wikaga atia muturire-ini waku yes Nyox Lile atha witagwo atha kahare kwanyu gicagi-inĩ kũ undu witagwo Kirure Kangema Kirure Githurai ni kuo njikaraga wikaga atia kibaru hapa na pale hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa Muiru augire 1.5 million nĩ ikuheanwo niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 weterere gwĩtĩre mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie we mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180444 karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana ate mirioni 1.5 ĩko gwĩtĩre gũra voucher yaku paybill number nĩ 522521 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera mirioni 1.5 mbeca
farifari. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra harĩa hothe ũrĩ tũtwaranĩte wega tũkĩhoka Mwathani tũgetĩkia Mwathani. Karibu sana tũmũrĩkĩrwo hamwe na twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna. Na wĩ karibu sana harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra mũtaratara-inĩ tũkũhoya irũngo-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua ciraki ndũndũ ũcio ndũkae gũtigwo na thutha. Ngũririkania Inoro FM mũthetu kũrĩa PCA Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church Gĩthũngũri Town kũrĩa kwa mũtungatĩri Reverend George Kahuho nĩwe tũnyitĩte ũgeni na nĩgetha tũgoca cokeria Mwathani ngatho kuma thaa 4 cia rũcinĩ ũmũthĩ na memerekio thĩ Inoro FM nĩwe ũkorwo mwena ũcio. DJ Mark George nĩwe gũtukania rwĩmbo ndũgagĩtigwo na thutha we mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Na ngũririkania ũhoro wa SHA Free INENT na nĩ kuma kũrĩ Shri Jane U3 maintanĩra na Inoro FM tũkũraire ũthũrimi na ũrigitani mweri-inĩ ũyũ wa kana. Ũmũthĩ mweri 3 nĩ Dandora Primary School Dandora Nairobi. Rũciũ mweri 7 nginya mweri 12 nĩ thukuru wa Shania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital kũrĩa arwaru arĩa megũbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo megũkorwo magĩtangĩkĩrwo matekũrĩhio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. The SHA Free INENT kambi rũgamirwo nĩ Shri Jane U3 onyitanĩire na ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM ũkorigitwo hatarĩ marĩhi. Ĩni na maũndũ magoka mega mũno makĩria. Rĩu nĩ ikia request cia mahoya nĩgetha tũgĩcoka tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Na ngũririkanie kũrĩa gwa Citizen Duka *487 *5# hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ tondũ kwĩna package cia Easter gĩkabũ kĩa Easter gĩkĩ ũrahonokia ciringi 259 na nĩ atĩ ũgathiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka na maũndũ maku makorwo marĩ mega mũno makĩria. Ririkana Citizen Duka nĩ your home of discounts. Nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Mushie watu ginota. Eni 1.5 million ndigũkĩneana tũtikĩrĩ irũngo rĩa gatatũ rĩtikĩroete ona gũkinya nuthu. Gũra vocha ciaku vio vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241. Account number wandĩkĩrĩtwo Inoro. Niĩ nĩ ngũgwĩtĩra 1.5 million. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Jemaima Thiong'o featuring Kamau Karongo wĩhokeku waku rũcinĩ rwega. Jumapili njega tũkĩgoca watheru. Vocha ciaku gora biũ ndũkeohe we nĩwe ngwenda gwĩtĩra 1.5 million. Maitangia otire kweruta nikiondoka baba nĩguo ngũcokerie ngatho ngĩrahaga mawĩko maku ngiugaga ũrĩa baba wĩ mwega. Garanĩte nawe ikinya gwakinya Jesu ikinya gwakinya nĩnyonete wĩhokeku waku. Garanĩte nawe ikinya gwakinya Jesu ikinya gwakinya nĩnyonete wĩhokeku waku. Ingiugate baba na mane we ũnjĩkĩte kũnora ndutire gatagatĩ ka mĩrũ na Danieli ũramenya wega ũrĩa we ũkũhanda wega ngarahe wega waku titherũ mane ũnjĩkĩire. Garanĩte nawe ikinya gwakinya Jesu ikinya gwakinya nĩnyonete wĩhokeku waku. Garanĩte nawe ikinya gwakinya Jesu ikinya gwakinya nĩnyonete wĩhokeku waku. Kubarikiwa nayo.
Rutete kundu ngarigo wanjomoratia Tivero mawe mothingu reke ndore nyengo goshaga Waranete nawe kinya waikinya Yeso ikinya waikinya ninyonete wioke kuwa Waranete nawe kinya waikinya Yeso ikinya waikinya ninyonete wioke kuwa Ondereire ciana gĩakũrĩa kũnyua kwĩhumba hau nĩnginyĩte nyonete mawĩko maku nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra andũ othe mamenye atĩ wĩ mwĩhokeku na ningĩ wawe mũnene Waranĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya nĩnyonete wĩhokeku waku Waranĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya nĩnyonete wĩhokeku waku Waranĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya nĩnyonete wĩhokeku waku Waranĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya nĩnyonete wĩhokeku waku Ndwaranĩte nawe Jesu ikinya gwa ikinya na nĩma nĩtuonete wĩhokeku wa Ngai tũgĩtua gũtara maũndũ na wĩhokeku wa Ngai Ona thukuru ona nehinge mbura no iroira muoyo maundu mangĩ maingĩ nĩma na titherũ nĩ tondũ wa gũtwarana na Mwathani no kaga na agatuteithia na tugatoria na tugatovora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani arogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe Tũirongo rĩa gatatũ rĩa kanitha wake mũrĩngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrũ nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani karibu sana na ngũririkania milioni yaku ĩmwe na nuthu ĩrĩa ũhae gwetereire ũgũre voucher ciaku na nĩgetha tũgwĩtĩre paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro weterere 1.5 million Kenya shillings Emwe kwa moto igena maandĩko-inĩ marĩa megũtũtongoria tũhoe marĩ thĩinĩ wa Isaia 59 mũhari wa mbere atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kwanju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota gũtũigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ imagine Ngai no ũrĩa ndacenjagia ndagarũrũkaga arĩ o kuo ena hinya ena ũhoti ona no egũtũhonokia mathĩna-inĩ ona mĩtangĩko-inĩ ona mĩnyamaro-inĩ ona ruo-inĩ ona kĩeha-inĩ na toguo na gũtũ gwake gũtũthikĩrĩria ta rĩu ũguo tũkũmũhoya gũtũ gwake gũtirĩ njika nĩ egũtũigua nĩ egũtũthikĩrĩria na nĩ egũtũhotanĩra arĩ na ariĩ ithe witũ nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora ibataro rĩothe wĩna rĩo tũrĩneanehe Ngai oke na nĩgetha atũkinyĩrie wega wake na atũrũmbũiye na atũnyamarũre na atũhotanĩre na atũiguĩre tha na tũmwĩtĩkie kũmwĩtĩkia hatarĩ nganja tũtegũthangania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ guoko gwake ti kwanju atĩ no kũremwo kũhonokania ona magerio-inĩ na gũtũ gwake gũtirĩ njika atĩ no ũkĩage gũtũigua rekei tũhoe na Ngai arotũigua in Jesus name nĩtũgũgoca nĩtũgũkumia nĩtũgũkwambararia na tũgũtĩĩa mũno Ngai we twendete we mwega we mwĩhokeku we mũtugi na mũigua tha we tũtũragia we tũkinyĩtie ona ũgatũiga muoyo gwata mahinda maya twĩna ngatho nyingĩ Mwathani Ngai twaikara thĩ twatara irathimo citũ kĩmwe gwa kĩmwe tũkona wega na ũtugi waku Mwathani tegera kwamũkĩra ngatho kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro citũ nĩ wega Mwathani ona nĩ mweke ona kanya gaka kanitha-inĩ wake mũrĩ na mĩtambo-inĩ nĩ Inoro gũgũthengerera na gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na gũka gũkũmenyithia mabataro maitũ gakũhoya ona ngwatanĩro ĩno Mwathani ĩkuruhainie andũ arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge twĩ gũkũ bũrũri-inĩ twĩ nja wa bũrũri Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha ũrogocwo ũrokumia rotĩo rwambarario nĩtũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ nĩtũkwĩhĩtie nĩtwĩkĩte maũndũ matarĩ mega nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi nĩtwĩkĩte maũndũ makũrakarĩtie no atĩrĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũka Mwathani ũringwo nĩ tha ũka ũtũririkane ũka ũtũmenyerere ũka ũtũtongorie ũka ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya ũka Mwathani ũtwane na ũmwe witũ ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani gũtwamũkĩria ĩtĩkĩra Mwathani gũtwĩtĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi we
wetha na wihinya mwathani roshine roro ne tuoka na gutega family cito na mĩciĩ itũ na ihiko cito mwathani twaririkana na aria singles ni ukumaririkana na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ nĩ thengio nĩ ciana irio heanĩte mĩciĩ-inĩ itũ iria ũkũraikia ndagwo nĩwe na handũ mwathani aria matarĩ ciana mwathani o marathime nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aria aritũ mohoke wega ũka mwathani ũtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ũikaro mwathani Ngai ũkotũhatũre mathĩna-inĩ mwathani Ngai thengio rĩu mathukuru mahingĩtwo menyerera arutwo othe mwathani Ngai me mĩciĩ ũmagitĩre na ũmarangĩre ũmeheranie na mogwati na kũnyamario ũheane kĩrĩa megũbatara ona hĩndĩ ya thukuru ĩgatua kũhingũrwo ũkaheana bithi na kĩrĩa megũbatara mwathani ririkana aciari ririkana areri ririkana arutani othe mwathani Ngai ukana nigetha wionanie no turumbuya no twatũre no tunyamarũre mathĩna-inĩ mothe Ngai ũkaruorwe bara citũ mwathani Ngai gatagati-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura mena ruo rũingĩ angĩ me mathibitarĩ angĩ me mĩciĩ angĩ marecũrania kana manyue ndawa matikanyua angĩ mwathani makinyĩte mũico mwathani we ũhonanagia na gũtarĩ mũrimũ ũkũremaga na gũtarĩ mũrimũ ũkũgĩtagĩra hinya na gũtarĩ mũrimũ mwathani Ngai ũkwenyenyagia mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩgwetagwo na ĩngĩ mĩnene ĩngĩ ruo ĩngĩ mathĩna maingĩ ke mwathani ciũria nyingĩ ngĩona mwathani andũ mathimagĩrwo matukũ nĩ ũrĩa marwarĩte ũka mwathani ũhonia arwaru a mwathani me kũrĩa marĩ me ICU me HDU me wodi me mathibitarĩ me mĩciĩ mwathani me nja wa bũrũri mwathani honia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ririkane arigitani othe na matuto gataga rũhonge-inĩ rwa ũrigitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ningĩ mũno makĩria tũkĩririkana mwathani mũtaratara wa SHA mwathani ũrĩa ũrigithĩtie ũrĩa wĩkĩrĩte nganja ũrĩa wagagĩtie mwathani ũkawĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgwetereire tũkwĩhokete mwathani ũkarigwo tũrũmbũiye no tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ matigĩtwo nĩ andũ ao mena kĩeha mena ruo mena maithori mena ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre nĩ tondũ andũ ao nĩ moimĩte thĩ ĩno ĩtatũragwo mwathani Ngai we mwene kũmanĩrĩria we mwene kũhorerania we mwene kũgirania maithori we mwene kũheana thayũ macerere no mahe thayũ waku no momĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtũgiririkana arĩa matarĩ mawĩra monekanĩre magĩe na mawĩra mwathani magĩthi kũria makĩapply magĩka interview mwathani meterire moimĩrĩra ona manetwo moimĩrĩra mwathani ũhotanĩre andũ aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani Ngai mũiguatha na mũtugĩra mena mawĩra mau tatarĩ wĩra kumana ruta biacara irwarahũka mũtũrĩre ũrwarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ hena nĩ tũbataire mbia mwathani nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mwathani tũrĩhane ona tũgũtungatĩre mwathani Ngai ona tũrũmbũyĩra matehotete na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we mwathani tũtuge nacio twĩgomanie mũtũrĩre wĩonithanie kũrĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkarĩu mwathani ũtũrũmbũiye no tũnyamarũre nĩ tũkwenda kũhoya ũmenyereri na ũrangĩri na ũgitĩri iria ciumaga na kũrĩ we mwathani tũgitĩre konya inya iria ciumaga huo mwathani tũgitĩre mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ mĩhaka-inĩ ya matũũra maitũ mĩhaka-inĩ ya mĩciĩ itũ mĩhaka-inĩ ya mĩtũrĩre witũ twaria ũgitĩri twahoya ũmenyereri mwathani twaregana na ciĩko cia naĩ cia njũragano cia ndihanganio mwathani cia nyitano cia kĩahinya mĩũnyitano mĩgwate mwathani Ngai mwathani ona mbara ndũthi ona maũndũ marĩa mangĩ nĩ twaregana namo mwathani tũrangĩre no tũgitĩre ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana arangĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani mũiguatha na mũtugi ũrogocwo ũrokumia ũroteo rwabarario nĩ wega nĩ tondũ wĩtha na wĩhinya na nĩ ũtwendete nĩ tũkwenda mwathani agũthaitha nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũkinyanĩirie gwata mahinda maya ũgatũhe kĩrathimo kĩa mbura mwathani ĩrĩkoretwo ĩkiura na kũringana kũndũ gũtiganĩte ĩroira tũmĩhũthĩre wega tũtikamĩnyue na mĩtwe tũmĩhũthĩre wega tũhande mwathani na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ĩgakinya mwathani Ngai tũgakena mũno mwathani Ngai tũkĩgetha mwathani Ngai ona tũkĩrehe ngatho citũ nĩ tondũ wa mawĩko maku maingĩ na manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre hitũ nĩ tũkwĩhokete nĩ tũgwetereire kwĩna andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mena macira mwathani angĩ me njera angĩ me rũmande mwathani angĩ metereire ituĩro mwathani Ngai ũkarura nĩgetha wĩonanie na kĩhoto na ũma irũgame mwathani Ngai ririkana mwathani arĩa othe macirithanagia ririkana mwathani mwena wa thitango mwena wa ateteri arĩa mathitangĩtwo ũkawĩonanie mwathani ũhoro wa morũgame mwathani na wareta riũa mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ ũrĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene
niwe twetereire mwathani tukihora ikonomi ya bururi mwathani Ngai omiarahore omirugamie wega omihande wega mwathani igie na umithio miturire gie na umithio mwathani Ngai nitugweteire nitukwihokete we Ngai we hinya we Ngai mutugi we Ngai wa magegania we Ngai uhotaga we Ngai wikaga wane kana no gutwikira mwathani niwe twetereire gitukire riu gituruirire bara ciothe na magerio no tuhotanire thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani nitugweteire ukamwathani we mwihoko niwe mwigitio niwe kirigiro gitu niwe thayo witu niwe hinya witu mwathani ukare una nigetha wionanie maundu-ini mari mothe ona mwathani bururi twaririkana twaneana mwathani Ngai ona utongoria waguo mwathani Ngai umakihoto waragania utheri na kuhingia ciiraniro mwathani twike muthiki mwathani Ngai mwathani wagwa kwa bururi witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu torotongoria bururi kuma president Daktari William Ruto munyinyi wake Professor Kithure Kindiki cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi yao senators bunge MCAs aria themahetwo tongoria gathini itiganite makambuni-ini ma muingi na andu kiumbe thirikari-ini okuria guothe andu akumahetwo tongoria ro maririkana Ngai waria mari muoyo na bururi witu gacire no kure mwathani gwa roho wa maheni gwitahira gutunyana kuhingisha muingi mwathani twaregana na cio thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani nigetha turumbuye no turirikane mwathani wetu weteire na tugakwihoka ririkana kanitha waku ria guire na thakame ya gaturumia urugamie wega uhande wega mwathani Ngai ona tugithaithanira mwathani ona shiriko tha kuria guothe mari aria matahonoketio mahonokie na mahonokete maturie kihonoko mwathani ndungata ciaku iririkane kuria guothe ukugomanwo na ukumia na ugoco ukorwo rugoco-ini rwa andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi nitukwenda guthaithanira matura mabururi-ini ma murimo mamenyagire mari mabururi-ini mogeni monage umithio mwathani umateithagie umonekanagira maundu-ini mari mothe ikiro-ini ciothe na maundu-ini maku mothe mao mothe Ngai marohingaga in Jesus name Ngai mwega na Ngai mutugi urogoco urokumio mwathani ukogarure aria mwathani matahitwo ni ndawa cia kurevia njohi mwathani Ngai aria matahitwo ni gayism lesbianism maundu me magigi maundu makurakanagia magarure no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi rwa bara citu ukamwathani wionanie ukamwathani utumenyerere ukamwathani ututongoria ukamwathani uturumbuye ukamwathani riu niwe twetereire mwathani ukare maundu-ini mari mothe niwe tukwenda kwirekeria tutingihota turi ika tutari nawe mwathani Ngai tukurekereria njira citu nawe ni guturungariria otoria thimo ithatu mwari wa ithano nginya wa ithathatu yugaga Ngai mwega na Ngai mutugi tikira guthaithika tikira kuigua mahoya maitu na matanya maitu maukinyere na kuri we thiini wa ritwa ria Jesu we mwega we mwihokeku we mwega we mutugi thengio mwathani Ngai no guthi na mbere gutwikira maingi na manene thengio ni kambuni na Aro Media miririkane beke maundu mega umirugamie mega uririkane chamani Dr. SK Macharia Vasia Mrs Macharia ona family otorewe Ngai na mwathani na mamenyeri na mumonekaniri maundu-ini mari mothe na urugamiriri wa Aro Media twauneana na kuri we kuma MD witu wa shira wa ruru mwathani Ngai directors yothe wata programs director Fred Afune na aria giothe mwathani matongoragia mwathani na maiga moko-ini maku maririkane no monekanira mwathani Ngai thegio ne utwira othe akaburi na Aro Media no maririkana mundu rita riake mwathani Ngai ni wega mwathani tondu waya matuthikagiria uko kwa Inoro maririkane monekanire marumbuye mwathani makinyerie wega waku no rwe bara ciao ciothe thiini wa ritwa ria Jesu no gomanage na mabataro mao na wongerere angi aingi thengio ni amonjithagiria guku mwathani umatheremie ona ningi wongerere angi aingi mwathani Ngai aguka na mateithikire na magunekera guku mwathani tukihoana macio mwathani amemerekia Inoro FM othe maririkane haria mundu ari na family yake na mucio wake mwathani Ngai ona mabataro mao mwe witu mwathani Ngai ugeka macio mwathani na ndungata yaku na nyumba yaku nitugubataire twetiganiria na kurwa tweneana na kurwa mwathani Ngai na nigetha twanane na ithuĩ kare na ithuĩ thianie na ithuĩ ro bara citu tuhotanire utuyihatore mwathani Ngai uthiage na ithuĩ no turanagie na ithuĩ riu tweneana na kurwa mwathani Ngai twetikitie mwathani no guthi nambe na guturuira twetikitie no guthi nambe na gutuhotanira twetikitie mwathani maundu maitu mekwagira twetikitie mwathani Ngai ati no guthi nambe na gutwikira maingi na manene we niwe mwihoko niwe mwigitio niwe kirigiro gitu mwathani hamwe na macio kwira andu matumite mabataro kwira SMS ya 22989 kuria kwa Exati Inoro K Kanat muturu wa mwiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ona YouTube ya Inoro FM mwathani Ngai ona ninge mwathani kwina ki silent listeners na kimeja wa bururi tikira kuhigia mahoya maitu na mabataro maitu mwathani Ngai etikira guthaithika etikira gutuigua etikira mwathani Ngai okuigua mahoya maitu etikira tu mwathani Ngai etikira tu ni ndaguthaitha mwathani ugika macio mothe mwathani Ngai ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa nigubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria murio na ria roho mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 etikia mabataro maku
ni ukuhingirio Ngai ni aiguana ni ukuhingiria na ni akugomana na mabataro maku in Jesus name. Na ukorwo wi hau na ndoine na Mwathani na ni ukwenda kumumenya oka kwi Jesu ndokarege oka umuthi umwitikie tondu aria Jesu mwene nake kuga njukuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi ndi mwihia ona wanyona ni nyonete mehia na mahitia makwa ona waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo honokia ni ndaguthaitha kuma riu guthie na mbere Mwathani ni ndahonokanie na ndaumbura thengio Ngai ni kunjiguira tha ona kuhonokia hau hanie ikira ritwa riaku nie ni ndahonoka na ndaumbura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thengiũ Ngai nĩ wahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ ũmenyagĩte kĩmayo kĩa ritho maiyũrĩrĩ na roho waku mũtheru na tũrĩa manyitĩte na guoko gwaku kwĩ hinya Mwathani. Arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko. Igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩtĩkia na kũhingĩrio amũkĩra mabataro maku. Rĩu we wahonoka nĩ wega wĩtheme itindo cia rĩa tendi wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko ona ningĩ ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesu nĩ Mwathani. In Jesus name, amen, amen, amen. Na Mwathani arogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Eni voja cia kugura fio 1.5 milioni ene niĩ ndegwĩtĩra na nĩ gũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ milioni 2.5. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ haha Bethi wa John nĩ ruo na sinaki no tũgũthoma ũrathimwo nĩ Mwathani Ngai agwĩke maũndũ mega. Oh yes, tarũ rwĩmbo tarũthikĩrĩrie ũine ũthaithe Ngai o rĩngĩ akũririkane na akũiguĩre tha. Ngorete ngoro yakwa ĩitũrũrĩ
Shirya ta mundo, anwira shirya ta mundo, walia ta mundo. Netakeri anjerengai, netakinya besoali, ando akoro nehinya, ajigwenda. Iremole uneruo, toda setengoro yakwa, ruo, elineruo. Iremwagano neruo, ruo, elineruo. Royo irengoro, iremole uneruo, toda setengoro yakwa, ruo, elineruo. Iremwagano neruo, ruo, elineruo. Royo irengoro. Onare twe inyamona, eline tuhotekaga. Thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya. Rekũrĩnde kinyaga, ruo rũtingĩinĩka. No Ngai witũ ũhotaga gũtũtaũkwo. Nĩtũnagiria maithori, tũkarĩra mbere yao, tũkahoteka mbere arĩa twanũmĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, ndathima na ũhoere, ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho. Iremũrĩ uneruo, tũthecete ngoro yakwa, ruo, elineruo. Iremwagano neruo, ruo, elineruo. Royo irengoro, iremũrĩ uneruo, tũthecete ngoro yakwa, ruo, elineruo. Iremwagano neruo, ruo, elineruo. Oh yes, royo irengoro ine mana titherũ na mwathani arotũninĩra maruo mothe marĩa maiyũire ngoro na magatutheca ngoro rũcinĩ rũrũ na tũcenjerie mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga ameni. Thengio Bethi wa John, nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ. Nĩ twarĩkia kũhoya acinaki no tũgũthoma ndibiro kĩng'oinĩ ndamuona mwatha Bobu wa Makomboki, gĩthĩnji wa Thumani, ona John wa Kahedimeni. Thengio mũno Dani wa Watu, ona Reverend Mũinami akĩnjĩra congratulations kũrĩ ndota yake Sara wa Mbui Mũinami akĩgraduate NYS Ruaraka headquarters ũmũthĩ. Thengio mũno makĩria na John Kehiti, asante sana, ũrathimwo nĩ mwathani. Ona Catherine wa Njũgũna, ona Njoki wa Ndũng'ũ, na ngĩgeithie Elda Bidani Ndũng'ũ mũhĩa wa PCA Matathia, asante sana na tũgĩtwarana wega. Ona Bogu wa Kamaja, thengio mũno makĩria. Na Mĩrĩani Mbũrũ, thengio mũno. Na Yoma nyina wa Njeri wa Mbũrũ agĩtiga gwakania Ru, thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na tũkĩhoka mwathani, tũgĩtĩkia mwathani, tũkĩrekereria mwathani no egũka. Ona retired elder Maina wa kũrĩa Kĩnangobu, ni retired but not tired. Na kĩrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Asante sana. Ona Sakeja, ona Pius wako ũranjĩra wĩ mũrathime mũno makĩria. Ngũririkania atĩ rĩu tũrete kũinĩkĩrĩria irũngo rĩa gatatũ. Nĩ ũgũrire voucher ciaku, na voucher no ciringi igana. Pay bill number nĩ 525241, account number nĩ Inoro 1.5 million. Nĩ ndĩgwĩtĩra na ngũgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũcenjerie mũtũrĩre waku na maũndũ maku magĩrĩre kwagĩra mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Etagwo John Praise, no njage maũndũ manene no ndĩ na Jesu ndĩ sawa. Murori wakwa
yakwa jugewe niajiganite niahete thayukuna anyedire rĩrĩa iteyoĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti thatu cidoirie kuona tendere muoyo ti kwagerera gũkĩrange nĩ ũtugi na thasheku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ndĩna Jesũ ndĩ sawa no njage maũndũ manene nĩ manatitherũ na nĩ atĩ ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Dennis Mũriũki Spata nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Thengio rĩu tũraingĩra irũngo rĩa kana rĩu nĩ kwambia gũtara ndagĩka 1.5 million tũineane vocha cia kugũra biũ. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro weterere ũhotani na ngũrĩkanie kũrĩa kwa Gio Moshe na Shabiki Jetex milioni nginya igĩrĩ cia kwĩhotanĩrwo ngiri 50 mũthenya highest multiplier ngiri 250 na rĩgathakwo mũtagĩte 18 tũkienega telefoni BCLB license number 428 na Matirio Doge Ng'ang'a wa Njoroge ari gũkũ karibu sana. Oh yes Elda. Na by the way ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ madam Bogotwo Joyce wa Mũrabu wa Joy Sunrise Medical Training College. Ni kũrĩa Thika Kĩganjo. Ageithĩke mũno. Nĩguo. Nĩ ndĩrakorete njethete ira. Nĩguo. No nĩ tondũ aitũmĩire we ũkũmenya rĩ. Nĩguo. Ndinahota kũmwarĩria. Nĩguo. No nĩ ngũkĩmwetha. Mwethe. Wiki ĩno tũrakĩingĩra. Nĩguo. Ndageithĩka mũno na akĩgeithia arutwo mwena ũcio wa Thika. Nĩguo. Siraki kuga atĩa rũciinĩ. Siraki twendi mũhari wa inyanya. Mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro mũingĩ nĩ anyararagwo na mũndũ ũtetĩkagĩra arĩa angĩ maria nĩ amenagwo. Atĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro mũingĩ nĩ anyararagwo. Kwaria ndeto taremeire. Ndeto nyingĩ ndeto tathomeire. Turakira. Ngwĩciria hau Siraki no harĩa atandĩkire rĩ. Andũ arĩa metĩkĩrĩtie kũheana ndeto nyingĩ no andĩkia mohoro. Nĩguo. Na memerekia. Nĩguo. Tondũ nĩ mathomeire ndeto irĩkũ. Nĩguo. Nĩ moĩ gũciremera. Nĩguo. Na kũithũngũrũra ta ũrĩa Gĩkuga wa Kariũki atwĩraga. Kũithũngũrũra. Kũithũngũrũra. Nĩ selling fear. Kwendia kuoya kidogo. Atĩ na mũndũ ũtetĩkagĩra arĩa angĩ maria nĩ amenagwo. Kũngĩgĩtuĩka atĩ we no ũrĩkĩaragia hingo ciothe rĩ. O handũ herwo point no woire guoko point of order no we ũraria gũtirĩ arĩa angĩ. Na Siraki ĩyo rĩ hau party ĩyo ya mũico rĩ. Nĩwe cinjũra ndeciria. Nĩ ndora no oya.
Ni mothe no ukiro uguo. Kirari kiumia kiega ni thaa. Kiumia kirari kiega ona mundu ajira wetu. Endaga tu guthikiriria tu. Bugathe. Ati akaigua comedy. Ni thaa igire. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Roshine. Da igire cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari ya Kenya Kwanza yahota kuremwo kuhingia waki wa nyumba 250 cia thogora wa raithio mwaka. Minista wa migunda na waki wa nyumba Alice Wahome oigite macira ma gutetia wagiriru wa kigina kia waki wa nyumba icio nimo makoretwo ari muhinga munene kuri thirikari na toria Sam Njuguna mwandiki witu guku Nairobi aratariria Akenya aria makoretwo makirengwo igoti ria waki wa nyumba ici nimokereire thirikari ni kwaga utheri hari uramati wa kigina kiu. Housing is going to be a big part of our plan, not just to provide houses, but to create opportunities for employment and for enterprises to grow. Hari ciiraniro cia President William Ruto akimathira kura ithurano-ini hituku. Kimwe giacio kiari ni gugakinyaniria tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi. Tabarira iria yatanyagwo gukorwo ari kihonia kia miikarire ya gikiro gia thi na iri na giconoko ya namba nene ya Akenya. Wangapi wanasema rais aendelee na kazi ya kujenga makao? Thirikari yatanyaga gwaka nyumba 250 oro mwaka. Ende gukinyiria riu no nyumba 140 ciakitwo. Minister wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome agitariria itumi cia kwaga kuhinga gwa kioneki giki. We intended to have within the first year 200,000, but of course you know the challenges we faced of court cases, litigation and certainty in terms of whether the funding will be stopped by the court. Thirikari mwaka muthiru yari na itanya ria kunengera Akenya 5,000 nyumba ici undu uria utakoretwo ukinyanire. Our targets are slightly behind schedule. Igoti ria waki wa nyumba ici na riria andikwo marengagwo gicunji kia 1.5 na amandiki makarengwo gicunji oro ta giki ari ni gitumi kingi giacungireirie muingi gwikirira nganja tabarira ino. An employee is supposed to take home a minimum of 1/3 of their earnings. In our calculations, about 45 to 50% of employees' incomes are going to tax. It makes employment meaningless. Thirikari igikinyiriria kigina kiu no gia kuhura njeki tabarira ino ndeti gitumi kiiganu kia Mukenya kuheo nyumba. Thirikari igithingatwo kwarira mitaratara ya uria Akenya makegwatira nyumba ici hatari mihinga. Kuriha nyumba ino mama bomo ino ni hotaga gutuma mbeca iria modality igatumirwo ri kana criteria igatumirwo ri niguo mundu wothe akaiganira no gai uria ugakorwo ukigaya nyumba ici ri andu no mende kumenya ugathia atia. Secondly, no turie thirikari igakorwo very fair ikigaya nyumba ici. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Atongoria na muingi kuria kaunti ya Kajiado ni mokireire meri ya seneta wa Narok Ledama Ole Kina ya kunyararithia ndudi ya athuri a kuria ukabini Governor Joseph Ole Lenku oritie seneta ucio etheme gutheremia uteti ungicangira nyamu kana ya muingi na atongoria gicigo-ini kiu ni mwandiki witu kuria ukabini wa Cuka wa Kiarie uri na uhoro uyu makiria. Atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Kajiado ni makumithitie meri ya seneta wa Narok Ledama Ole Kina iria eriga kwaria hindi ya mucemanio uria aratabanĩtie mwena wa Sajiloni Kajiado ya gatagati. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga meri ino ni ya kunyararithia nginyagia ndundu ya athuri a ruriri rwa ukabi kuria ugite matigwitikira maundu maya guthii na mbere. Tuona huyo kiongozi leo anatukana Council of Elders. It is okay, alitutukana sisi jana, but hatutakubali baba zetu, kanisa zetu situkanwe. Hiyo you are getting into dangerous grounds. Watu wa Kajiado wamekuwa watu watulifu na utulifu yao sio uoga, you know. Seneta Mwamure Peristo Biko amwe na Daniel Kanchuri onao ni makumithitie mĩario ĩno. Na hatungetaka watu wa kukuja kufuruga amani Kajiado. Hatutaki na hatutakubali. Kama wewe ni mara ya kwanza kuingia ndani ya serikali na unapata excitement mingi, you become a hired mercenary.
mercenary. Uongozi wa kaunti ya Kajiado uko imara kama simba. Hakuna basho ya uongozi katika kaunti ya Kajiado. Kwa hiyo watu wakienda kuomba pesa ya wazungu huko mambo, sisi wasitutokee. Ona gukiri oro uguo ndu ya athuri a ruriri rwa ukabi makiuga matikurumirira mundu wina itanya ria kumagayukania. Hii ni siasa tu, na nataka ni wa Masai na Kenya nzima ijue kwamba kuja kwa Ledama katika kaunti ya Kajiado haikuwa na nia ingine. Nia yake tu ilikuwa ni kuja kupiganisha wa Masai wa Kajiado na kutangaza preferred candidate wake ambaye ametumwa kutoka State House. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Kajiado getwo Bashuka wa Kiari. Inoro Roshine niudu wa mohoro maina magi maigi o hindire marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria liku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Atha, we tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia makanitha uma kanitha nie na nie ndirenda kumenya wi mwena uriku Githurai kiriku 45 ha kwena riri Kibo Primary School Kibo Primary nie na nie ndirerwo ni muturi wa muiru ndikae kuma haha itagwethete wikaga atia muturire-ini waku yes Nyox Lile atha witagwo atha u atha kahare kwanyu gicagi-inĩ kũ? Ũndũ wĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrure? Gĩthũrai-rĩ? Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEVIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEVIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEVIS kũgerera 0709899000 kana NPCK 0799739578.
kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shiri Jane Youth League ni turagwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shiri Jane Youth League unyitaniri na ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni ugoko urigitwo. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Urati doge thikiriria rwimbo ruu tondu ndurirona kindu gia gucanjamura. Urafatara makiria, urenda kuigua mwago makiria, urenda kuigua arata kumagicanjamuka, urenda kuigua rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe, urenda kunyita rwimbo ruothe, urenda o gucanjamuka makiria. Mung'aro niguo ugutuaga Mukenya. Wina Pepsi ya guoko-ini gutire nyota utanginyotora. We mwega? Ni njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro, ngwenda kwaria na Grace. Ndiena yego nawe. Atigana nani? Aterere Grace. Iguo Grace. Ana ndihetikia. Ndako igua radio-ini. Nyambe ngugeithie we mwega. We mwena uriku? Ndekae. Grace wikaga ate hau Kahawa West? Kahawa sindikaga gasirio kanini odikaga Ruiru. Andu magwitaga Grace yo hau wendagiria? Yetagwo nyina wa Mwaura hajendagiria. Wendagiria hau West handu hetagwo atia? Kamero Dizineka. Nyina wa Mwaura ni wahotana ciringi milioni 3. Yai, hasa ndihetikia. Alo? Nyina wa Mwaura? Alo, we millionaire. Yai wanani agoso. Igoro ama. Yai wanani agoso. Nyina wa Mwaura? Ni ukuingirite kwa rebesa? Ni kuingirite. Ni thia kuona muhotani. Na ni nguka gukuona. Uko Kahawa West ni getha ndumetikie ni gire yago. Twikane metikagia. Koguo ngukore oro hau Kahawa West. Kama karibu sana. Weri no ni seseni ya utugi no tana. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 199. Ni ndagika turatara ngunegererie ciringi milioni 1.5 gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ngwitire ciringi milioni 1.5. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 199. We murithia wa mahiũ na indo cia muthemba wa nyoni ta ngũkũ ona kana ni hindi urenda kwambĩrĩria riu Fuga Equipment and Machinery Limited tukite ni undu waku. Turi endia mekuranire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, machini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, miharatĩ ya maĩ na ya irio, bombo cia kũhũra ndawa, machini cia gũkama, shaft cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo we Nairobi, Nakuru kana Eldoret, riu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. We Nairobi hura 0746080808 na wewe Nakuru hura 0722263958 na wewe Eldoret hura 0792724552. Gura indo cia gutheremia ũrĩithi waku umuthi gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Munene nituthie Raji. Nironire mbĩtĩka cia ira. Haiya, we ni utumire fairu. Nitucemanagia na maundu maingi o muthenya, no wira no nginyagia urutwo. Steam Energy Drink ikuheaga hinya wa kurongoreria maundu maria ureka. Angikorwo ni wira uraruta wetereire kwirorera mbitika, itia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Murimi wa mbembe, kambuni ya Green Life ni kureheire dawa hurani ya kurimira mbembe itatukanitio na kindu kingi ona kimwe igwitwo Governor 580 SE. Governor 580 SE irimagira mbembe cina wiki 2 kana 3 gwa githimi kia mililita 250 hari lita 20 cia mai. Oho ni makureheire dawa ya nguga kana fall armyworm igwitwo Benzoron 110 ME. Benzoron ihuragwo mbembe cina wiki 3 na cina uraihu wa maru na ithimagwo na githimi kia mililita 2
2.5 nginya 5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mbembe iretwo Lavender Total ĩrĩa ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Benzolon 110 ME na Lavender Total no utukanie hamwe bombo-inĩ hamwe na mililita 3 ya Integra arĩo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Ndawa ici ironekana Grovetin ĩrĩa hakuhĩ nawe na ciena ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Njĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Joyfrey Mwangi. Nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ. Kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengio bwana Joyfrey. Thengio mũno. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo geni nĩ Reverend George Kahuho. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapri. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri taũni kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa 4 rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũ irũngo rĩa 4 na tũthiĩte wega mũno twĩna ngerekano na twĩna kĩhunjio nĩ tũkũhunjĩrio nĩ mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Nairobi Diocese. Bishop Mũirũrĩ wa Gatũna atatuhubiria siku ya leo na nĩũkorwo gwĩ kwega. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe ona JM Menge nĩ ndamuona Sami Mahehe nĩ ndakuona thengio mũno rathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mr. CP Mwangi kajira geithia family na geithia mũtungatĩri mũkundi wa Shesha wa kũrĩa PCA Unity na Reverend Simon Kamande wa kũrĩa PCA Karen Central Parish. Asante sana gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria na George Mwangi nĩ ndakuona na ũkerithĩria ya second born princess wa Njikũ Mwangi wa Limuru Town Primary School grade 4S. Happy birthday akĩhingia mĩaka 9. Happy birthday. Ni ndoto ya George Mwangi kana wa Mwasa shop kũrĩa Limuru Town. Thengio mũno makĩria. Na mũkera wake watu wakambathi Eunice wake maundamuona kama ukazania njĩra kwao no mbura. Thengio mũno makĩria ona John Gĩthungo wa UGW National Police Service na mamu wa Rosi Gĩthungo wa Kĩrai Mahiga. Thengio mũno ubarikiwe sana na Ngai agwĩke maũndũ mega na hena ani wake hiyo na Elder Julius Kehio akũrĩa Nairobi West nĩ tondũ Nancy wake hiyo pore sana na mwena your husband mũthuri ũgwĩtwo Elder Julius Kehio kũrĩa PCA Nairobi West nĩ matigĩtwo nĩ baba wa mũthuri ũgwĩtwo Bwana Mũgonya wa kũrĩa Gĩthĩga B na Ngai akĩmũhe thayũ na amũmĩrĩrie
na okae kumurora maundu-ini mari mothe ona Sakeja ni kumuonete kijira jire family oyo hapo Mugonya Ngai witu akimomiririe na mahethayo wake na okage kumarora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona Gacuhi ni ndamuona oko kwa Royal Media kijira ndimuhere pore family kanitha wa ACCNS Gakoyo-ini Shomone itura riothe ria Shomone gutigwo ni mwa Agnes Nyambura Njoroge kana nyina wa Waithaka Kahurukio wa gatano mweri 11 wena pore sana mundu gwetwo Kinani Francis arajirorere mwe kwa mwe live kuma Korea California United States of America. May God bless you bwana Kinani na family yanyu yothe ona kaja murago wa Korea PCA Karen. May God bless you na gwike maundu mega na toguo ningi ugeithĩrie muthuri wetagwo ndagĩtarĩ Gacau Dr. Gacau wa Harifam Pharmaceuticals Korea Rivarori thengio muno makeria tuthiĩte wega na kwĩhoka na gweterera wa mutonya wa Prats aratunyita ũgeni Inoro Korea kwa Gĩthũngũri na shirika St. Stephen Kaga na PCA iria-inĩ marathirwo muno makeria mutonya wa Prats ugeithĩke muno na ugeithanie Korea Apuradi. Bwana Moses Mwaura ni ndageithĩka muno na UL Damiri Jerry ona Brian na mudogo wetu Joy na tuko pamoja sana na ugeithanie Korea wa Ruku. Riu ndirenda twithagathage tuingire thiini wa ngerekano nigetha tukirikania na ngerekano tukorwo riu tukigwa kihunjio na ndirona Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge priest in charge wa St. Spiridon Orthodox Church Korea Thiru. Na by the way kuririkania mathaa mathongire ni ndaika turatara tuneana 1.5 million ni ugurire vocha ciaku ndwirutanirie bio ni maundu maku magire kwagira iko gwetire gora vocha yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 mbeca farifari giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 199 riu turenda turingithia rwi hato mukumi Yesu Kristo Florence Mugorera Martina Nunda Maitai na Magi Ima asante sana ona Dominic Ng'ang'a wa Igikiro mwathani witu athinirio tuhu tumukumi Yesu Kristo
mwathani witu athinirio tuhu na titherũ ondigĩte nĩkĩ rwĩmbo rwega mũno mahinda rĩrĩ tũrathiĩ na mbere narĩo rĩa Kwaresma rĩa wĩnyerekia na nĩma na titherũ rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo na nĩ wega ngũririkanie kũrĩa gwa Citizen duka nĩ atĩ rĩu *487 *5 ũkagũra indo makĩria mahinda maya ma Easter mena ĩkabũkĩretwo Easter basket eni gĩkĩra kĩna mũtu wa ngano kĩna mũcere kĩna maguta ma kũruga kĩna cukari kilo 2 ũkahonokia ciringi 259 atiri ũndũ ũngĩ na ũkoya gĩkabũ gĩaku nduka-inĩ ya Quickmart ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie eni na maũndũ magoka meigĩte wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe na tondũ yakĩririkania atĩ nĩ ndorete kũneana 1.5 million ta imagine ndagĩka tũratara nĩ ũgũrire voucher ciaku na voucher no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro weterere mbeca barivari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi milioni ng'ima na nuthu na nĩ wega wĩtĩkie hatarĩ nganja wĩtĩkie ũtegũthangania eni na manatitherũ na wĩtĩkie ũnyitĩrĩire wega mũno makĩria tikague mũhotani witũ wa Sunday ũrĩa igire na ũrĩa maũndũ make makorirwo magĩikara na gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana na tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ wega eni ũigue ũrĩa gwathire mũthenya wa Jumapili ĩyo ĩrahĩtũkire the last Sunday eni ũrĩa mũhotani witũ akorirwo akĩigua we mone aiguaga wega ma atha we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa makanitha uma kanitha niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ Gĩthũrai kĩrĩkũ 45 ha kwĩna rĩrĩ Kimbo primary niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku Yes Nyox Lile atha wĩtagwo atha kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ ũndũ wĩtagwo Kĩrure Kangema Kĩrure Gĩthũrai nĩ kuo njikaraga wĩkaga atĩa kibaru hapa na pale hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uvoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo? Ũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Eni na hatiri ũndũ ũngĩ na nĩ kũgũra voucher kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na weterere ũhotani wa mbeca baribari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi milioni 1.5 nĩ igũkorwo ngĩgwĩtĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ngerekano na Njũgũna nĩ akorirwo akĩharĩria na eharagĩria nĩgetha oimagare na nĩgetha oimagare athiĩ wĩra-inĩ na Njũgũna akiumagara agĩtiga andĩka irũa na irũa akĩrĩigĩrĩra metha-inĩ ya dining na nĩ atĩ irũa rĩu andĩkĩire mũtumia wake na akĩrĩtiga igũrũ rĩa dining table na Njũgũna agĩkorwo akiumagara na gũgĩkinya atĩrĩ wetagwo Kamau Karongo mũtumia wakwa oh yes mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau hahoguo birthday yake ya July ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ ndĩroka ngenete ndĩrakĩhe Wambũi karatũ araingĩra bedroom ndĩramweterera ndamũria Wambũi karĩkĩ ndona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya ndĩramũria Wambũi kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4 agĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8 nĩ ũkwenda mahoya kũgũtiarĩ kũgũrũ kwarĩ kĩero no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhinyaga mũndũ kĩratũ Monday kĩratũ Tuesday gĩtigo kũhihinya kĩratũ Monday kĩratũ Tuesday
Nyuramenya ndungithie batogore kiratu namba 8 gikorwo kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kyo wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero ohano iratu njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mange kweroria managio makoha mirigo makora magekinya getine magecokia makamenya mathie na mbere wekira iratu ciao ekira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday getigo kuhihinya ekira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday niwamenya niki mutumia ucio imire kwanyu ukiaga wa hau hanyu ja niwe niki do you know why tondo kwanyu ugutire iratu kira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday egetigo kuhihinya na wale iratu ciao ciatarukire cigiteyonja cikiurerwo cikiheaniriwa cikihana you natumia la matura megaga bubu you oi ni oyo you nejo iratu nejo fundi wa iratu etagwa Jesus ekira kiratu Monday ekira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday egetigo kuhihinya ekira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday egetigo kuhihinya amen amen ekira kiratu Monday ekira kiratu Tuesday ekira kiratu Wednesday kiratu hakita kuhihinya getigo kuhihinya ni tondu ni kuri fundi na fundi ucio etagwo Jesu na ni athondekaga iratu na maundu maitu makagira na muturire ukagira tugithi na mbere na kanitha uyu wake muri kia Inoro cietagwo Kamau Karongo rwimbo rwitagwo kiratu mitambo-ini ya Inoro FM uyu ari mucii naguo niwo tuginotana na niwega ngikuririkania kuria kwa Rebesha Maisha ni guthakaria muturire ni Sunday ya mbere ya mweri wena kwina milioni 1.5 igwetereire ugure vocha cia kuvio na vocha no shiriki gana pay bill number ni 525241 account number wandikeritwo Inoro nie ndigwitira milioni ngima na nuthu o uria iri Katuratara ngunegererie shiringi milioni 1.5 gura voucher yaku riu kugerera pay bill number 525241 account number wandike Inoro na no shiringi 100 ngwitire shiringi milioni 1.5 giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 Rembesha Maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 199 na twatiganira haria Njuguna ni hariria guthie wira Njuguna atiga akorwo andikairwa riri Njuguna aritigira haria dining table atigira mutumia wake nake mutumia wake riu ni mawira ma gutheria nyumba ni general cleaning ni kuruta wira na mutumia Njuguna akiruta wira nginya ndakorirwo neteirwa riu o nginya ria gwakinyire thaa thita na hindi ria mutumia wa Njuguna onire irwa riri kindu thaa thita ni akenete muno makiria na ni ati ariona kiona ri arikitwo haiguru my beautiful wife ro mutumia ni gukena muno makiria ginya akiywa irwa riu akirigirira ginya ngoro-ini na hindi ri onire ni ngwendete na ngoro yakwa yothe haria kianda akigwa wega muno mukenu muno makiria mutumia wa Njuguna ndatindire agithoma irwa riu ringi riothe na agitua itua ria kurugira muthuri wake irio iria endete gitoero kiria endete hwaini ucio na agitengera na iyo kitchen na agithie nigetha haririe autha kuruga irio njega gitoero kiega kiria muthuri wendete na kwara metha agithie na nigetha agethambe ona agikira nguo yake njega muno ya gwikirwo hwaini
ona nyumba akigemia ona gwatoro akigemia narikana rwimbo muiritu wa Kabete ati ni sorry muno muiritu wa Kangemi ni kwendeti mwendwa na ndiokire na igwire ati ni wa rakarire muno ati na nyumba kagemia na itambaya ati aendeti ingi mwendo andigatira reure mutumia akenete muno makiria arorete kurikia kwarorire muthuri wake ingira na hindire igwire muthuri we ni akinya akiuma bedroom na nigetha munyite ogeni ona nikia mu surprise na muthuri we ari murakaru muno makiria ona mutumia wake na mutumia wake agitukanirwo na akimuria atiriri ginya ndungireka ngunyite ogeni wega riu we no kundorora karite kundora uihuritie muthuri wake muria atiri ni uthomire irua riria ndigire metha-ini mutumia akimwira ni uthomire na ni ati nikio nderutanirio wothe kuhariria irio ciothe wendete mutumia wake akimwira thekio ndari thekio mwendwa thekio ni hega hau ona mutumia akinamirira ahura muthuri wake ici na muthuri wake moikania mutumia akirigwo ai niki mwendwa wakwa niki mwendwa wakwa muthuri wake thina mbere akimwira atiri korwo ni uthomire irua riu ri niki kigiritie wike maundu maria ngwandikite irua riu niki kigiritie wike maundu maria ngugwathite wa wike haya muthuri uyu agithie akiingira nyumba akioya na ihenya akiuma na ithanduku ria bangitwo nginya nguo wega muno makiria arikururitie akiumagara nginya murako-ini na kira mutumia wake ncionane thutha wa thiku 7 mutumia wa Njuguna agitukanirwo muno makiria na atanaria kiugo na kimwe Njuguna akiringithia murako na akiuma na mutumia agicoka metha-ini arore irua riu keri irua riu riandikitwo atiriri mwendwa wakwa ndari yakwa na ni ati kambuni itu ni njuritie nie na arunangi akwana tuthie thabari ya thiku 7 kuria bururi wa Dubai bururi utaringi bururi wa Arabu na nigetha tuthie tugathomithio na magitwira ati na tureirwo ni kambuni ona no tuke na atumia aitu na kiuga ati niguo mweke mwega muno witu wa kugia na honeymoon ni tutiahotire kugia na honeymoon twahikania ni haririirie nguo ciakwa na ithanduku riakwa koguo nawe uharirie riaku ndege itu igukura na kumbuka themwe cia hwaini wa umuthi ni undu ucio ni gukorwo mucie thinashara kiuga ni kinye nigetha tuthie airport hatire bata wa gutinda ukiruga irio cia hwaini ni tondu ndege-ini ni kuheanagwo irio wiharirie na nigetha ngorwo na ngicoka guka gukuoya hwaini ukore wihariirie tafadhali ndaguthaitha mwendwa wakwa wiharirie itanacoka nigetha tondu gukorwo nawe ni bonus rugendo-ini ruu ni tondu wake ni nguthie guthoma ona toguo ni ukona mwendwa wakwa ri tukwenjia enjoy ni ngwendete na ngoro yakwa ndari yakwa na mana titheru na akahurwo signature moro na mwari wa ithe witu mutumia uria kigega ona we ni njuri ni rona uria mutumia we muru uria tathomire marua uria tatindanire na guthoma marua ona ni wambetie kumukirira kari mutumia wa muthemba gani kaya hanaga atia ndenda gukwira atiri ta makao niguo akristiano makoragwo mahana akristiano aingi biu makiria muno makiria nitwethekeire Jesu agituika muhonokia wa ngoro citu ona tugakena gukorwo twi ciana cia Ngai ona tugakena ati ni agakatuyira muthenya umwe na tugakena ati ni ati ikiro-ire ciothe na maundu-ini mari mothe no wakihani ati utinda tugikirira maundu maria abataire tukorwo tumekite atana tucokera muru na mwari wa ithe witu gitumi niki ni tondu Bible ni twahingire tuthomaga maandiko manini ona ningi tugakenio muno ni ciaraniro cia Ngai ona ningi tukariganirwo ni tubatie gwika nigetha tukorwo twi mubango-ini mwega wa Ngai muru na mwari wa ithe witu ndungimenya Ngai utoe ciugo ciake muru na mwari wa ithe witu
tungihana ta mutumia uyu ri tungihikira atia mundu mundu uria ciugo ciake tutaratindanira nacio ithuĩ wĩra witũ wa Kristiano nĩ gũtengerania na ciama na morirũ na arĩ na aria ithe witũ nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya nĩ gĩkaga maingĩ na manene mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga gũthomaga ona maandĩko hahu ya iyo wehereirie ũrĩkĩrĩirie ĩra Ngai akũheage ũguũrio ĩra Ngai agũteithagie ũmenye ĩra Ngai akũhingũre maitho ĩra Mwathani ndeithia tu Mwathani gũkũrana na gũgũtaũkwo ndeithia tu Mwathani gũkũmenya ndeithia tu Mwathani gũgwĩtĩkia na kwenda kũmenya ndeto ciaku mũno makĩria ndeithia tu Mwathani gũkũrana na gũkũmenya ndeithia tu Mwathani gũtaũkwo nĩ ũrĩa wendaga ndeithia tu Mwathani gwĩka ũrĩa wendaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arotũteithia tugathomaga maandĩko tukamenya ũrĩa endaga tugekagĩra ciugo ciake tugatũraga ta ũrĩa endaga nĩgetha tukona muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen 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 ona lecho gigi Shesheni hakuhe nawe na nĩegũka na nĩgetha tũririkanie kiugo original gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtugi no tana na nĩtũthiĩte wega na nĩtũtwaranĩte wega no mbere ndaya ithaa rĩkĩhanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank na mamwe ma marĩa ng'ang'ara tũthagathagĩra nĩ gũtũmenyithia atĩ kwĩrwo ĩrĩ ya ũici kũragwo nĩ mũingĩ mwena wa Kĩviko Kajiado atumia gũkũ Nairobi kũria seneta wa gũthukio Karen Nyamu aigĩrĩrĩke harĩ mĩgendere yake na tabarĩria President Ruto ararugũririe gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ mũingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩrĩ rĩkĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ndagĩka tũratara ngũnengererie ciringi mirioni 1.5 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke Inoro na no ciringi 100 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Oh yes, Rachel Gigi Eriza Mweni Bodo Ivarini Githua Magothe wa Ndegwa Samuel Maina Mataiga Kiao
ukiumenya maithori maitu maitekate ukaga wetage kino wona gekinyo kyao nikumenya uria wikaga ithe baba ndotaria ndo utige kerigithania wona gekinyo kyao nikumenya uria wikaga ithe baba ndotaria ndo utige kerigithania wanyina moreira ngoro ugitumanie gumenye nduciokaga gathithina githe watharete utene wanyina moreira ngoro ugitumanie gumenye nduciokaga gathithina githe watharete utene wona gekinyo kyao uria wikaga ithe baba ndotaria ndo utige kerigithanio kiugo original na manatitho tuthomage mandiko tumamenya tumakurane tutikae gukorererwo ni mwathani ta mutumia ucio watigirwo ni tondu wa kwa guthoma matho wathomirio haria haramukenia athengio muno uri haria hothe uri charite maina ndakuona githenju wa thumani ndakuona aruso wa hito wa kahindo thengio muno makiria na rutwo thia na kupoya na kuru Odell ina ngai amonekane maikaigeranio kimia turorete ona to uguo ningi tugitwaranite wega na kwihoka mwathani ona Joan Shiki wa maketaraji ukigeithike muno na kanitha wa ACK Kanunga matongoretio ni ithe wa Emma thengio muno makiria asante sana ona mutugatiri Elija Ngugi wa ACK Murungaru thengio Salomo wa Fresh Meat Free Area thengio muno makiria ona the Fish Fraternity yothe geithike tokatio na patron wa bwana Jeffrey Mugai ugeithike bwana Crispo Murito wa Orion Paints wa Bijo wa Star Travel and Tours ona toguo Joyce wa Gibwe ona toguo na family thengio muno maitoroithi ona wa Tony ageithike ona Tony Thairo Patricia amudogo wetu Mukiri Akarira wote wasalimike kabisa Fisho thena murathi muone mwathani thengio muno makiria na Shiko Paradise asante sana na nitugitwaranite wega na tukihoka mwathani na tugetikia mwathani no eguturumbuiana no egutuonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tiri undu ungire utondu ni ndagika turatara tuneana 1.5 million ndugetikira kuhingiririo gura voja ciaku biu thotakagura ringi paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni 1 na nuthu mutungatiri Bishop Muirure wa Gatuna haha atuhunjirie kiria wa Inoro rucini wa muthi ngwenda gukugeithia na ngeithi wendo wa mwathani ria nake ni Bishop Peter Muirure wa Gatuna wa kanitha wa AIPCA Nairobi Diocese ngwenda gukorera kiugo kia Ngai kuma thiini wa mandiko ma Ngai uria thamaki wa keri 8 mwari wa mbere tuikurukie hau kianda tuigue uria mwathani ekwenda gutwariria na riri Elisha niaritie mutumia uria ariukitie murwe ati athame mwene ona andu a mucii wake mathi magature bururi ungi tondu mwathani nehariirie kurehe ng'aragu bururi ucio na yari ya guikara miaka 7 nake mutumia ucio arikia gwitikira uguo Elisha akimutaria aikuruke na andu a mucii wake wothe magathi magature bururi wa Afilisti miaka 7 na miaka 7 yathira mutumia ucio akihunduka kuma bururi wa Afilisti agithi kwi muthamaki wa Israeli kumuguthaitha acokerie nyumba yake ona githaka giake thamaki hindi iyo ni kwari aragia na Gehazi ndungata Elisha akienda kumenya uhoro wa ciama iria Elisha aringite riri ria Gehazi ataragirie muthamaki uria Elisha ariukirie mundu mutumia ucio wariukirie mwana aikaira muthamaki acokerie nyumba yake ona githaka giake nake Gehazi akiuga atiri mwathi wakwa muthamaki mutumia ucio niwe uyu ningi niwe murwe uria Elisha ariukirie nake mutumia aikira uhoro ucio hinya muthamaki arikia kumuria ciuria tondu ucio muthamaki agithura mujama umwe akimwatha oe mutumia ucio acokerire ciothe ciake ona gwata umithio wa muciaro wa migunda yake ma miaka iyo 7 akoretwo athamite. Muthikiriria wakwa Inoro
ciugo cia Ngai nĩ ciatwarĩria ũhoro wa gũtwarana na Ngai ona gwĩka wendi wa Ngai ta ũrĩa Mwathani athanĩte. Tũkĩririkana mũtumia ũyũ tũthomaga maandĩko make thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thamaki o rĩngĩ o ibuku rĩa kerĩ 4 rĩtwĩraga mũtumia ũyũ ũrĩa ekire na njĩra ya gwakĩra mũndũ wa Ngai wĩtagwo Elisha nyũmba nĩgetha onage ha kũrara, no ndamenyaga nĩ kĩgongona ambaragia thĩinĩ wa gwake mũciĩ. Na tũkũririkana rĩrĩa Elisha akomete gĩtanda-inĩ kĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yakĩtwo, nĩarĩkirie kũria ndungata yake Gehazi atĩ nĩkĩĩ mũtumia ũcio angĩkwo kana heo. Gehazi akĩmwĩra mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ ona marĩ na ũtonga ũyũ mũnene matirĩ mwana. Elisha agĩĩta mũtumia na akĩmũrathĩra mũthenya ũcio akĩmwĩra oko gĩthira nĩ agakorwo agwateire mwana, ũndũ ũcio ũkĩhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩtũrona thĩinĩ wa maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ Elisha agĩtara mũtumia ũyũ rita rĩa kerĩ rĩrĩa Mwathani athĩrĩirie kũgĩa ng'aragu bũrũri wa Isiraeli ĩrĩa yarĩ ya mĩaka 7, na akĩmũtara na akĩmwĩra aikũrũke bũrũri wa Filisti agatũre kuo hamwe na bamĩrĩ yake. Na tondũ Ngai nĩ amarathimĩte magĩikũrũka magĩthiĩ bũrũri ũcio na magĩikara mĩaka 7 ĩrĩa yarĩ ya ng'aragu. Na mĩaka 7 yathira, nĩ tondũ ũcio warĩ uge wa Ngai, Ngai agatũma mũtumia ũcio ahũndũke rĩngĩ. No akĩhũndũka bũrũri wake agĩkora mũgũnda wake na nyũmba ĩrĩa yake yothe akĩte ona ĩrĩa yarĩ yake ona ĩrĩa akĩrĩ mũndũ wa Ngai ciothe nĩ ciarĩkĩtio kuoyo nĩ andũ magacitua ciao. Agĩcoka agĩthiĩ kwĩ mũthamaki nĩgetha athiĩ akamwĩre nĩgetha ahote gũcokeria nyũmba yake. No rĩrĩa athiaga maandĩko ma Ngai matwĩra ũrĩa atonyire thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nja, nake Gehazi arĩ nyũmba na mũthamaki akĩmũtarĩria ũhoro wa ciama iria Elisha ekĩte. O hĩndĩ ĩyo rĩrĩa atonya na agĩkaĩra mũthamaki nĩgetha acokerio nyũmba, Gehazi agĩkĩra mũthamaki ndeto iria ngũkũheaga nĩ cia mũtumia kana kĩama kĩrĩa kĩaringĩtwo kĩa mwana kũriũkio. Mũtumia ũyũ nĩ wariũkĩirio mwana na mwana ũrĩa wariũkire nĩ ũcio okĩte twarĩra na mũriũ hĩndĩ ĩyo. Nake mũthamaki akĩrũgamia maũndũ mothe agĩĩta mũndũ ũrĩa ehokeire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yake ya ũthamaki, akĩmwĩra mũndũ ũcio kana mũtumia ũcio acokerio mũgũnda wake na nyũmba ciake na umithio wa mĩaka yothe 7 ĩrĩa yarĩmĩtwo nĩ andũ angĩ acokerio. Ũrĩa ũkũringĩria mũrata wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Ngai gũtirĩ ũndũ atoĩ ona mabataro manyu nĩoĩ. Na bata mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkwarĩria kiugo gĩkĩ gĩa gũkũhe mwĩhoko. Ona rĩrĩa maũndũ mothe mahinganĩte, ona rĩrĩa mĩrango ĩhingĩtwo nĩ andũ, Ngai nĩ atũmaga mĩrango ĩhingũke. Cũthĩrĩria mũtumia acokeirio ndĩ ciake ana agĩcokerio na kĩrĩa atarĩmĩte nĩ tondũ wa gũtwarana na Ngai na tondũ wa kwĩhoka Ngai. Andũ a Ngai rekei twambaragie Ngai mahinda me mothe nĩgetha na rĩrĩa harĩa tũtangĩhota kwĩyarĩrĩria Mwathani nĩ arĩtwaragĩrĩria. Harĩa tũtangĩhota gũthiĩ Ngai nĩ arĩtũnyitaga guoko. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ na hoya kiumia gĩkĩ na rũcinĩ rũrũ na kiumia kĩrĩa gĩgũka, Ngai arokũhingũrĩra kũrĩa gwaku gũthĩ kũhinge. Indo iria ciothe ciarĩirwo nĩ memenyi ona indo ciothe wanatunywo, Ngai arotũma ũcokerio kĩgĩna kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya Ngai ũcio warathime mũtumia ũcio watũmire acokerio kĩrĩa gĩothe kĩohetwo, kĩrĩa gĩothe atunyĩtwo. Ũrotũma kiumia gĩkĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũma ũcokerio maũndũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩinamĩte ngoro, Mwathani no akwarahũre. Wonete nduma, Ngai no akũhe ũtheri. We wagĩte mwĩhoko, Ngai no akũhe mwĩhoko. We wonete gũtirĩ njĩra ũkona nĩ nduma theri, Ngai arokũhingũra njĩra ciaku cia irathimo ciaku. Arorathima wĩra wa moko maku o toguo arathime mũtumia ũcio nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Andũ aitũ rekei tũige mĩhoko itũ harĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa twaga hinya Ngai no arĩtwĩkagĩra hinya. Ndahoya kũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega na kiugo gĩkĩ kĩrogĩa na ũikaro thĩinĩ waku, kĩrogũtongoria kĩrokĩoya hinya o toguo Ngai atũmire Gehazi athiĩ mbere akarĩrĩrie mũtumia ũcio. Ngai arogũtũmĩra andũ a gũkwaragĩrĩria kũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ ona rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru. Rekei tũhoye. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa, nĩ tũmenyete itheri wa matu-inĩ maũndũ mothe mahoteka nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ũguo waririkanire mũtumia ũcio Ngai, ũroririkana Ngai Ithe witũ athikĩrĩrie othe marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, kĩrotuĩka ũteithio wao. Mwathani ũrothiĩ mbere yao, Ngai ũromahe andũ a kũrũgama nao mawĩra-inĩ marĩa mothe Mwathani Ithe witũ marabatara kũgĩa na kũrũgama namo. Mwathani wĩtĩkĩre kũmatongoria na kũmahe hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Mũtheru twahoya ona twagwĩtĩkia. Amen.
Thank you Bishop Moirore wa Gatuna ni kiugo kiega na ni mana tithero Ngai aroturirikana na arotuonekanira nawe orathimo no geithania ya APCA Nairobi Diocese. Asante sana riu tuthiete oguo tukirikagiriria githomo riu ni hindi twaingira irongo riria gwiraganiria ku finish kumaro ni kurikia moja kwa moja riu riri irongo ni rio ria bia ndagika 56 igithira 1.5 million ndicineane riu guranga voja totakagura ringi kugerera kuria gwa pay bill number 525241 account number wandikiritwo Inoro niene nikugwetera milioni 1.5 ithaa riri na ng'ang'a wa Njoroge guku. Asante sana Elda, karibu sana ndio ituro riri neguo umuthi niguo turathoma kuria kiria Ayubu Kenywa Reverend Ayubu Kenywa Memorial Church Githunguri Parish kuria Githunguri Presbyterian Githunguri ira ni atrendi neguo ne thio na mbere na gutirendio no muthi neguo to nikuo tuguthoma ni na ngamenya ni hakuhi na kwanyu neguo gwito ni ikino koguo riu kuma ikino guthiaga Thanji ugathie haria Jamaica magomano mwisho Githunguri ona he bari hau ni bari ngi Githunguri ya bari ya maitu etagwo hana wa Kibunja ya mundu gwitwa Ithukia Peter Boy mama Mashari ya fasha ciothe ona marathimo riu Githunguri town hometown ni Githunguri riu hometown yakwa ni ikino Githunguri is a district currently niguo ndiroria atiriri the main town constituency ya Githunguri ni Githunguri riu niguo ngeiga uguo riu ni hindi warunga ni hindi ndarunga ni hite kumakite riu ku ni ku turathoma ni umuthi ni na twatigio ndagika ta cigana ona githomo kiambia kirambia thaa 4 sharp ni koguo riu ona ria maragithie ria memerekia ino ara marathi mwena ucio ri tokoretio ni Jeff Kuria ni na Benjamin magithie nigetha maingire festival no kanitha wa PCA ni wa mutaratara twambagia festival githomo kiambagia tene ni no rio korohetwo ithomo koro ni mundu romeri waino ria korona tai ithio tutithomaga tutithia haria mbere guthoma mundu atari need ndeciria ni Jomo na ndie kana ni akua tai ni no gukararie Jomo no age Jomo ima guku kana mahe kibe kibe hata kuga ati thio the nekire gutikahunjio kana guthomwo acha Njuguna Njuguna wa irimu ni akukuwe tai tondu nyina aciro mamu wa thomaga PCA kana Njuguna no mamune by the way no ekire by the way no Njuguna no ne gukoragwo gya tai PCA ri first ni tukoragwo tuigete tai ni tuheaga aria moka matari Njuguna no athome thina riu no athie guo hitithani no hatina problem kana Nyox ni mo Presbyterian no ucio ni perfect ni sawa ne thaa ithatu mathago kwa Inoro FM ithaa riria kuneana bia no uratumenyithia we guku bururi-ini na nja wa bururi igura voja ciaku bio pay bill number ni 525241 account number ni Inoro 1.5 million Inoro Oroshine. Ekwiro eri ya wici ikoragwo ni muingi kuria mwena wa Kebiko Kajiado atumia guku Nairobi kuria senator wa guthukio Karen Nyamu aigiririke hari migendere yake na tabarĩra iria President Ruto ararugoririe gicigo-ini gia Kirima-ini gwikirirwo nganja ni muingi. Ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Nĩithuĩ twathondekire thirikari ĩno rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani anisaidia kuunda hii serikali? Mundu mũngĩ nĩ gũkirakiraga akaburabura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa
shilingi 100, 110. Araugire ndahe contractor mieri iri ahingure athi hari anja wa thoko ri arauga ndahe contractor na twaria nake thiko naite iyo ni mieri 3. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igiri thiini wa thoko ni ahititie. President araumire na ndege 7 okuri araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa turokire kuhingurirwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha. Ni makanatema kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Mutongoria wa bũrũri William Ruto muthenya wa ira nĩ aratirihire icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ 5 kaunti-inĩ 9 cia kĩrĩma-inĩ na ota mũtugo president aratigire eranĩra tabarĩra makĩria kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma ona thengia wa gũkorwo atarĩkĩtie iria eranĩire agĩthurwo. Nĩ ndeto tuthũrĩte ciũria kana kwĩna budget ya gũtabania tabarĩra cia mabilioni ma mbeca iria aratigire eranĩra na ingĩ kũrugũria nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuma muthi wa kerĩ nginya muthi wa ira aikari a kĩrĩma maraganĩirwo nĩ President Ruto hamwe na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Yeri Moniega Mwathani Agosho Nishira Ruto ugete rirari rĩa kĩwĩra rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa nambere o hamwe na kwambĩrĩria ingĩ njerũ. Kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, hiyo imekamilika, na hata tumeweka huko ndani ICT hub na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto, na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbogwa wa mambo ya barabara, tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri. Othegi okorwo gicera gĩtaro-inĩ gĩkĩ na kũrĩra aikari tabarĩra ya ngũrani cia ũthii wa nambere, ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũtuthũra maoni kuma kwĩ mũingĩ. Nyamũ ĩyo gwĩtokĩrĩa thoko ĩyo yarĩ mbingũre nĩ ndathi arokire kũbingũra rita rĩa kerĩ atĩa thoko ĩyo andũ mendagĩrie mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũhoro ũrĩa arutire araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ araugire ndahe contractor mieri 2 ahingũre hau nigetha ingĩrwo nĩ andũ ũguo araugire thoko thĩinĩ athi harĩa nja wa thoko rĩ arauga ndahe contractor na twaria nake mieri thikũ naite ĩyo nĩ mieri 3 ũguo noguo arokĩte kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. Gũkũ thirikari ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 140 kũrumũra tabarĩra iria cia ũthii wa nambere irarũgamĩte. Ciũria iria yumĩrire nĩ kana thirikari nĩ ĩthukĩire bajeti ya tabarĩra njerũ iria President Ruto ararugũria. Hamari twajĩtagwo Kamau Casten athiĩ cirie wega nĩ maũndũ marĩkũ ekĩte maya maratũma andũ mamwĩte wa maheni, nĩ atĩ atekĩte nĩkĩo andũ maramwĩra maũndũ macio nĩ abatie gwĩciria na atige gũthiĩ na mbere kwĩranĩra andũ, tondũ ona maũndũ marĩa areranĩra ndarĩ na mbia cia kũmeka, na nĩ gũgakorwo na thĩna mũno hĩndĩ ya kampeni agĩũka kũrũgama mbere ya andũ harĩa angĩkorwo rĩu ti kampeni na nĩ arerwo kaongo hĩndĩ ya kampeni akeragwo maũndũ mahana atĩa. Nĩ ingĩkĩmũria na gĩtĩo nĩ atige gũthiĩ na mbere kwĩrĩra andũ maũndũ aramenya matikuhotekeka. Kũringana na Peter Muchedo mũthatharu wa maũndũ megiĩ ũteti arauga president na wĩyathi wa gwĩkuruhania tabarĩra oro yothe ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari. President agĩthiĩ kũraunji irathi kana ciakĩtwo nĩ ministry kana national government, mbeca icio ciothe ciumaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo treasury. Ngeri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathani Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arutĩte mahĩtia ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũrugũria mĩako ya thoko icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri akĩaria mwena wa Mombatha. Odinga oigĩte thirikari cia matũũra nĩcio ibataire gũtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa gwaka na kũramata thoko matũũra-inĩ. Na hĩndĩ icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ, President nĩ arathũrimire mĩako ya thoko kũrĩa kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Laikipia, Nyeri, Meru, Embu, Orodo umwe na Kiambu. Johnson Mũrĩithi ni aratarĩria. Unaweka pesa kule unapiga sasa makofi ati wanakuja kujenga hii soko. Mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa kilimo na inatusaidia kwa biashara. Ya mũtongori wa bũrũri William Ruto ararĩ icera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, icera rĩrĩa arakorirwo akĩtiriva kũrĩ mũthenya wa ira na kũrĩa arakorirwo akĩvingũra thoko nyingĩ ma. Watu wa Nyeri, nilikuja hapa nikafungua soko. Saa hizi kuna soko ingine inaendelea hapa town, karibu inakamilika. Tunajenga soko ingine hapa Kangaru. Tunajenga soko ingine Mbugore. Tumejenga soko ingine nimetoka kule Runyenjes.
kaunti ya Kirinyaga arakorirwo akivingura mwako wa thoko ya Kagio wa ngorofa 2. Sikizeni watu wa Kagio, sikizeni watu wa Kirinyaga. Mimi nimekuja kuanzisha soko hapa ya milioni 310. Hii soko itakuwa na ghorofa 2. Niko tayari kuongeza milioni ingine 70 ndio tuweze kujenga another floor. Hihi thoko ici ni gukorwo igiakwo na kavinda karia arakorirwo akiuga. Mimi naomba contractor ambiwe afanye kazi usiku na mchana, kwa sababu tuko na stima na tunaweza ongezea. Ndio hii soko imalizike na miezi 6. Imalizike na miezi 6. Thoko ici irakorirwo ikivingurwo nyingi magitaru gia gatagati iguteithia muingi atia ungikorwo ni igukorwo ikireka. Tukanetwe ngoro na andu imenya meru ni mena ko meroni na ko ni ta kiundo ni undu wa thoko ire ni iragia kwa ati niguo andu makione wa kwenderia. Ingeigu kana iteithie ingituika ni kuhiko kana kuheana kama wira aria surrounding guku njega tondu na ria uko ni guthondekwo ko ni mani guthondekwo ri ona ne marithia akifalo ku no marionaga mutu uguo ne at least economy ya area oi ni guko iguru hanini mundu tari na kifalo ne ona kifalo undu macokaraini hindi ni gwe thoko ici igateithia no na ihinda ri ni guteithia tondu aria maraka no marirukagia ciringi wene tumuwe no ndi tukuga rita ri to ni arenda kindu thiini wa kiria mauti Kenya ri no agakurehe maheni macio maingi uguo mbeca neke ngura ni njite na andu no marite mbeca uyu no maheni make ni maingi uyu ni tumuwe ni atuhenirie muno no tukopu hinda ri ya gucenjia guthondeka na riu ni agirirwo gukorwo athondekete Ithi ndageirwo gukorwo athondekete miaka ina nuthu kai kurathi atia. Ngirivo Trainoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gikundi kia atumia gũkũ Nairobi nĩ kĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩgendere ya seneta kwa Karen Nyamu na nĩ thutha wake kuonekana mũkwa-inĩ wa video agĩtabania ciĩko cia kũnyararithia atongoria na mũno makĩria atumia. Moigĩte harĩ bata seneta ũcio aigĩrĩrĩke harĩ mĩgendere yake na gũtuĩka mũhiano mwega kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Huyu Karen amechaguliwa mara moja tu. Amechaguliwa na rais. Mimi mara mbili. No, huyu amechaguliwa na mtu mmoja tu. Na huyo ndio nasikianga. Ndio mimi namniambianga. By the way, wewe ufai kusikia mtu. Mimi sisikianga. Hata nani? Mũkwa-inĩ ũmwe wa video ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wonanĩtie seneta wa gũthukio Karen Nyamu marĩ hamwe na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Kururia. Seneta ũcio agĩtuhũka mĩario kũringana na gĩkundi kĩa atumia kuma gũkũ Nairobi nĩ akũnyararithia aikia a kura na kũmagĩra kĩene. Atumia aya na arĩa maumũrũrũkĩte marĩ na marakara matarie nĩ gĩconoko mũtongoria ta ũyũ kwagithia kĩene aikia a kura. Karen Nyamu ametuchosha, ametuaibisha kama wamama. Hiyo tabia yenye anafanya na kuongea bila hata kuelewa ni nini anasema, tunasema hatutakubali hapa Embakasi East. Oho matarire mũtongoria ũyũ nĩ agĩte ona ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo arĩ na mĩgendere ĩngĩrũmĩrĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Tetia muna ilegete atakomeno aranegera. Atonorithetie Nairobi ng'ima. Karen Nyamu athuriwa no. Kitu ya pili aliongea juzi akasema kiti sio lazima uchaguliwe, bora upate kiti. Hizo viti ya bure hata sisi Ruto president wetu tulimchagua. Tunataka hiyo viti. Rĩu makinyĩrĩire bata wa iturwa cia andũ kwamũragwo gũteanĩrio amu no kĩgĩna kĩa mũingĩ citagĩrĩrwo gũtarĩ na ũguni oro wothe kũrĩ Akenya. Hatutakubali tabia kama hiyo, na watoto wetu wanatuona na tunasema akome na arudi nyuma na aombe msamaha. Maya maroka rĩrĩ President William Ruto mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru erĩga kũria aciari kwĩgĩrĩrĩka ũreri-inĩ wa ciana ciao. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Mĩario ĩno yokire kumana na mbeũ njĩthĩ kuonekana kũnyararithia atongoria nenda-inĩ. Mũrigitani wa mĩrimũ ya meciria Mũthikabu Davis Gatua agĩkinyĩria bata wa atongoria gũkũ bũrũri-inĩ gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ maikare thĩ na andũ aya ethĩ mamathikĩrĩrie, maranĩrie, moranie thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, tũgũteithania atĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi rĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ. Ũguo nĩ ingĩhoya handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Tuthio kabine kuria kwiro eria wishwa ihingo mwena wa Kibiko kuria Kajiado ya ithwiro ni matharikirwo ni mwingi nginya maku utuku wa gukia umuthi. Mĩĩrĩ ya kwĩrwo acio ndĩrĩrathengio borithi mwena ũcio magĩeterera ũteithio wa ngari kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u, na mũingĩ mwena ũcio ũkoretwo ũgĩteta kũiywo ihingo iria cikũragwo na gũcoka kwendio thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ. Mĩciĩ makĩria ma 16 nĩyo ĩraiyĩtwo ihingo icio, arĩ nĩ hamwe na kĩhingo gĩa kũrĩa thirikari ĩraka nyũmba cia ngarama ya raithi mwena ũcio wa Kibiko, Ngong'u, Kajiado. Ile mumetoka wanarusha mawe ama chuma, wanabeba chuma na hii axe, wanabeba axe ama nyundo. Kwa itwitwo maita meri in 1 week mayuka makia replace Wednesday, Sunday, Saturday hwaini utuko ucio ninge magiuka. So on Sunday morning ndakorire hatire gate. Sunday ore yakeri ndira reportire na ngeheo OB number makijira thie hore bisha na ngero nengureherwo he muthigari uguka nigetha eka investigation. Ninge magejeje makejera hora bisha wona mundu utwire na aria maramunya gate ici ri ni andu matari na guoya na matiretigira tondu maroka makamunya mwena omwe muhingwanu engiri karia maratigirie ri magakua na magathie na gate iyo igio maratigirie. When they attack at night, wana attack randomly, you can never know where they are, and it looks like a very organized crime kwa sababu watu wenye wanangoa keti leo na wanarudi kesho kuchukua the other part. Inoro Roshine. Inoro Roshine. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria Kirinyaga kuria makiria ma arutwo 400 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wangũrũ mwe ya Kirinyaga ni mathamĩire irathi cia ngoroba iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NJCDF. Arutwo acio marathomagĩra nyũmba-inĩ cia aruti wĩra rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ kumana na wagi wa irathi thukuru-inĩ ũcio, na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mĩrĩma-Ingĩ oigĩte mwatĩkano wa arutwo ũrĩa ũkoretwo mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Ngurubani na Wangũrũ rĩu nĩ ũgũthira. Kuna Wangũrũ primary school ngũkĩte ku inspect irathi ndirakava na tondu nĩ twathie nĩ inyuĩ kũrĩa ciana ciakwa cirathomera. Ciana icio ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ tambũri atĩ kũngiumaka mũrimũ ũguo ciana ciakwa ciothe no kũthira cingĩthira. Rĩu ndĩrona ũguo tĩgu kwagĩrĩire ndĩramakĩraga thukuru ava irathi 8 cia ngoroba na nĩcio icio cigũkũ ngũkĩte ku inspect twetereire rĩu ciume nĩketha tũvake rangi. So in the next 1 week nĩ tũgũkorwo tũkĩvaka rangi tũgĩkaga final touches nĩketha ciana igĩũka second term ciuke cingire irathi njeru tucoke na kuo guku wona mekirito tugwikire kiria we put it down niketha twake administration block ku na kuo guku kungioro na kuna bebe ni tukubaragania tumathondekere kivaro kia football tuiritu ni tuga ni tukaburaga netball tumathondekere kivaro kia netball niketha cionage gwa kuthakira ciana tathomagire irathi theru citigukorwo nikiria ni cigutiga kugia na ngage cikuthomera kundu kuvuana ota Nairobi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria liku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ
Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Njĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mwangi. Nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ. Kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengiũ bwana Joyfrey. Thengiũ mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Kanario rĩrĩ aire karwĩmbo Njũgũna kari kĩwĩthĩnirie na tũmahiga no tũkuĩte kuma rũcinĩ niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya ndirĩ na mayũ ũrorwo nĩ hinya ko taiguĩte cia Steam Energy Drink ĩyo nĩ ndũĩ gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no kaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra tanyita gĩkĩ ũkunde wĩigue ndakĩigua wega rĩu kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na rĩu ngũciruta kũ icio ndikũhenyeria haha nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ Steam Pada Steam Pada we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace ndihenagia ũguo we nawe atigana naniĩ atĩrĩrĩ Grace iguo Grace ona ndihĩtũkia ndĩrakũigua rĩndio-inĩ nyambe ngũgeithie wĩ mwega wĩ mwena ũrĩkũ Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West njikaga gatirio kanini njikaraga Rũirũ andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa Kamaero Dizineka nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3 nyina wa Mwaũra we millionaire wanania gocwo niĩ igoro wama wanania rogocwo nyina wa Mwaũra nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa nĩ kũingĩrĩte nĩ thiaga kuona mũhotani na nĩ ngũka gũkuona ũgũ Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ ireagwo twĩka nĩ metĩkagia koguo ngũkore oro hau Kahawa West Kamaero karibu sana Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Thaburi 34 kamũhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo geni nĩ Reverend George Kahuho igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapre gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri taũni kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro
Atha. We tugwethete gutire kundu tutagwethete baba itu guthire atia. Makanitha. Uma kanitha. Nie na nie ndirenda kumenya wi mwena uriku. Githurai kiriku. 45 ha. Kwena riri. Kibo Primary School. Kibo Primary. Nie na nie ndirerwo ni muturi wa mwiro ndikae kuma haha itagwethete. Wikaga atia muturire-ini waku. Yes Nyox Lile. Atha witagwo atha u. Atha kahare kwanyu gicagi-ini ku. Kundu witagwo Kirure Kangema. Kirure. Githurai ri. Ni kuo njikaraga. Wikaga atia. Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ muturi wa mwiro augire 1.5 million nĩ ikuheanwo. Nie na nie ndaneona mbeo nĩ muturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, umukumia Yesu Kristo. Umukumia Yesu Kristo. Congratulations. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa 5 na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana irũngo rĩa 5 na rĩa mũthia rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ. Kwerwo atĩa gũikaire atĩa? Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete, nĩ atũrũmbũyagia na nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayũ, na ndĩgũkana tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte na tũgũtwarana wega kanitha-inĩ ũyũ tũkĩgathaga Mwathani na ũkũririkania mirioni yaku 1.5 ndĩrĩ onayo haha. Gũra vocha ciaku biũ ũririkane rĩu ciatigana ndagĩka 28 ndagĩka 28 nĩcio tũtigithũkanĩtie na ciringi mirioni 1.5. Vocha yaku harĩ ha paybill number 525241 account number wandĩke Inoro weterere hota ina mahinda ma tũgwĩcirĩtie wega tondũ Citizen Dukari mahinda maya ma Easter makĩrĩ na ikabu kĩretwo Easter basket gĩkĩ ũrahonokia ciringi 259 mũtu kiro 2 wa ngano, mũcere kiro 2, cukari kiro 2. Ya ũrahihinya star 487 star 5 hash ũgathura Easter package tu. Ya maũndũ maku magoka ũkarĩha ũkerĩrwo harĩa ũkuoya indo ciaku na ũgakorwo ũgĩcirĩha rĩu ũgacoka ũkerĩrwo harĩa ũkuoya nduka-inĩ ya Quickmart ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Nonga harĩ ũndũ ũngĩ aca DJ Maki George ithe ndarĩ haha Musapĩrĩ atũhe mixi rĩu akĩrĩkania na mix ũguo rĩ ũrikane na ithaa rĩrĩ twĩ na kĩhonoko mita na to ũguo ningĩ nĩ atĩ 1.5 million ciaku rĩ ithe ndiragwĩtĩra ndagĩka 27 igĩkorwo igĩthira nĩ nĩngũgwĩtĩra andũ rĩ maigua ũkiuga Maki George gũkũ rĩ ndĩmeciragia atĩ ndũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa ma. Maki George tagaithia andũ nĩgetha mamenye ũkoragwo gũkũ tondũ matiĩtĩkagia. Mũthikĩrĩria wĩ mwega. Ate mũthikĩrĩria wĩ mwega. Gũkũ nĩ kanitha. Gũkũ nĩ kanitha-inĩ mũrĩega ciana cia Ngai kana mũrĩega ciana cia Ngai. Tũrĩega. Njĩtagwo DJ Maki George Musapĩrĩ. Nĩguo. Kuma kũ? Kuma Ũthĩrũ. Ũthĩrũ handũ hetagwo atĩa?
87. Ini. No wega kofu. Asa. Tane athi machine ni hinya toine tondu riu. Ona tiga oguo. Tiga ndamuria tukania ka kofu atheka. The bar was too low. Oh. Hinya machine toine. Kata toine. Haya. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Murangeri wa ngoro yakwa niyo ngiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa kagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nacio ikiarama ikiria gikahukana maguru nikavugiyo akana hore ukira gutaganiria kahiti umuthewe muhonoku rucio wikwa wainga onoka tigorimo umuthewe muhonoku rucio wikwa wainga onoka tigorimo. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Arutia mahunga konga konga rucio wikwa wainga onoka tigorimo umuthewe muhono rucio wikwa wainga onoka tigorimo. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kubarikiwa nayo ugisaragiriria kuria guthitukiire
Ukiona nibimenyaga koraga mekikite Iwira wakaina mwako Nokinyo tienda bere Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the music ona togwo nige hena madam wetagwa Drain Monique Jiva ajira geithie DJ sana ni murata wake ona geithie mamware kuria mwena wa Muthithi mwathambo bwa makobokiesta muigaine ndakuona asanti sana ona togwo nige jaba makutano bishovuga shawajiriri wana wakuria getati githugo iruso wakoboka ndamuona yoda John Kemani thegio muno makeria tugithie na mbere na mukurima wa kuria Murungaro ni ndageithika muno makeria maundu-ini mari mothe ona Admiro Kingori wa Magumu na washira wa The Workshop Katani Road cio Kimau na muhia stress free wa Gazi Mutonyora kuria Magumu thegio muno makeria mageithiria shirika kuria PCM Mutero kuria kwa Reverend David Gige kunu kuria thikuhujia muthenya wa muthi Muthiari muthenya wa gucokia ngatho thiini wa kanitha wa PCA guothe charite maina ndakuona na Roja wa Mitri ndakuona thegio muno twatigaria ndagika o mirongo iri tu ndagika mirongo iri 1.5 million ithie ni wega ungigura voucher ciaku na voucher no ciringi igana pay bill number ni 525241 account number ukwandika ritwa Inoro weterere milioni ngima cash money na ni besha farifani ni korwo ni ciaku na ukorwo ugiciamukira wega na maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe pay bill number ni 525241 account number wandike Inoro ina ndaika 20 cia gucenjia na guthakaria muturire waku ngunegererie ciringi milioni 1.5 gura voucher yaku riu kugerera pay bill number 525241 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ngwitire ciringi milioni 1.5 gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199 oh yes nyararia Murange haha akuruhia official ngere bosi ya janari wa Muranga ngere cihuraga tigakorwo ni kihono komita rugiinete ni rwa gospel na maundu mangi we rone kuruhia ona mahinda maya maisa na mahinda maya mathi uko na mbura tumihuthire wega kama wa maspika Caroline wa Ngari rajira family ya ndunguka gwa kumanya hururu matigitwo ni mamu wao nyina wa Radio Rest well mam Mone
nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. No ngĩenda kũmenya mũndũ wothe wa Idi rwĩmbo rũrũ ngĩrwĩrorera Nyarari ya Mũrang'a Kebusia na nĩ ũgũthikĩrĩria ũigue nĩ rwĩmbo na Kebushi maũndũ makagĩra kwagĩra. Ũyũ warĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Cũcũ warĩ mũrũ ũgeithĩke mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani. Asante sana kwagĩra mũno makĩria. Asante sana. Na wadine ndakuona na your mom nĩ agũkĩigua wega arĩ kũrĩa Keno Hospital. Ngai ũrĩa ũhonanagia mũhonie in Jesus name, amen. Na nderwo nĩ Wabi nĩ anjĩra 87 yũthĩrwo hakuhĩ na ACK Gakofu. Nĩ koguo Maki George nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya Gakofu nĩ harĩa 87 yũthĩrwo hakuhĩ na ACK Gakofu. Thengio mũno rathimwo mũno Wabi na ũgeithĩrie fish yothe. Mwarimũ Zabroni Njega Mũciri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, God bless you na gwĩke maũndũ mega na tũtwaranĩte wega na mbere na kwĩhoka Mwathani na nĩkĩo tũkũrũhia na tũmwĩre nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. By the way nĩ ciatigara ndagĩka tu 15 ndagĩka 15 icio ngĩhona na sekendi kwa sekendi nyinyi mũno nĩ ana 1.5 million. Ũgũrange vocha ciaku biũ na vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro weterere 1.5 million. Haha mĩrĩ Mwathi nĩ ũnjĩkĩte wega na nĩ matũĩ na ngatho kuona Sunday ya mbere ya mweri wena na kuona Mwathani harĩa tũkinyĩtio na gũkinyĩtie tũkũringithia rũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte wega na vocha ciaku ũgũre biũ. Nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ ni ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Modele kanyubure wega wakumonyobi owe utali wadayane ni anademweya owe itari daedena wakwa ukinyanika kanage ukairo kizira duli na teithio uwe nyutanogaga kaija bareita ikiwa ukumenya teana ni utereira ikiwa ukubura teamana ni kuonete ikiwa ukuwaza teane ujikite wega Oro ibarota otone wagutolera Agiziga nyamukire Liria dateleiria Narore tore kulikizora Haraya na iguru Ukidumira ukitia Ule hakuwa mule Na ukiduwelera Ule kuza yuni Na yagoro ya kwegi Gutwa mwiroko wayo Ikiwa ukupenya teana ni utereira Ikiwa ukubura teamana ni kuonete Kuwaza teane ujikite wega Oro ibarota otone wagutolera
nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩathĩ gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩtĩtũkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Oh yes. Tũrĩraga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ nĩ ũnjĩkĩte wega thengio mĩrĩ mwathi na nĩ moguo nĩguo tũkuga na kũrĩkania timu yothe ya Inoro ĩkũrĩa Gĩthũngũri PCA Ayubu Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church kũrĩa kwa mũtungata Reverend George Kawe igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho amemerekia Inoro marĩ mwena ũcio ndũgatigwo na thutha mũtindanie tũhoe hamwe tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya. Asante sana ona mũnene wakwa Bwana Jeff Kuria thengio mũno makĩria na kwagĩra mũno makĩria na andũ a Gĩthũngũri mũrathimwo mũno tũkĩnyitanĩra gũcokeria Ngai ngatho. John Gomi nĩ ndakuona ona Gĩthĩnjũ wa Thumani nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na ngũririkanie ciatigaro ndagĩka 9 icio nĩ sekendi 540 nĩgetha mirioni 1.5 ĩthiĩ gũra vocha ciaku via paybill number 525241 akaunti namba wandĩke Inoro weterere ũhotani kũrĩa Maguo Butchery me gĩthomo-inĩ biũ na nĩ mũndũ gwĩtwo wa Maguo Butchery mũna kaja mũgeithĩrie mamwe wa mĩrĩ wahĩtwe kwa Bera Market. Asante sana na kwagĩre kũrĩa gwa shabiki.com Jomoshe na shabiki Jetex kwĩna nginya mirioni 2 cia kwĩhotanĩrwo 50 mũthenya na 250 wakinya HS multiplier. Shabiki.com ndĩraitha kwa mũtagithime 18 tukienega telefoni BCLB license number 428 ni gũthana na maĩ na thambĩri nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakadiga ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthuria ona kũhera thutha tũmũhari wemwe nginya wa 8 yarĩtio ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo mũtũrĩre ũndũ na ihinda rĩaguo kĩmera gĩaguo ona imera nĩ irio tiganu na maũndũ nĩ marĩ ũtiganu na maũndũ maya makoraga andũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte rĩa kwĩna mathĩna tarĩu ũguo gũkũrũrwo ũguo rĩ tũtigũkĩina tuge gũtirĩ ĩrĩ araga andũ aitũ kũnanarĩtio tuo twĩthĩna no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ gũtirĩ ĩrĩ araga andũ aitũ kũnanarĩtio tuo twĩthĩna no nginya rĩotwo andũ nĩguo kũrĩ aiya ũyũ nĩ mũtigaire John Ndisho na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie no ndagĩka 7 ciatigana 1.5 million icio nĩ sekendi 420 ithie gũranga vocha ciaku biũ.
nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũtirĩ rĩaraga andũ aitũ kũna na rĩtio tũ na manatitherũ nĩ kwĩyũmia na kwĩhe hinya ida rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ni na hatirĩ ũndũ ũngĩ ciatigara ndagĩka 4 ũravoja ciaku rĩu ndagĩka ici 4 cia mũthia ũgũre biũ ona reke ndukani iria ciothe ũgũrĩte nĩgetha ngĩũka tũgĩka ndĩrũ maũndũ makorwo marĩ mega njĩtĩkĩria ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũgũtĩa mũno tũkwambararia tũkũgoca tũgũkumia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũkinyanĩria hao na gũikarania na ithuĩ kanitha-inĩ na rĩu mwathani nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tũkwenda gũcokeria ngatho ona ningĩ tũhere mwathani na kwa andũ imanja ũhoro waku ndahoya kũrekerwo rĩu mwathani thengio nĩ marĩa mothe twĩkĩire na mbura tureire rĩu twĩ moko-inĩ maku twane na ithuĩ thiĩ na ithuĩ ona mweri ũyũ no tũhotanĩre mwathani na maũndũ marĩa mothe watũririkania rũcinĩ rũu tũmeke tũkũmenye tũkwende ona tũkũiguage mũno makĩria twĩgũcokageria ngatho nyambe na kũringĩra andũ aku ciamo kĩhonanagio kĩũmanagĩrĩria ũgĩthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ ũgĩtũtongagia ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko ũgĩtũteithagia kwĩgomania mũtũrĩre ũkĩririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ marĩa matwĩgiĩ ona meja wa bũrũri ng'endo citũ na kũrĩa guothe tũgũthiĩ mwathani ũkorwo na ithuĩ mwathani gĩtũgitĩre gĩtũriĩre mwathani gĩikaranie na ithuĩ gĩthiage na ithuĩ gĩtũranie na ithuĩ mwathani maũndũ maitũ mothe twambania na kũrũa na bamĩrĩ citũ mwathani we nĩwe mwĩhoko na kĩrĩgĩro gitũ menyerere andũ aku othe na ciana rũhingĩte thukuru magitĩre kumana mawaganu mothe na mogwati mothe watona harĩ na aciari mwathani na arutani mwathani moko-inĩ maku na mewe kaigeranio ma university na colleges twamania na moko-inĩ maku Ngai rĩu twĩ moko-inĩ maku Ngai ona Inoro rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo mwathani Ngai ona ni ndungata kũrĩa nyũmba yakwa ndũkahĩtũke hamwe na macio mwathani Ngai tweneana na kũrũa na kĩmwe kĩngĩ gĩũkĩte na maũndũ maitũ mothe tũkiumana tũkĩũndũka twetha cia rũgendo tũninĩra mĩtino no tũgitĩre no tũrangĩre ĩtĩkĩra mwathani kũigua mahoya maitũ hamwe na maya mwathani mwema kwa SMS ya 22989 kwa X @Inoro K-Kanat mũturu wa mũiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Blessed and Favor na Moima Silent Listen na Arame Diaspora mabataro macio mothe twamarehe na kũrũa mwathani tũhiguo nĩwe tũmenyerwo tuonekanwo tũhotanĩrwo na tũrathimwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen amen na rĩu arĩ na rithe witũ ndamuneana moko-inĩ ma Ngai aromũririkana aromũiguĩra tha aromũmenyerera aromũhotanĩra aromũtongoria aroikana na inyuĩ arothiĩ na inyuĩ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru nĩtwanage na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo na hatirĩ ũndũ ũngĩ ndagĩka wĩna igĩrĩ tu cia kũrĩkia kũgũra vocha ciaku cigũre biũ paybill number 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro 1.5 million niĩ nĩ ngũgwĩtĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩinaga ũtheri wa karĩma-inĩ Kuria kururu wega na utheri ucio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira kũgũithia
kihatirine otangu ondembuku ohumbe gikeno giaku otage gugukumia wa iguru kuwendaga njuke meciria na ngoro yakwa ni maucuthireirie na hatiri undu ungi mwisho riu ni draw itu tugukorwo tugika mahinda maya. Oh yes, ni riu ikara stand by ikare ororete thimu yaku ni tondu 1.5 million Kenya shillings, and the winner is here now. Haha muhotani riu ni ati tumwethane nake na thimu wane ria gwiraga riu korwo igite thimu wega. Ni wakorwo igite thimu wega nigetha tugagikorwo tugiethana nawe na ukamioya. Dear God, grant me the serenity. Hiramu. Hello? Uhoro wa Hiramu? Ni mwega. We mwega rucini rwa muthi? Na ni ndi mwega ndire na uru jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro we. Na ni ndakurokera wetagwo Hiramu. Chage. Hiramu Chage, we mwena uriku? Nyahururu. Nyahururu handu hetagwo atia Hiramu? Town. Nyahururu town. Na guku ni kwa Inoro ni uguthiete kuria kware mbeca? Nikio ndirage gwetha Hiramu itu. Okay. Ni tondu ndira ukumenyithia Hiramu ati we rucini ruru rwa umuthi wi Nyahururu town niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Oh yes. Ni Hiramu. Ni uri andu? Ni uri family? Riu ithu ndwakiona riu ndagubanga wega ni tondu nginya na thukuru ya gitua gucokwo ni ukorwo ibangite. Au ni hega. Ni uthia kanitha ku? PCA yako? St John. St John. Ndoki mageithia muno umere ni mageithio ni Eroda muturu wa muiro. Niguo. No rathimo muno na bona Hiramu ni tukwaria tukwirira kuona mbia ici ciaku. Na waciona ucihuthire wega na iguteithie. Niguo. No tinde wega. Thank you. Asante sana Hiramu. Thank you. Ucietagwo Hiramu onawe ukugurite voucher ciaku muhoko nduri urakinya muthia ni tondu nginya gavana wa Gogoyo ni eguka rucio tugatira tukiheana mbia maundu makorwo mari mega muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe no rathimo ni mwathani Ngai agwike maundu mega kumenyerere akurangire akugitire na agutongorie na atwarane nawe na ikare nawe na athie nawe na aturanie nawe riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Na ng'ang'a wa Njoroge riu ndiria kinya ihinda nigetha tukunengererie miaro. Oh yes. Na nigetha riu Hiramu wa kuria Nyahururu thoma kanitha wa PCA St John kuria Nyahururu niwe riu twanengera 1.5 million na riu na nigetha maundu magikorwo mari mega. Sade yake ni agirira muno niguo agite mite mwe nuthuri niguo ni kumutindika o tumatuko tuiganona niguo ona cenjie muturire wake koimana ni riu wathie guthoma ku ndathi guthoma kuria PCA Mutero ni Thanksgiving Sunday thini wa kanitha wa PCA kundu guothe. Okay. So ria ujia kuria PCA Mutero kwa Reverend David Ngigi ni kwa wathie Mutero ria kuria Milimani South ona ni awa neighbor kuria Karen uo no maturo macio ni maturo macio matari na matakoragwo na maundu matire maundu maingi no kuhorera ta kwa mbari citu ni cirwe haha ndiramuona ni okai nona mukira wake mukira wako hana atia ndungata we mwega uturaga ku ndi mwega ndi na uru ndio matura ng'ang'a ko hana atia kagamu na shiro karibu sana asante netwagekena ni gukuona ni mwakena muno tukenete muno ni gukuona thiga iguru biu ni tondu uhoro wa ma riu ri tugukorora maundu maku wega muno riu tigukire guku na
mudogo wetu Josephat Masharia, John Praise Waweru, na teacher Beatrice. Yes. Ewe ni moto ya kuotea ena thimu iria azikoragwo cia kibuku ihinguragwo guo iria cia kiriu iria cia kiriu hihinyagwo guo ahingura guo ri iria tuganikia kwari oraria reke ngwire ndamona Eo mundu gufata akana maceraga na karwimbo ona korwo ni akomwe hi kuria Nyeri korwo ni akoni akomwe kuria Nyeri na karwimbo ndimwe ya teacher Beatrice ri cirona iria mundu ainukaga mbere ya thinashara hwaini kana kuria wikaraga ri ugakorwo ni kundu ni kuria nduga tathie kuhutia matura macio eno ti thimu ya mwangania muno mwandirikania maandiko-ini haria haha na wa Erikana na Penina Kenyorori mutinde wega na murathimo Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro Roshine da inya sharushine go menyithie mamwe ma maria turi namo makiria ma arutwo magana mana kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wangũrũ kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ mathamĩire irathi-inĩ cia ngoroba 8 iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Arutwo acio marathomagĩra nyũmba-inĩ cia aruti wĩra aro ũkũria wa irio na maĩ kumana na wagi wa irathi thukuru-inĩ ũcio, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mary Maingĩ oigĩte mũhatĩkano wa arutwo ũrĩa ũrakoretwo mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Ngurubani na Wangũrũ rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũthira. Kũnĩ Wangũrũ Primary School ngũkĩte kũ inspect irathi ndirakava na tondũ nĩ twathiĩ nĩ inyuĩ kũrĩa ciana ciakwa cirathomera, ciana icio ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ tambũri atĩ kũngimaka mũrimũ ũguo ciana ciakwa ciothe no kũthira cingĩthira. Rĩu ndĩrona ũguo tĩgu kwagĩrĩire ndĩramakĩraga thukuru ava irathi 8 cia ngoroba na nĩcio cigũkũ ngũkĩte kũ inspect twetereire rĩu ciume nĩkĩrĩa tũvake rangi. So in the next 1 week nĩ tũgũkorwo tũkĩvaka rangi tũgĩkaga final touches nĩkĩrĩa ciana igĩũka second term ciuke cingĩre irathi njerũ tũcoke na kuo gũkũ wona mekĩrĩtwo tũgwĩkĩra kĩrĩa we put it down nĩkĩrĩa twake administration block kũu na kuo gũkũ kũngĩrwo na kuna mbembe nĩ tũkũvaragania tũmathondekere kĩvaro kĩa football tũirĩtu nĩ tuga nĩ tũkavũraga netball tũmathondekere kĩvaro kĩa netball nĩkĩrĩa cionage gwa kũthakĩra ciana tathomagĩra irathi theru citigũkorwo nĩ cigũtiga kũgĩa na ngage cikũthomera kũndũ kuvuana ota Nairobi. Na ciarĩ na arutani thukuru-inĩ ũcio nĩ matũgĩrĩtie waki wa irathi icio makiuga arutwo nĩ mekũhota gũthoma wega na kwandĩkithia moimĩrĩra mega. Danson Mwanzia, I'm a new teacher in this school, Wangũrũ Primary. We appreciate a lot because of the new classes. In fact, the learners, we had a challenge in terms of class control because the classes are so congested. But now we have spacious classes. We are so happy and we promise that we are going to perfect these learners to be good people in future. Njega iria ciana citũ igũcoka gũthomera tondũ nĩ irathomagĩra kũndũ gũtarĩ kwega. Githĩ ndũkuona mbica ĩyo nĩ tigaire no tiganu mũnene mũno. Ndũkuona gũkũ nĩ university kũrĩa nĩ watarĩ kĩrĩa gĩtarĩ oneta nyũmba ya Tasero. Ekũĩrwo erĩ a wĩici wa ihingo mwena wa Kĩbiko kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ nginya makuo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mĩĩrĩ ya ekũĩrwo acio ndĩrĩ ĩrathengio. Borithi mwena ũcio magĩeterera ũteithio wa ngari kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u, na mũingĩ mwena ũcio ũkoretwo ũgĩteta kũiywo ihingo iria cikũragwo na gũcoka kwendio thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ makĩria ma mĩciĩ 16. Nĩ ĩraiyĩtwo ihingo icio arĩ nĩ hamwe na kĩhingo gĩa kũrĩa thirikari ĩraka nyũmba cia gharama ya raithi mwena ũcio. Ile mumetoka wanarusha mawe ama chuma, wanabeba chuma na hii axe, wanabeba axe ama nyundo. Ituĩtwo maita merĩ in 1 week magĩũka makĩya replace Wednesday, Sunday, Saturday hwaĩ-inĩ ũtukũ ũcio ningĩ magĩũka. So on Sunday morning ndakorire hatirĩ gate. Sunday ĩrĩa kerĩ nĩ ndĩraripotire na ngĩheo OB number makĩnjĩra thiĩ hũre mbica na ngĩrwo nĩ ngũreherwo he mũthigari ũgũka nĩgetha
eke investigation ningi magicenjia makejera hura mbica wona mundu utwire na aria maramunyangĩte ici ri ni andu matari na guoya na matiretigira tondu maroka makamunya mwena umwe muhingwa nwengiri karia maratigirie ri magakua na magathii na ngĩti iyo ingio maratigirie. When they attack at night, wana attack randomly, you can never know where they are, and it looks like a very organized crime kwa sababu watu wenye wanangoa keti leo na wanarudi kesho kuchukua the other part. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Shesheni hakuhe nawe. We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ndiena yugo nawe. Atigana nani? Atĩrĩrĩ Grace. Iguoge Grace. Ona ndihetikia. Ndako igwa radio-inĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndikae. Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa cindikaga gatirio kanini no ndikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road Zineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3. Yai, hasa ndingĩtikia. Yai, alo? Nyina wa Mwaũra? Alo, we millionaire. Yai wanania goso. Ihoro ama. Yai wanania goso. Nyina wa Mwaũra? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ kũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũ Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ ireagwo. Twĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharinĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo ageni nĩ Reverend George Kahuho. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapre. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri taũni kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo.
Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro icicigie soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya Hagaria na Showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Murimi kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 hari lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG nironekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nironekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725 504 039 ni undu wa uhoro makiria. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Thank you. Asante sana. Mwathani ndugatuhetuke ugicerera aria agi
nitwambiriria na kijega ya kuthaithana na gukorwo tu kiinamirira Ngai rucini rwa umuthi tukimuhoya ndagatuhetuke akirathima aria agi. Muthikiriria witu wa Inoro FM rucini rugi, karibu sana thiini wa praise and worship. Ari thainya riwe na ndagika 15 turacokeria Ngai ngatho tondu ndatuikite wa gutuhetuka, ni aturirikanite na ni atucereire na njira ya mwanya, agatuhe hinya na agatuhe mihomo muthenya wa umuthi nigetha twambararia ritwa riake na nigetha tugoce ritwa riake. Ni wihariirie muthikiriria nigetha mathaa matatu tugoce watheru, tumuinire na tuge ni Ngai mwega, ni Ngai kihoti kugerera mitambo eno twendete ya Inoro FM. Good morning mwathani agocwo haria hothe uri, karibu sana sana nigetha tutwarane wega na ithaa riri ritu ria mbere tugakimenya atiriri Ngai niwe okoragwo ari alpha na niwe okoragwo ari omega, arokorwo kiambiriria gia tabarira itu muthenya wa umuthi wa tariki 6 mweri uyu wa kana mwaka wa 2025 tugakimenya eno ni Sunday ya mbere mweri uyu wa kana. What a blessing. Na tukiri na team na igwenda magitugeithia nigetha tucoke twambe tuingire thiini wa mahoya nigetha Ngai atuike wa gutwarana na ithu na atuhe hinya na akorwo ari thiini wa giikaro giki. Si ni vizuri tusalimiane kwanza? Ndio. Horo ama days. My days ni good. Yes. Ni ndi mwega ndina thayo na ni ndakena ni gukuona ona nitaguo na ndacokeria Ngai ngatho ati ni akuigite wi mugima wina thayo wa ngoro na mwiri. Watona muthikiriria witu haria hothe ari ageithike muno tumemiss sana na tumemiss hii session ya kukuja kusifu Mungu pamoja. Koguo ageikare mitambo-ini na ndakenyenyie ona hanini ndakehere. Yes. Nani Esha ni John Praise. Yes. Oh, Nenda hoba. Ndaigo we ndakahoba. Tona atikareta kura ihu. Yarahiro ritwa ringi. Areto dina Jesu de sawa. Nema dina Jesu de sawa. It's true. Nani muthikiriria jitagwo Josephat Masharia na nigenete niguka kundu guku kwa Inoro kuthathaia Jehova. Wa Fausto nimekumisi sana. It's been a while, eh? It's been a minute. Yes. Gere muthikiriria akuheririe na nigetha tutuike akuthathaia Ngai hamwe. Yes. Amen. Karibu sana mami. Asante sana. How are you ni? We are good ini. You're good ini. Ndiye jitago teacher Beatrice. Gakena muno ni gukorwo haha rucini rwa umuthi. Agera muthikiriria akigoce na ithui na tukumie mwathani Jesu hamwe. Yes. Amen. Na tugiguterefa wega muthenya uyu mwega guku mitambo-ini ya Inoro FM. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na utwaririe kuria gwa 22989 utwire uhana atia kuria Facebook live Inoro FM na ugicharie mwena wa WhatsApp ona kuoni tukuhota gukorwo tukiamukira ndumiriri yako na request yaku. Team ya praise and worship meharirie muno makiria hemo ndogiuria kainyoka vieko ni aramwirite kuria ri atwirite ni guthie handu kanitha-ini gugitungata ni na ni kuria gwitagwo PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri Town na ginya memerekia Inoro FM mekuo ona Jeff mekuo Benjamin Wangari DJ Mark George Musapire marikuo kogo muikari wa Githunguri basically Kiambu County gikoni kuhota gwiki ona guku Nairobi by the simbali tikoraihu ino haha no githio gikinyitanire nao nigetha tukihote gukorwo tugitwarana wega no hote gukorwo kinyitanira nao kugoca mwathani na gucokeria Ngai ngatho. Mundu gwitwo Josephat ni wega tugikingira thiini wa mahoya. Kituhoya. Jehova mwega muthingu ona uyiro nitha tuka mbere yaku na ngatho nyingi twinyihitie twikuhoya witikire utonya thiini wa mioyo itu reka tugiguthathaia tugikwambararia utuike wa kuonekana Jehova tondu we ni wikuruka haria hothe uragocwo haruruka wionanie mitambo ino ya Royal Media ndamikometi mbere yaku Jehova ni tondu we wi munene muthikiriria haria hothe ari Jehova ambararia moyo wake na iguru na nigetha atuike wa kwaraniria nawe riu nie na John Praise ona teacher Beatrice hamwe na mutafani witu wa Fausto twakuhoya ututerefe ni tondu ari hothe wanatongoria
matire mahotwo twahoe guno rwa Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Jesu kuigwa mugambo waku ojara ore mwathani ojara ore jetereire Jesu kuigwa mugambo waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera harĩa ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera harĩa ndũkahĩtũke thayo thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ ũrĩ muoyo na nĩgũkũkwĩte arahũka ũrũmie maũndũ ndagũkua thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku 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 ceceni hakuhĩ nawe ndongorie mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ hũnia ngoro yakwa hũnia ngoro yakwa
utuko. Mwathani niarendwaraga ginya ndikierugendo ruirwa gikuru tigemakia akanigia wega donya furu riwe iguru Shesheni hakuwe nawe. Odogorie Mwathani Jesu ndimugedi weru-ini ndimũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mugate wa iguru hunia guru yakwa hunia goro ya gethima gethima kia mai ma muoyo theruka thĩinĩ wakwa narĩo itu nĩngwenda rĩndũngũrie norĩo rĩngĩ nyonie njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Shesheni hakuwe nawe. Mwathani niarendwaraga ginya ndikierugendo ruirwa gikuru tigemakia akanigia wega donya furu iwe iguru urieranire tauriaeranire. Gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe ongehonia mĩrimũ ya ngoro gotire ona umwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia gotire na mũrata ta Jesu gotire ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia gotire na mũrata ta Jesu gotire ona ũmwe. Muciĩ watu binotana gotire
ona umwe emwenyihia muhoreri take gotire ona umwe Jesu niyo imathina maitu ne are tutongoragia gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe Jesu niyo imathina maitu ne are tutongoragia gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe Inoro Mugene Mutare. nekore hingo tutare nake gotire ona imwe kwe hingo wendo wakeo gethira gotire ona imwe Jesu Jesu niyo imathina maitu ne are tutongoragia gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe Jesu niyo imathina maitu ne are tutongoragia gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe Inoro FM. Shesheni yako we. wa Jesu bora Demoteine wa Jesu dabire komenya meya makwa ne manene ma gemenya Jesu nowe wahota kuninera na kugenia Demoteine wa Jesu dabire komenya meya makwa ne manene ma gemenya Jesu nowe wahota kuninera na kugenia Demoteine wa Jesu dabire komenya meya makwa ne manene ma gemenya Jesu nowe wahota kuninera na kugenia
Amen, amen, amen. Tukambĩrĩria wega na worship rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakena nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria ũrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kũgoca mwathani rũcinĩ rũrũ, kwĩnyerekia mbere yake na njĩra ya kũmũinĩra nyĩmbo, na reke tuge Ngai witũ nĩ atũrathimĩte agatũtua matigari make mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ithe gĩkĩ ti kĩrathimo kĩnene atĩa rũcinĩ rũrũ twamũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai. Tukwaga kũmũgoca na tukwaga kũmũinĩra nĩ ũndũ wake, na team ya Praise and Worship nĩ merutĩire gũkorwo makinyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ mwega Sunday ĩno njega, na nĩ twageithio mũno kũrĩa Facebook live. Ndiĩ kana mũkĩrĩ mũciĩ ũcio, ndika nĩ mũingĩrĩte mwena ũcio, no twĩna mũrata ũĩ haha agwĩtwo Stephen Macharia Mwangi. Ni akena muno ni ũrĩa twambĩrĩria wega na Saimo 680 ekũrĩa mwena wa Monrovia, na Regina wa Ngare na mũndũ gwĩtwo Mwas ekũrĩa kwa Lofa aruga emitambo-inĩ. Thank you so much we ũranyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũkũingĩra gwa 22989 na nĩ ndiramenya ona kũu ndũmĩrĩri yaku nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega, na tũtanacera mũciĩ wa 22989 reke twambe tũcere mũciĩ mwega wa Rembesha Maisha. Reke tuhutie tuo hanini tũgĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha, kĩondo gĩa Rembesha Maisha, mũciĩ ũyũ wa Rembesha nĩ mũciĩ wa gũgũthakarĩria we mũtũrĩre waku, nĩ mũciĩ wa gũtigĩrĩra atĩ we mũthikĩrĩria witũ wĩna mbia, nĩ mũciĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kũrĩha bills ciaku, ona korwo ti ciothe rĩ, tũgakorwo tũgĩpure gacunjĩ kanini, ona korwo no gĩcunjĩ gĩa 30 harĩ 100, 70 harĩ 100, ona nginya 80%, ona 100% nĩ tũkoragwo tũkĩgeria muno makiria muthenya wa Saturday kuria koragwo kiinuka na milioni 3 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũhotani witũ na inuka na 1.5 million, na ũrĩa tũngĩgĩkwĩra nĩ atĩ kũrĩ na mbeca kwa Rembesha kiumia kĩerũ, ũhotani mwerũ. Thiĩ na mbere na kũgũra tigiti waku. Paybill number ni 525241, account ni kiugo Inoro, na no igana rĩmwe tu, vocha moja 100. Na ni thaa ithano etigarĩtie ndagĩka 23. Thank you so much. Asante sana Rachel Jega kuma kũrĩa mwena wa Iraki Baghdad. Gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Joram Mbũrũ Kagwe, Dedan wa Mĩkũgi, Ngai akũrathime. Mark Adams Nyaga Gĩcobi, Baba Jao wa Heho Shopping Center, barikiweni sana sana. Shesheni hakuhe nawe. Hari na rwimbo rwakwa rwa request haha na ndeciria tutanathie na mbere na playlist ĩno rĩ, twahota hihi kũrũrũgĩrĩra na ti wega. Okay, rwĩtagwo last time rwa Magi N. Mao Magi N. Yes, kana John no watuhutirie chorus soka tumachi gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Etiwe woigire ndũkandiga, no ngĩcoka ũkiuga ndũkandirika, ona andũ thĩ mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia, no rĩu thĩ ũiga nĩũhingagia, na ningĩ ũgũtũũra we mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra we mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda
kuona muthenya ungi ni kumenya tiwe ndukadiga ungĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe Inoro Mugi nĩ mũtare hakĩrĩ guo no gũgweterera no gũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya ũmũthĩ ndũkareke njĩtĩrĩre mũno Yuhana rwaukirie maithori ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hĩndĩ ndonaga ta wandigire ona ndanaigua kayũ ta nyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njihũirwo nĩ wendo kore wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩria kiugo gĩaku kĩhingie Ngai rũmĩrĩria kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njĩterere mũno Yuhana rwaũthegerie gĩconoko ũkana rwaũkirie maithori thakarĩria mũtũrĩre wakwa Ngai ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno Ngai ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno ndũkareke njĩterere mũno Ngai ndũkareke njĩterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya tiwe ndũkadiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩniĩ
Digende guturo na gatha kamwe, digende guturo na gatha kamwe. Inoro FM, shesheni yaku we. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Uliumba lakini haukuumbwa, jina lako jemedari ninakuinua, jina lako mkombozi ninakupenda. Umefuta jina langu kwenye hukumu, umefuta jina langu kwenye laana. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Kama si wewe Yesu ningeitwa nani? Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Kama si wewe Yesu ningeenda wapi? Kama si wewe Yesu ningekwenda wapi? Asante Bwana Yesu kwa ukombozi, asante Bwana Yesu kwa wokovu. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, umeniokoa mimi kwa damu ya bei, umenitendea mambo ya ajabu. Ndiyo maana nakuinua Bwana Yesu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Ati wega waku Ngai ni wonetwo na nituwonete. Wega waku Ngai ni utukinyeire na rucini ruru ni njoyo na timu ya Praise and Worship ni gwitikania ati yawe ametutendea mema. Ngai ni atwekeire maundu mega ona kuma ria twirigaine ri. Maundu mega matikionekete. Pio. Hari undu mundu angiuga itigwo.
ona muthikiriria witu hari o undu angiuga koguo yawe ametutendea mema na nitukwenda kuririkania muthikiriria witu guku ni Inoro FM muci wotu ginota na thaa 5 ya tigario ndagika 10 tu ni geto Wanjiru wa Fausto na tukire nawe na turi na team ya praise and worship turi na Josephat Masharia turi na John Praise Overo dina Jesu de sawa na turi na Teacher Beatrice. Thank you so much na kore na mwihoko ni kore we ukoretwo githenio ni mirimu itiganite ya maitho ya matu mumero na manioro ni watwetaga ENT tondu Korea Shri Jane Youth League manyitanire na Inoro FM ni turagwitira uke uthorimo na uhote gukorwo kirigitwo kuma muthenya wa rucio yani mweri wothe wa kanare ni ukorwo kirigitwo wega utari na marihi na ni tariki rucio tariki 5 kwina tariki 5 muthenya wa ira turari Korea gwetagwa Mishoki Technical no muthenya wa umuthi turi Korea Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na muthenya wa rucio tariki 7 nginyagia tariki 12 tugakorwo cukuru-ine wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magakorwo magitangikirwo mwena ucio itikira gukorwo ugikinyia nigetha uhote gukorwo ukirigitwo wega naya ni marigitari makoragwo mega to muno makoretwo maria kuria bururi wa India na the Shah Free Eye and ENT camp iragamirirwo ni Shri Jane Youth League irionyitaniri na shesheni hakuhi nawe ya Inoro FM ugoka urigitwo hatari marihi na mundu wothe no kinyie kuo atukirio hau ni wega tungikuririkania shere hanini tukwarembesha maisha no ndagike mwetu kuigira mushusho wa rembesha no gutuma igana ryaku rimwe waigira mwena wa M-Pesa ugatuma igana ryaku kugerera pay bill number ya 5241 no ukirigwo turagikwira kigure voucher ni undu wake kana turakwira tuma igana rimwe ni undu wake nigetha uhote gukorwo ri muhotani toria we hotani na 1.5 million rushini rwa umuthi umwe wito haha gukorwo ari muhotani kwe ngiri 10 nake GVN aigire mbere ya thinacara cia hwaini akorwo agikunegereria besha rucio rucini kuma thaa 10 cia rucini iko pesa muthenya wa rucio kwina milioni uria tu agirire gukorwo gika kiumia giki ni gutigirira ati nae ni wa share na akorwo no ritariwe maita mere maita matatu ukigeria wone kana bahati ni gukorwo ri mwena waku kana kiumia giki ni giaku gia gwita muhotani wa rembesha haria hothe ugikorwo ri county yothe uri tumaigana ria kurimwe pay bill number 525241 account Inoro na turekorea Facebook live murata wi haha gwitwo ndikikati cha Beatrice okere mushushio tono akidikanwa na geithisha mudo gwitwo John Kariuki mudo gwitwo Gitau wa Tarbo murato gwitwo John wa Kahidman na githiji jogona wa 4 we gitegera present ona Josiah emwena wa Mathioya aragikiuga tukigeithike rushini roro mushi wa 22989 ona kuo share nigetha tuhote gukorwo tuma message kana tugithoma message yaku na nigiteo kinene muno gukorwo tukiamukira ndumiriri yaku yatigario ndagika nini tu nigetha tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro ni mundu gwitwo Njoroge ng'ang'a wa Njoroge mwena uria na ni njui tukona ihinda riega ona ikerekaria keri na ikerekaria gatatu. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Inoro FM, shesheni yawe. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Gaitwekere morurumo doshitoshe igweikeinaine.
Thank you. Niciarikia kwihanda wega thaa cigana. Niciarikia kwihanda wega thaa 5 cia rucini. Tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge, na nitugucokereria ithaa ritu ria keri kuria turenda guthii na mbere na gugikwira karibu sana. Tugoce mwathani o undu umwe na kumuinira nyimbo cia kumuthathaiya rucini ruru rwega. Inoro Roshine. Thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Atongoria aingi kuma kirima-ini ni marokirire kana ni maronekire kana maria marekorire hatikaini ya kugererio ni muingi hindi icera ria mutongoria wa bururi William Ruto kiumia kiu kirathirire, na icua-ini nyingi atongoria merikanite mararihaga muingi kwiyumiria kwamukira president na kungi andu ona makarehwo na mbathi. Uhoro uyu ni mugaru na uria kwari hindi ya kampeni cia mwaka wa 2022 riria muingi weyumiragia na kwiyendera kuonania wendo kuri President mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika ndeto ino. Uguo niguo maundu maratarie icigo-ini nyingi cia kirima-ini hindi ya icera ria president. Atongoria athure makiria ambunge makiugiririo ni muingi uria utarendaga kwaririo nio. Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Kuona ona thengia ya muhuhu wa atongoria athure kuriha andu a icigo ingi aria marakuagwo na mbathi hamwe na matatu inyagia icigo-ini ciao niguo makorwo makiamukira president. Muingi ndunaga guiturura marakara mao kuri atongoria na makiria ambunge. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Muingi gicigo-ini gia kirima makiuga ni makunyanirwo ni atongoria aria mathurire kuona matikoretwo makimatetera ona thengia ya garama ya muturire kwambatira. Tukwenda gukwira William Ruto no ure nyumba no ndungigura mucii ni wendo, mucii ni kwiheana, mucii ni kwirutira. Wendo uria wendetwo naguo kirima, andu mari na wihokeku ati ni ukumateithia, ni ukumakwamurira maundu mao maria mari makwamu, gucoka kumaikiria tumaciringi tumang'otoe ati niguo makwende. Icio ni irumi na kuu ni kunyarara. Turonire andu makirikwo, andu magikuona mabathi nigetha matwarwo mathi magathikiririe muthamaki wa bururi, angi makahinga mawira. No mboria atiriri, muthamaki wa bururi atarabataire aguthikiririo ni undu wa maundu maria tuirie andu, ni undu wa mawira maria arutiirie andu, ni undu wa uria andu marona development yukite itura riao, magathi gukenerera hindi arahingura maendeleo macio. No riu matirathiite ni undu wa uguo, marathiite ni undu wa kiria maraheyagwo. Ona ngirora andu aingi matirakenaga, andu marathiaga magaikara o uguo metereire mairie thikũ tondu gutirari na undu wa gukenererwo. Mataririe president afatie kumahingiria ciraniro iria eranĩire hindi ya kampeni, kwaga uguo makorwo makiumanwo nake kaimana. Wina kanya ga guthondeka ritwa urute wira andu macokie wendo uria wakiambiriria. No angikorwo ureciria wendo gucokio na mbeca, tukwenda gukwira gutithiaga uguo. Atongoria itu rekei murute wira, tukage kumukenera ni undu wa wira, no tigukaga gwitangambia iria mungiratwakire nacio maundu manene mangiteithia muingi wa bururi wake. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Makiria maruto magana mana kuma thukuru-ini wa muthingi wa Wanguru kuria Mwea Kirinyaga ni mathameire irathi-ini cia ngoroba iria ciakitwo na kigina kia ukuri wa matura NGCDF. Arutwo acio marathomagira nyumba-ini cia arutwira ruhonge rwa ukuria wa irio na mai kumana na wagi wa irathi thukuru-ini ucio, na mubunge wa gicigo kiu Mary Maingi oigite mwatikano wa arutwo ria ukoretwo mathukuru-ini ma muthingi ma Ngurubani na Wanguru riu ni uguthira. Kuni Wanguru Primary School ngukite ku inspect irathi ndirakava na tondu ni twathie ni nyu kuria ciana ciakwa cirathomera. Ciana icio ciekiritwo kundu ni tamburi ati kungimaka murimu guo ciana ciakwa ciothe no kuthira cingithira. Riu ndirona gutigu kwagirire ndiramakiraga thukuru ava irathi nyanya cia ngorova na nicio ciguko ngukite ku inspect twetereire riu ciume nikira tuvake rangi. So in the next 1 week nitugukorwo tukivaka rangi tugikaga final touches niketha ciana igioka second term ciuke cingire irathi njeru tucoke na kuo guko wona mekirito tugwikire kiria we put it down niketha twake administration block ku na kuo guko kungiro na kuna bebe nitukubaragania tumathondekere kivaro kia football turi tunituga tukaburaga netball tumathondekere kivaro kia netball niketha cionage gwa kuthakira ciana tathomagire irathi theru citigukorwo nikiria ni cigutiga kugia na ngage cikuthomera kundu kuvuana ota Nairobi. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEVIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEVIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEVIS kũgerera 0709899000 kana NPCK 0799739578. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire ndawa cia kurwa na mirimu tutambi turugi oro ndumwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku ike wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ni tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi wa bebe, waru, oro ndumwe na mboco. Ihinda nĩ ikinyu riu ugitire mboco ciaku ona irio ingĩ ciothe ukoragwo ukihanda na ndawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Nĩkĩo Inoro FM
kiumia tariki 6 mweri wena tugagucerera we muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugoce na tucokerie Ngai witu ngatho twi hamwe. Tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri kuria tunyitetwo ageni ni Reverend George Kahuho. Igongona riri rikambiria thaa 4 cia rucini. Ni ugoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanirio nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapri. Gioke tunyitanire hamwe tugoce na tucokerie Ngai witu ngatho kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri Town kiumia tariki 6 mweri wena. Inoro we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace. Ndiena gĩũguo nawe atigana nani atĩrĩrĩ Grace iguoge Grace ona ndihetikia ndakũigua radio-inĩ nyambe ngũgeithie we mwega we mwena ũrĩkũ Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West sindikaga gacirio kanini ondikaraga Rũirũ andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa Kamaero Dizineka nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3 Alo nyina wa Mwaũra we millionaire wanania goso ni igoro ama wanania rogoso nyina wa Mwaũra ni ukuingirite kwa Rebesa ni kuingirite ni thia kuona muhotani na ni nguka gukuona Kahawa West ni getha andu metikie ni gire yago twikane metikagia koguo ngukore oro hau Kahawa West Kamaero karibu sana gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro FM shesheni yaku we. Thank you. Inima ni shesheni yaku we muthikiriria witu ithaa riri ritu ria Kerry Praise and Worship Sunday ya bere mweri wa kana 2025. Thank you so much. Mudo wetu wa Dura weka gema ugetuma ndumiriri yaku gwa 22989 Isaya Mokorino wa Marquet Muriithi Shema guka digital waki ya mutwira kuria Kirinyaga onawe kama ukuma ndonyo ya Shegegeithika John Muthogawi mwena wa Githumu urakiuga tutwaranite wega ta wega na timu ya Praise wasalimike sana. Esther the Rasta Girl tuko pamoja. Thegio muno kama usmart wekora kimashudoga onawe okire murathime na mundu gwetwa munene Mwai wathitima kuma kuria Kiruguya no kugosha ithaa riri ritu ria Kerry tugagikunyita ogania gikorwo ni hindi waingira mitambo-ini Kanyere we muthuru wa thoko Geithika Githaiga Rambo Geithika Kafereri we Kihoya Geithika onawe murata witu Kanyere Geithika muno Michael Jogu wa kuria Kiberegwe Pastor Jogu Modia wa Karati na ikerekarere rito ria Kerry nitukwenda gukundirikania kuingira kwa rembesha tumaigana riaku paybill number 5241 account Inoro gura vocha wahota gutwika muhotani witu muthenya wa umuthi wahota kuinukira na bia muthenya ta wa umuthi ona kiumia giki Kerry wahota gutwika millionaire na turio hau ni wega tungigikuririkania muthikiriria witu guthie na mbere na kunyitana na Praise and Worship twina mathaa mangi meri mega kugosha watheru kumwambararia na kumuinira nyimbo ni njitago Wanjiru wa Fausto tuko na team ya Praise and Worship nituikarite haha miaka miingi ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue Ngai twĩkĩre morurumo doshito igũikĩinaine Ngai twĩkĩre morurumo doshito igũikĩinaine Durafatara madaraita manene
onanyoria wewe hinya muige yamwe wanarogamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene ndũrabatara matharaita manene onanyoria wewe hinya muige yamwe wanarogamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Nĩtũmenyete harĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe magakĩhotwo twagĩkuoya mũrũthi wũjuda tũtongorie tũcitũcie gĩinaine Nĩtũmenyete harĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe magakĩhotwo twagĩkuoya mũrũthi wa Juda tũtongorie tũcitũcie gĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninĩre ruo na mĩtangĩko acio monaga kaĩ watũtigire makiumbũre ũhoro wa ũira waku Nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninĩre ruo na mĩtangĩko acio monaga kaĩ watũtigire makiumbũre ũhoro wa ũira waku Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ndũrabatara matharaita manene wonanioria wewe hinya mũingĩ yamwe wanarũgamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene ndũrabatara matharaita manene wonanioria wewe hinya mũingĩ yamwe wanarũgamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo tũcitũcie igũikĩinaine
aririkana ndarega mwana na ndarebeo akenyarara igwikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Kimwira fara jata cia igũrũ ningĩ citare wona wahota wone mũigana wa ira mbeũ ciaku igĩtũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩnyarara yarakwĩra ndũkiumenja wone mũigana wake akũigĩire igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ikuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ikuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Inoro Mugi ni Mutare. Igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ikuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ikuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Inoro Muciĩ watu ginotana bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekanĩte nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyagĩra ho ũkamahitha Jehova nĩ wega nĩ ndũiganĩ wega nĩ
nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova Jehova nĩ wega nĩndũiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ nĩthiaga na bara mĩtino ĩgĩkĩka nĩngathiĩ na ngainũka nĩndoiga nĩ wega tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Muciĩ wa Tũginotana. gwakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra tere ya mĩnyitũko ĩceraga ũtukũ tete nditũraga thĩ o kũrĩa kurweragwo nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ nĩtwaiga nĩ wega rũcinĩ rwega nĩwe mwathani kũrekaga atĩ no tũgũkaĩre Ngai no twĩtane na igũrũ no twĩte rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ hinya na tũgatuĩka kũiguĩka na tũgatuĩka gũcokerio nĩtuoka kuga nĩ wega thaa 5:28 mũciĩ-inĩ wa Tũginotana ceceni hakuhĩ nawe praise and worship ũmũthĩ Sunday no njega ya kĩrathimo tukiambĩrĩria kiumia kĩngĩ tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu kĩahĩtũka na nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ. Thank you so much ũgĩcera kwa Rembesha Maisha, ũgĩcera mũciĩ wa Rembesha uthakarĩrio mũtũrĩre na wĩhotanĩre mbeca 10,000, 50,000, 100,000, 300,000, milioni 2, milioni 3 wamũkagĩra ũhotani waku kwa Rembesha Maisha. Koguo mũciari tũgakwarĩria, mũrutwo tũgakwarĩria, we ũkinyĩtie mĩaka 18 onayo ũragĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ no kĩrĩ na tũmathire 1 2 3 no igana rĩaku tũrĩ mũrabatara gũtũma gwa 5241 account wĩkĩre kiugo Inoro, tũmagũra voucher igĩra kwa Rembesha, onawe taha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ kĩa Rembesha
na muturire waku ukorwo ugithakara o gugithakara. Thank you mundu gwitwa John Ngumi, Peter Waga Shosho kuma Kigumo, Mary Force wa Goiwe Nyeri, haria hetagwa Wetemere, onawe Gogi Rockstar. Thank you so much. Itwageithika murata witu kuma kuria gwetagwa Kimunye, agetwa Samurai aka Mura, geithika rushini roro. Twi hamwe Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Good morning. Rĩrĩa kũrĩa ngahona na ngonangia kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti gũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ Jehova Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ Jehova Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Inoro FM, shesheni yaku we. Nemonego kugosha Jaura merigo yode Waniwe unatwira wega Uritwaura merigo yode Neore toiguaga Noga toigeria Maria mode Mare pere Tomaga nemonego kugosha Jaura merigo yode Jaura papa Nemonego kugosha Jaura merigo yode Jaura papa Jaura merigo yode Ere merito Nere mehodo Ere tomaga Ere
nego kugosha jaura merigo yothe nedakune merigo yothe digoshoka othe nekarege merimo anathena na merimo oi nedakune yothe papa jaura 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 oi merigo yothe iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha jaura merigo yothe jaura papa jaura merigo yothe iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha jaura jaura merigo yothe jaura papa jaura merigo yothe iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha jaura merigo yothe. Dona itohe request request etetio muno guku 12298 taru ni ndona murata wi haha harakiuga ni akoretwo agetie kwa ihinda niguo ndirona etagwo wa Jesse wa Kirasha ekure mwena wa Miharati na ni amugeithia muno ona murata wetagwo Shegeri ekuria mwena wa Nyaki Haire arauga mitambo-ini na githenji Sadamo nake karuga kwao kage magutire na uru na kwao ni makirathimitwo mena thayo Mwangi wa Gatua Ng'ong'o ekuria Kiria-ini arauga ngari ya KCS 139H ya Nakon Sacco ni maragituthikiriria na bodaboda cia njira ya Kagumo-ini maragikiuga nao tukigeithike na Ngai agiturathime na tukirathimwo nao Ngai agikimarathime 119 General Shop Spring Valley thank you so much tumukumie Yesu Kristo ni turona Muriithi Shema guka digital wake amutwira akoragwo kuria Kirinyaga ni aragitugeithia ona John Joroge wa Kibeberi arauga tutikire na uru arakimtumenyithia kuria kwao Ngai ni amekite wega na ni mena mwihoko Ngai no guthie na mbere na kumikira maundu manene na nitukwenda kwariria muthikiriria witu wa Inoro rucini ruru na kumwira ati we ukoretwo na thina wa matu ukoretwo kigio ni maitho ukoretwo kigio ni mumero manioro niyo twetaga ENT Korea Shri Jane Youth League tunyitanire na otashesheni hakuhe nawe turagwitira uhote gukorwo ugithurimwo no kirigitwo mweri uyu wa kana gutari na marihi taru muthenya wa ira turari kuria Mishoki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County na muthenya wa umuthi twi guku Nairobi haria Dandora Primary School na muthenya wa rucio tariki 7 nginyagia tariki 12 turi kuria cukuru wa Chania Girls High School mwena wa Thika na ni hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magakorwo magibatara urigiti wa guthinjwo ni magakorwo magitangikirwo mwena ucio matigakorwo makirihio tugagikumenyithia ati marigitari SHA Free Eye and ENT Camp ni magakorwo tukinyitanira nao na tukirugamirwa ni Shri Jane Youth League ni na marigitani magakorwo makiuma kuria bururi wa India kogwo tigirira ni ugoka nigetha uhote gukorwo kirigitwo mathina maya mothe mahutanitie na matu maitho mumero na manioro o ukiguraga voucher yaku ukiguraga tigiti waku murimi tugagikwariria githaa gike turakimenya twi hakuhi kurimira ni turamenya twi turabatara kuongerera fertilizer okorwo wakihandi utari nayo igira kwarembesha maisha reke hote gukorwo ugikoria kwagiriire nigetha hote gukorwo ukahota kugetha magetha mega na tukire na murato nge witu arakiuga ciana riu cikire micii kutaka aje turakwira uthie na mbere na gushera kwarembesha maisha school fees ndiri haraihu muno Easter nayo niweyo Easter hakuhi muno aya by the way eni
Mahinda ma Easter nĩ makinya. Nĩ makinyu. Mahinda ma Easter, mambura ma Easter nĩ makinyu. Na Easter nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Tũkoragwo na gũ-travel na maũndũ matiganĩte ona nginya gũtugana na gũkĩririkana ũrĩa Ngai atwĩkĩire na tha twaiguĩrĩirwo. Na ndũngĩtugana ũtarĩ. No ũngĩingĩra kwa Mpesa tarĩ wĩnũke na 500 nĩ ũkũhota gũtugana. Ona ũngĩona 10,000 nĩ ũkũhota gũtugana. He maku merĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ĩkũgwĩka namo. Koguo tũgakĩra mũthikĩrĩria witũ tũgĩthiĩ na mbere na praise and worship rũcinĩ rũrũ. Ndakariganĩrwo gũcera mũciĩ mũthaka mũno ũiyũrĩte mbia, mũciĩ mũthaka mũno wĩna mbeca, ũthakarĩrio onawe mũtũrĩre waku. Mbia nĩ ithakaragĩria mũndũ mũtũrĩre, ona mũndũ nĩ aikaraga smart na agaikara arĩ stress free. Ona ciĩrirwo nĩ thabuni. Nĩma. Thambagia mũndũ. Ona nĩ icenjagia skin. John Praise Mugoshi. John Praise Waweru. Kana hau thutha. Na rĩu ka Jesu ndĩ sawa. Ũkarigwo ka nĩ the same person. Ona ndũgathiĩ haraihu nginya Gĩthima. Hena handũ hau tũtingĩtũmĩra that example tondũ ndarĩ o mũnini. Aca. Ona hĩndĩ nĩ wagĩũka gĩcaina mũno wĩ kanini. Nĩngĩacainĩte ndarĩ nacio. Hĩndĩ ndũngĩagĩcainĩte mũno. Koguo tũgakĩra mũthikĩrĩria witũ nĩtũrakĩmũhoerwo nake akĩhotane. Tarĩu mũthikĩrĩria ũrĩa ũinũka na 1.5 rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio nake ũngĩmuona ũrĩa ũramuonete ira na ũrĩa ũramuona ũngĩmuona thaa ici ndahana ine. Ũcio gũcenjia na wiki egwĩthamba mũno. Twende kazi. Thaa thita yatigaria ndagĩka 19 mũciĩ wa Tugino na tũrĩ na team ya Praise and Worship Gegetwo Wanjiru wa Fausto mũciĩ wa Inooro FM. Kanya bugererio adohio etare ono gikeno gitare kiono kumarire thio biro nyimbo ikoiraga tabura keino nene meciothe Jesu akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmũnĩ ũrĩa watumire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watumire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire ĩni kĩmũnĩ ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Inooro mũciĩ wa Tugino tana motoka moiki barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru kĩgoco gĩkoira tabura
gĩkĩinwo nĩ mĩciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmũnĩ ũrĩ watũmire iye ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩ watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmũnĩ ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Inoro FM ceceni yaku we. Matũ mothe nĩ makaigua coro wahuo rĩera-inĩ maitho mothe nĩ makona ngĩhumbwo nguo njerũ ngathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa ũgemũyũ kametameta ta njata iria nene haya heho kĩmũnĩ ũrĩa watũmire iye ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmũnĩ ũrĩa watũmire iye ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire arĩa othe mathekereire ndatwa itua kwenda Jesũ makagĩa na itua ndanene mona gwakinyanĩra ũrĩa nabii marathĩte igũrũ rĩa mũico wa thĩ ũrĩa theru makarĩhwo na megwatĩre igũrũ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmũnĩ ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmũnĩ ũrĩa watũmire niĩ
Yedimekanethe Kimone yuri watomire Nyarare ikeno shiode Gotire kuonwa na gotikono Odhaka wanata oyo Jesu akeira kanitha Eno yothe iroreire Inoro Shesheni hakuhe nawe Muthikiriria ucio ni akena hari ari ona ti umwe Esther Casto wa Basha yakena John Murani na Sam Korogo ona Naomi Mwangi na muthuri wetagwo Mzee Mwangi Jogo ni ndona ndumiriri icigo kwa 22989 na ni make na nginya Rachel Jega na muthuri wetagwo Mithamo Survey kuma kuria mwena wa Kirinyaga arajira ni mathikiriria mena mundu wetagwo Dan wa Karaini yes Dan wa Karaini na makenio muno ni rwimbo ru amen Thegi muno Dennis Mushine Jororoko West ona Kenya Kena na masha wake maadhi ni ya Kena todo wagicemania na Jesu mundu ni acenjagia na maundu mari oronaga mari mavata ukona ringi matari mavata ukona tu ni kaba Jesu ndukire na Jesu we ukire sawa Ngugi Rockstar kuma Itinga Ithatu Gatanga thank you so much andike kahe mundu ugitugeithĩtie murata wakwa gwitwo Teacher Beatrice yes mono wa Facebook re Geithĩtio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Kiritu geithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru Maina Chomba wa Kagio Pinches Junior Kariuki Moshobe mukageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karuga kuma kũreitwo Turu mukageithio nĩ Maina Bogo na Simon Kasundi aramugeithia mũno mwena wa Teacher Beatrice Facebook page nĩ twageithĩka Josephat oh yes we mwena ule wa Ibrahim na Facebook Ndona mundu gwitwo Stephen Muthui Wanjira Maina Joan Shi Kegwa ndamwona ndona Mary Kafitui kwa kwina marito taf John Gumi pole sana Nancy Kagunya ndamwona ona Eunice Githogori wa Lodiani na ningire kengwire my sister in law yetagwo Wairimo mekure mwana wa Kirinyaga ni aratuthikiriria ni mutumia wa my eldest brother okay yetagwo nimo andu othe akure makoyo yes magaithike na turakihoya tukirikia tabarira ino okoti John Priest ugikorwo akihonete homa tutigaikorwo tutikainuke nayo we have two options either tuinuke nayo either hone kana mundu acie hobero dawe mundu gwitwo Jacqueline Wanja ni ndakuona kuma kure kwa John Praise Waweru page ya Facebook Esther the Rasta Girl Blessed King Pasaka ni ndakuona Joyce Kim ni ndakuona Albert Boro mundu witagwo Mary Dumia John Ngumi John Murani mundu witagwo Mark Adams Nyagawa Gishofi nimekuona sana na mundu witagwo Wanjiru Jimmy John Ngumi ni ndakuona regi na mundu witagwo Joyce Kim thegio muno ni kunyitanira na ithuĩ Kanyaro wa Tiboro wanite wakigeithika na turageria guturia ingi muno na ni wega Ngai akurathime muthikiriria gutuma ndumiriri yaku giteo kinene wendo muingi Garo wa kuma kuria Kavote geithika muno thank you so much geithania mucio kiumia gia kirathimo kurwe Esther the Rasta Girl kurwe mundu gwitwo Githinji Mwangi we kuria Mwea kuri murata wito gwitwo Philip wa Jogo asante sana ona we kuharia Kimathi ni twakuona Masharia Roshine Roro tugaki requestwo ni mundu gwitwo etagwati oyo Karo ni Karo aragikiuga ona kenu agikena muno makiria rwimbo rumwe rwa Gikatore thank you so much nitukwaria na team Michael Jogu wa Kivirigwe thegio Mwarimu Jagon ona wetu mukumia Yesu Kristo Reverend Father Patrick Waweru wikuria charismatic mwena wa Mwea ugakiuga tukigeithie team ya Praise Lilian Basha wazima mani tuwageithika muno kuria gwa 2
22989 ndugakiriganirwo tutanathie na mbere ni wega tugigikuririkania gucera kwa Rembesha ni uigirite kwa Rembesha ni uiguite uri andu marehotanira bia ni uiguite uri andu marainuka na rent uri andu marainuka na school fees uri andu marainuka na bia cia fataraitha uri andu marainuka na besha cia kwigurira mbeu ndu ndiamenya nginya thaa ici kuri andu matakiri marahota gukihanda ni macererwo toko mundu ethete mbeu macererwo better late than never but good better late than never kagida igwire macaria kiuga ka African kau ni gathungu ka better late than ever macaria kauga ga better late as usual. Thank you, Alex Jami. Onoria ni agwititie nginya guku kwa Facebook live agigira mushushi etagwo Esther Casto wa Vasha harakiuga rwimbo dina Jesu di sawa na Gogi Rockstone akenu arakiuria murato itu etagwo Stano Rangers uga ni arathikiriria mwena wa Thika Road. Thank you muno mushushi wa Thika Road ndukariganwo ntugukiaragia horo wigie pay bill number ya 525241 account inoro tumaigana rimwe tu igurire voucher nigetha hote gukorwo ukiamukira besha no korwo ri muharini wa mbere hari kuinuka na besha ucenjerio muturire waku no thakaririo muturire waku na wallet yaku na M-Pesa yaku igie na bia kiumia kieru hotani mweru hotani ero Samweri wairikana wamutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nana sina hinya no wathi guturumithia ruhe othe okimata kamwana kanini gatagomanĩtie nderu nguria nĩkĩ wonire ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania koragire irimo rĩrĩa remete njamba ciothe cia Isiraeli ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ aria nyina na Jusufu maigerirwo nĩ wĩiru tũngĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti wa kũmũinamĩrĩra aria nyina na Jusufu maigerirwo nĩ wĩiru tũngĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti wa kũmũinamĩrĩra ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ ngekĩra wĩira atĩ arĩa ikagio tiho wĩgũaga ona nĩ ũkaga ũkagarũrania tũrĩa wagarũranĩirie Mordecai na Hamani nĩndĩkĩtie kuona na ngekĩra wĩira atĩ arĩa ikagio tiho wĩgũaga ona nĩ ũkaga ũkagarũrania tũrĩa wagarũranĩirie
theka ina amani Tidheru Ngai mukire waku wa maundu Nyuraihanereirie na meciria maitũ Tidheru Ngai mukire waku wa maundu na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ Tidheru Ngai mukire waku wa maundu Nyuraihanereirie na meciria maitũ. Thank you. Na nikio tugaga kaba Ngai aheane opinion yaku handu ha mundu wathi kaba gweterera report ya Ngai kaba gweterera matua ma Ngai na Teacher Beatrice no ageithio muno ni Jona Irimu ruru rwa Karo Anjiru Roinago ni Josephat ni hariye kwa gikare haha Thank you. Na hau niho twakorwo tukihinga ikereka ritu ria keri tondu riu ndirona cihandite wega athaa thita cia mĩaraho tuthomerwo matemo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge ni tugucokereria ithaa ritu ria gatatu koguo wiharirie ni undu wa kigoco muthikiriria karibu sana Inoro Mĩaraho. Ithaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ego ukirete itu ria kia itura-inĩ rĩa Gaciĩ kũrĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ciana ithatũ kũhĩra mũtino-inĩ wa mwaki mũciĩ-inĩ kwao na kĩongo ĩmwe aratigwo na nguraro ũhoro makĩria ugĩte ciana icio nĩ tũirĩtu twĩrĩ twa mĩaka 4 na mĩaka 2 na kahĩĩ kamwe ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Mwaki ũcio wĩrĩkanĩte ũtuthũkire thaa 7 cia ũtukũ igereria mũingĩ kũhoria rĩkĩaga kũgĩa na umithio ro wothe. Kũrerĩkana nyina wa ciana icio Daima muciĩ hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa ũcokire kũhorio nĩ thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na mũjibu wa wodi ya Kĩhara Kabao Mũthondu nĩ ũrĩtie aciari metheme gũtiga ciana cirĩ woiki na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mĩĩrĩ ya ciana icio nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩhara rĩrĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio wambĩkĩtwo. Nĩ MC wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩhara ati ciana icio ciratigĩtwo cirĩ ciĩka nyũmba nĩ mũciari wacio. Nyina wa ciana icio akoragwo arĩ wika kana akoragwo single mother. Na kũndũ ũcio kĩrĩa ingĩũria aciari othe harĩa marũma tondũ no mũhaka ciana irie na inyuĩ na icarĩrio nĩ aciari acio, na mũciari no mũhaka gatiga ciana tondũ ciana no mũhaka ikĩrĩe na inyuĩ. Metĩkĩre magĩtiga ciana ciao magacitigaga mamenyete uria hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ. Naitwa Brenda, mimi ni msichana kutoka West. Amekuwa na watoto 4, ndiye anawalea peke yao, hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana watatu, 2 na vijana 2. Lakini nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa anaacha kando, anaacha kwa nyumba, ameenda. Vile nasikia mimi mwenyewe sikai hapa, nimepigiwa tu simu asubuhi ile nikuje. Kweli vile nimeelezewa aliacha kando na watoto akaenda. Tunaomba igogona rĩa kiumia nĩ rĩamba kũrũgama kwa ihinda rĩa ndagĩka 20 kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa Mwiki Kasarani thutha wa gũtharario nĩ gĩkundi kĩa nyanake. Nyanake icio ciahithũkĩra kanitha ũcio kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na athiriti ake marathoma. Ũhoro makĩria ugĩte nyanake icio ciatoria hinya maobitha a borithi arĩa moima thoma-inĩ wa kanitha ũcio na kũingĩra mbere ya borithi marathũkĩtie rithathi na nyanake icio gũcoka gwĩthara. Andũ thigire hamwe na indo ingĩ nĩciathũkangio hĩndĩ ya mbĩtĩka ĩyo na gũtuĩka thayũ nĩ wacokereria na igongona rĩa kanitha rĩathiĩ na mbere. Haijalishi ni akina nani wako hapa. We have our political leaders with us.
they have all the freedom of worship. So tusijali, tumelindwa. Kuna watu ambao wanashughulikia usalama. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sasa tukisikia neno na tukiendelea tuhisi ya kwamba tumelindwa number 1 na Mungu. Pia tumelindwa na wale ambao wanastahili kuwa wanatulinda. Kwa kifupi sana ningetaka kunena Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Thafuri 34 kamuhari ka mbere nindiri gathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kumukumia gatire hindi gatare mukumagia nikio Inoro FM kiumia tariki 6 mweri wena tugagucerera we muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugoshe na tucokerie Ngai witu ngatho twi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri kuria tunyititwo geni ni Reverend George Kahuho igongona riri rikambiria thainya cia rucini ni ugoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanirio nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapri gioke tunyitanire hamwe tugoshe na tucokerie Ngai witu ngatho kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri Town kiumia tariki 6 mweri wena Inoro kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na manioro niyo ENT Shri Jane Youth League ni turagwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi ni ugekinya urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jane Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni ugoko urigitwo. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogoro rafashirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo taukiro ici soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you
it remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi ni ekwenda kurua na ria yona mirimu iri nyitaga mimera nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagie ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Okanario rere aire karwimbo njuguna kari kigithinirie na tumahiga no tukuite kuma rucini nie umuthi njuguna ndiraigwa itari ku ndiraigwa njuritwo ni hinya ndire na mayu urorwo ni hinya kota igwite cia Steam Energy Drink iyo ni ndui giki ni kinyuo gia kuma Kenafric Beverages Limited kirakuhe mayu ukahota kuruta wira no kaigwa ucanja mukite muno kiruta wira tanyita giki ukunde wigue ndakiigua wega riu kiwa kuda gitagwo Steam Original na ni kuri na igigiri Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na riu nguciruta ko icio ndikuhinyeria haha ni tucomanio hwaini tugicwacwa na nginya ne ndaikurukirwo ni rwimbo ruriku Steam pada nyama chome yo yuma njega no uraigua te gubatie kuongererwo kamucamo makiria mangimigire mwaki-ini hanini ningiakorwo ina cama makiria mung'aro waku wa nyama choma njega ni unchomable yo kiugo kiu ni kia goro kweli no ni njui ni wamenya uria ngwendaga kuga mung'aro waku uretia makiria mung'aro makiria niguo ugutuaga Mukenya wina Pepsi hau guoko-ini gwaku utiri mung'aro utanginyotoka garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo aria maikaraga maria ng'aru makiria gura Pepsi umuthi kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na manioro niyo ENT Shri Jane Youth League ni turagwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi ni ugekinya urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jane Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni ugoko urigitwo. we murithia wa mahiũ na indo cia muthemba wa nyoni ta ngũkũ ona kana ni hindi urenda kwambĩrĩria riu Fuga Equipment and Machinery Limited tukite ni undu waku turi endia mekuranire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000 machini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ miharati ya maĩ na ya irio bombo cia kũhũra ndawa machini cia gũkama shaft cutters na indo ingĩ nyingĩ ũngĩkorwo we Nairobi Nakuru kana Eldoret riu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku wewe Nairobi hura 0746080808 na wewe Nakuru hura 0722263958 na wewe Eldoret hura 0792724552 uraido cia gutheremia ureithi waku umuthi gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. we mwega nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace ndiena gwe nawe atigana nani atiriri Grace iguo Grace ona ndihetikia ndako igwa radio-ini nyambe ngugeithie we mwega we mwena uriku ndekae Grace wikaga ate hau Kahawa West sindikaga gasirio kanini odikaraga Ruiru andu magwitaga Grace yo hau wendagiria yetagwo nyina wa mwaura hajendagiria wendagiria hau West handu hetagwo atia Kamero Dizineka nyina wa mwaura ni wahotana ciringi milioni 3 yai hapa ndihetikia
Yai, nie, alo? Nyina wa Mwaura. Alo, yeah. We millionaire. Yai, wanani ya goso. Nie, horo ama. Yai, wanani ya goso. Nyina wa Mwaura. Ni ukuingirite kwa Rebesa. Ni kuingirite. Ni thia kuona muhotani. Na ni nguka gukuona. Uguka Kahawa West ni gatha ndumetikie ni gire yago. Twikane metikagia. Koguo ngukore oro hau Kahawa West. Kama Road, karibu sana. Weri no ni seseni ya utugi no tana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro. Thank you. Ni mushi wa tuginotana Inoro FM, praise and worship. Muthenya wa umuthe tugagikenera Ngai witu ni wega wake na tha ciake atukahoya na kiumia giki Ngai akorwo ari wa guturathima na gutwika wega maria tubangite na tutanyite kwika kiumia giki Ngai arotwika wa gutuhe hinya na gutuhe ugi na gutuhitha na gukinyaga mbere kure guothe tukumagara maria mothe tugwika andu othe tugucemania now this week Ngai arotwika wa gukinya mbere nigetha maundu mothe makorwo mari mega thiini wa ritwa riake na riu thaa thita ina dakika cigana teacher Beatrice dakika 15. Thank you. Eni na thaa thita iri na quarter ikereka riri ritu ria gatatu ni geto Wanjiru wa Fausto na turina twina ugi na kindu ndaga gia duka ndagakena twina John Praise haha na mundu itagwo Josephat Masharia na ni geto teacher Beatrice. Eni thiini wa praise and worship mushi wa tuginotana Inoro FM na ndugakiriganirwo ceceni hakuhe nawe turi kuria kanitha-ini wa kuria Reverend Ayub eni PCEA Reverend Ayub Church kuria mwena wa Kiambu uria tungigikwira muthikiriria witu ni ati wiyumirie na ugicere kuo nigetha tukirathimwo timu ya Inoro FM makiria nginyagia ashirika a kanitha ucio na aria makuhereirie tigirira ni wekinyia mucio ucio tondu ona DJ Mark George Musapere onake kuo Jackie Muhambo ni twageithika muno makiria thina mbere na gutuma kuria gwa 22989 na ndukariganirwo voucher yaku no igana rimwe to pay bill number 525241 account kiugo ni Inoro nunu wa voucher wihotanire kwa rembesha antwageithia ni murata witu wi haha witagwo Gitau twageithika. Thank you very much Gitau. Mwagine ukire Mwagie wanyama eni wakuria Juja Farm ruru rwetu ni munyinya wa Mwai aha all the way from Kirinyaga. Thank you. Papa origine doka gokwira nega mwathani ojareire metha yaku papa mbere ya tho ciakwa ikionaga papa origine doka gokwira ni wega mwathani ojareire metha yaku papa mbere ya tho ciakwa ikionaga papa origine doka kukwira ni wega mwathani ujarire metha yaku papa mbere ya tho ciakwa ikionaga gwiciragia ona riria nditoro kahoteka baba tuko wothe ukoretwo uri thiini wakwa hau nie nginyite wiebeneza gwiciragia ona riria nditoro kahoteka baba tuko wothe ukoretwo
baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Karagũ gũtũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga ũnduĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba origini doka gukwira ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Wow. Wi munene Ngai wa ngai ciothe mari ũnjĩkagĩrwo mũthenya ndingĩtarĩria wi munene Ngai wa ngai ciothe marĩa ũnjĩkagĩrwo mũthenya ndingĩtarĩria gũthera nĩwe mwathani wakwa wambararĩtio ũgatũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe wĩkĩiugo cagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩ rĩu niĩ ndĩtakĩita ngĩkũhogocia ũyũ gũthera nĩwe mwathani wakwa wambararĩtio ũgatũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe wĩkĩiugo cagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩ rĩu niĩ ndĩtakĩita ngĩkũhogocia ũyũ ndagũcamire ngĩiguithia
thika gutire ngai tawe wewe nyendire kinya itubikite ndaine ya maito kirutha guthathaie na gutungatagire iguru na thĩ gutire kuoneka hinya ta waku guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci ũyũ guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci ũyũ Shesheni hakuhĩ nawe wega no tugi waku Ngai nĩũkĩnjaramĩkĩire ndĩruru rĩa ndatarie gwatwo mũthĩ ũrĩa niĩ hana o mũthenya ũnjeragĩra no tugi wa mwanya ngĩrirĩirie ngoro ĩno tũregũkumagia wiki guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci ũyũ guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci ũyũ guthera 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 niwe mwathani wakwa wambararĩtio nũgatugira igũrũ rĩa ngai ciothe Ngai ugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũhe ũgoci ũyũ Shesheni hakuhĩ nawe watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra n'ũrutani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera Jehova munene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigotagwo umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa
kumona ugociro gucokerera ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera. Thank you so much Korea kwa 22989 gatho murata wito gwetwo Joram Mureithi ona mwagi wa Promise Butchery Juja Farm Korea Karati na turi hamwe muno na Simon Mwangi Kanyoro wati boro ageithika Alex Wairasho wagitegera gatho Asante sana Wajesi we meharate onae mwaniki ithoita wa muiga rucini rwega ndugakiriganirwa gucera kuria na igana riaku rimwe tu kuria kwa Rembesha wihotanire bia
Thegio Mogai Shake Time kumakafati wangu wapa Senga Geithika, Helen Magnatius, John Murani, Gitao wa Tarbo Yusufu Edione Ariwanyina, Misiri atwike gobo, Marigiririo make, atwikire monene, ira yare ode abigu, Marigiririo mao, na miturire yao, no ikagirira duraine, ira yare ode abigu, Marigiririo mao, na miturire yao, no ikagirira duraine. Yeah, mirudhi eriro ere, Danieli kigwa guoya, tondu niare muthingu, maitho-inĩ ma Jehova, ira yare othe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao, no ikagĩrĩra thutha-inĩ, ira yare othe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao, no ikagĩrĩra thutha-inĩ. Shesheni hakuwe nawe. Thegio Mukera wa Kihoto kuma Kabathi, Thegio Maka Adams Nyaga Gicobi, Mwatha Bob wa Makomboki, Nĩ ũthingu watũmire thabine ote maĩ, tondũ nĩakuĩte ũrĩa warĩ mũthingu, ira yarĩ othe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao, no ikagĩrĩra ona ithuĩ tũrerwo ithuothe athingu, marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ, no ikagĩrĩra thutha-inĩ, kiragĩrĩria irĩrĩa mũkugĩra ruo-inĩ, tondũ thahabu njega igeragio na mwaki, ira yare othe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao, no ikagĩrĩra ona ithuĩ tũrerwo ithuothe athingu, marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ, no ikagĩrĩra thutha-inĩ, tũrerwo ithuothe athingu, marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ, no ikagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩni nekagira tondu Ngai niendete andu aria athingu, andu aria mamwihokaga, andu aria mataikaraga na wihia, maundu mao Ngai niarekaga magire. Thengio muno Milka wa Mbui Njoroge kuma Kibeberi, kirathimo kiumia gia kirathimo kuri mahugu gia Kanja General Stores. Thengio Engineer Josephat Gashara wa Mbui Bobo Geithika Kate wa Gatanga Geithika Charity Mai na we Mathira, Esther Thirasta Gala santi sana, Nancy Mwaura we Kariobangi, andu kariganirwo gushare na guikia igana riaku rimwe kuri paybill number ya 525241, wihotanire kiumia giki, utuike millionaire kiumia giki, utuike wa gutigwo na mbia na kuhota kuriha tumathiri twaku kiumia giki, washera kwarembesha maisha utakunoga utagukua ngoro igana rimwe tuma kuri 525241, account kira kiugo Inoro Shesheni hakuwe nawe.
aria macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe aria macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuoyago tũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuoyago tũrathime na irathimo ciaku thaa mũgwanja yatigario ndagĩka 18 na thutha wa ndagĩka 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩrora nĩ marĩkũ macio tũgũkorwo tũgĩthomerwo ona ciehanda wega thaa mũgwanja kuria kunywa onaga kwĩhumba nĩaingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩ kũrigwo gwake marore nako matirĩ mawĩra na nĩ mabatairwo nĩgĩa kũrĩa kunywa onaga kwĩhumba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuoyago tũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuoyago tũrathime na irathimo ciaku Thank you, asante sana. Rĩu thaa mũgwanja yatigario ndagĩka 15 tu na nĩ wega atũkĩrore na tũkĩgwete tu nĩ marĩkũ makĩrĩ thĩinĩ wa mohoro na njĩra ndaya wona ciehanda thaa mũgwanja nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge wona ciakĩhanda wega thaa mũgwanja no mbere ĩyo
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kĩeha thutha wa ciana ithatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Gaciĩ Kĩambaa na Gaheha kwĩyumĩria kanitha-inĩ wa PCEA Mweki kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua arathoma na ndundu ya athuri a kĩama gũtũgĩria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ kwamũkĩra President Ruto na gĩtĩo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Asante sana na tũgagĩcokereria wega na tigĩrĩra nĩ wakinyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge kuma thaa 7 macio na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya wakiona ciehanda wega thaa 7 no mbere yo ri ni wega tũngĩgĩkũririkania kũrĩa gwa 2989 nĩkuo ũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku ya ngeithi, ndũmĩrĩri ya gũtwĩra nĩ ũratũthikĩrĩria, ndũmĩrĩri ya kwĩra team ya praise and worship nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Thengio mũno mũno mũkero wa kĩhoto kuma Kambathi kĩgoco kauga gĩ sawa na mũrata wĩtagwo ati oi wa haria magumu etagwo Admiro. Thengio muno muno Ngai agwĩke wega. Baba Njau wa Heho Shopping Center, Mzee Mwangi Jogo wa kũrĩa Ishagashiro ona warauga wĩ mitambo-inĩ. Kennedy Mwangi wĩkũra mwena wa Mwea, tuko pamoja sana. Jackie Mhumble araita the operator na agakiuga we ndakĩrĩ na ũru, mitambo nĩ mĩega. Ririkana kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku itaru ya Karo Kaduro kuma Kavote, mũndũ gwĩtwo Isaya Mũkũrino wa Marquet, onawe praise and worship Kanya wa Tumaini the carpenter nĩ wakĩgeithia timu hii ya nguvu na Kirui Kemiri Gando. Thengio mũno mũno geithania mwena wa Gado. Isaya Mũkũrino wa Marquet geithania mũciĩ wa Marquet mũno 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 makĩria. Milka wa Boi Njoroge wa Kĩbĩbĩri nĩ akĩmũgeithia na rĩu no ndagĩka nini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ni tũkorwo tũgĩtiriha praise and worship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaa matatũ makorwo marĩ mega, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mitambo ya Inoro FM, nĩ ũndũ wa team ya praise and worship, nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ, nĩ ũndũ wa mũrata witũ wĩ haha gwĩtwo Gĩtaũ. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mega tũbangĩire, tondũ tũbangagĩra mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ na mĩbango yothe ya gũtũma ĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Tũgagĩcokia ngatho na rĩu ngũgũtiga wega na team ya praise nĩgetha tũkiumĩre. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ngai akũrathime, tupatane kesho ni kuma thaa 10 cia rũcinĩ na tũgũtige moko-inĩ mega mũno mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo GVN nĩ ũndũ wa Ngogoyo. Gugutegera ngatho ngũhake na miromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩrĩirwo gũkahotana nĩguo gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
kiaruke mire mahe Aisiraeli makinyotokera Karutha chuka Musa kuhuthika Maundu mega no nginya mekeke Murugamie wa kuria kwerereka Washingi manane utwikaga utheri Makinya mako maigite haraya Gugocagire rwaro-ini rwa ihiga Murugamie wa kuria kwerereka Washingi manane utwikaga utheri Makinya mako maigite haraya Gugocagire rwaro-ini rwa ihiga Thamaki uciaragirwo ruo-ini Nĩ ruo rugemetie thũmbĩ yakwa Ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ Kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete Mũrugamie wa kũrĩa kwerereka Washingi manane ũtuĩkaga ũtheri Makinya mako maigĩte haraya Gũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrugamie wa kũrĩa kwerereka Washingi manane ũtuĩkaga ũtheri Makinya mako maigĩte haraya Gũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrugamie wa kũrĩa kwerereka Washingi manane ũtuĩkaga ũtheri Makinya mako maigĩte haraya Gũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Emmanuel Ngai waku ena ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ ndĩarĩa hoto ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na icio ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrato tarĩ ndĩonogaga Moheani, Mutugani, Kumoya maweko makune oekaine Kumotene, nituigwete Onare undo tigete gwekana wega Moheani, Mutugani, Kumoya maweko makune oekaine Kumotene, nituigwete Onare undo tigete gwekana wega Ngai wa muthenya ona utuko Murokia wangemire irokaga ruciinĩ Mũthũithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ Ũrathimaga muthenya ona utuko Mwene gũtũra gũthĩ kũrĩa kwanatũrwo Nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe Tondũ ndathimi cikwĩtĩkĩre mahinda Hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga Mutugani, Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nĩtũigwĩte Onare undo tigete gwĩkana wega Moheani, Mutugani, Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nĩtũigwĩte Onare undo tigete gwĩkana wega Yarimeka menini ya gweterera Isiraeli magwetereire mengomo Na kuogwoko waku kwa uhotani Gũkĩmakũrũ kombo-inĩ magakũgoce Ona ithuĩ ngoro citũ nĩirakũgoca Tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba Wegũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo Mũno gũkĩra gũkĩra kwa rũciinĩ Moheani, Mutugani, Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nĩtũigwĩte Onare undo tigete gwĩkana wega Moheani, Mutugani, Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nĩtũigwĩte Onare undo tigete gwĩkana wega Guria hibe onogete nĩgweterera Kayungi kimweterera gũkĩra Sara Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake
mweterere tiga gutara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athĩkirie Sara ũkũrũ-inĩ wake Onawe nwarĩ kwarahũrĩra mĩtheko Onawe akũrokerie ngemi cia rũcinĩ Mũheani, mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kumo tene nĩ tũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Mũheani, mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kumo tene nĩ tũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Mutugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kumo tene nĩ tũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Ũkaroka wega Ndakĩgeria gwĩka ta Teacher Beatrice Inoro FM ceceni yaku we Thank you. Ntwacokia ngatho. Asante. Nĩtwĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩakorwo akĩambĩrĩria kĩega. Ndakwĩra. Na kĩrĩkĩro kĩega. Mũndũ gwĩtwo baba witũ nĩ angeithia na nĩ amũgeithia. Arauga kanda ciothe cia stage ya Juja Farm Mwireri me mĩtambo-inĩ. Asante. Makena. Nĩtwakena na ithuĩ. Thank you. Beatrice. Asante sana. Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Have a good week. See you next week. Same time, same place. Inda. Na njĩtagwo Josephat Masharia. Tuonane coming Sunday, same time. Be blessed. Tamenyai. Thank you muno mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho na Ngai akũrathime o nginya rĩrĩa agũtuonithania rĩngĩ wiki ĩno yũkĩte mũthenya towo mũthĩ mathaa ta maya. Thank you. Asante nani Geto Wanjiru wa Fausto tũgũtige moko-inĩ mega ma GVN nĩ ũndũ wa tabarĩra wendete ya Ngogoyo. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro Mushie watu ginotana Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Mugeni motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Miaraho Kĩeha thutha wa ciana ithatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Gaciĩ kũrĩa Kĩamba ngaheha kwĩyumĩria kanitha-inĩ wa PCA Mwĩki kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua arathoma na ndũndi ya athuri a kĩama gũtũgĩria mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ nĩ kwamũkĩra president na njĩra ya gĩtĩo. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Egokirete ituria kia itura-ini ria Gacie kuria Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana ithatu kuhira mutino-ini wa mwaki muico-ini kwao na kiongi umwe aratigwo na nguraro. Ora makiria ugite ciana icio ni tuiritu twiri twa miaka 4 na miaka 2 na kahi kamwe ka ukuru wa mwaka umwe. Mwaki ucio wirikanite ututhukire thaa 7 utuku wa gukia umuthi. Igeria ria muingi kuhoria rikiaga kugia na umithio ro wothe. Kurerikana nyina wa ciana icio Doima mucie hindi ya mutino ucio uria ucokire kana hindi ya mwaki ucio ucokire kuhorio ni thima mwaki kuma kaunti-ini ya Kiambu. Na mujibu wa wodi ya Kihara Kabao Muthondu ni oritie aciari metheme gutigaga ciana ciao cire woiki na muno makiria mathaa-ini ma utuku. Mĩĩrĩ ya ciana icio nĩ ĩrĩkĩtie gũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kihara rĩrĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio wambĩkĩtwo. Ni MC wa itura rĩrĩ rĩa Kihara ciana icio ciratigĩtwo cirĩ ciĩka nyũmba mũciari wacio. Nyina wa ciana icio akoragwo arĩ wika kana akoragwo single mother. Kũndũ ũcio kĩrĩa ingĩũria aciari othe harĩa maruma, tondũ no mũhaka ciana irie na inyuĩ na icarĩrio nĩ aciari acio, na mũciari no mũhaka gatiga ciana tondũ ciana no mũhaka ikĩre na inyuĩ. Metĩkĩre magĩtiga ciana ciao magacitigaga mamenyete ũrĩa hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ. Naitwa Brenda, huyu ni msichana kutoka West, amekuwa na watoto 4, ndiye anawalea peke yao, hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana 3, 2 na vijana 2. Lakini nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa anaasha kando, anaacha kwa nyumba, anaenda. Vile nasikia jilini mwenyewe sikai hapa, nimepigiwa tu simu asubuhi ili nikuje. Kwani vile nimeelezewa aliacha kando na watoto akaenda. Tunaomba tugitigana na icio cia kĩeha atĩ igongona rĩa ũkiumia nĩ rĩambire kũrũgama kwa ihinda rĩa ndagĩka 20 kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa Mwiki Kasarani thutha wa gũtharario nĩ mbatoni ya nyanake icio cihithũkĩire kanitha ũcio kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na athiriti ake marathoma. Ũhoro makĩria ugĩte nyanake icio citoririe hinya maobitha a borithi arĩa mauma thoma-inĩ wa kanitha ũcio na kũingĩra mbere ya borithi marathũkĩtie rithathi na nyanake icio gũcoka gwĩthara. Nduthi igĩrĩ hamwe na indo ingĩ nĩ cithũkangirio hĩndĩ ya mbĩtĩkĩrio na gũtuĩka thayũ nĩ ũcokereirie na igongona rĩa kanitha rĩathiĩ na mbere. Haijalishi ni akina nani wako hapa. We have our political leaders with us. They have all the freedom of worship. So tusijali, tumelindwa. Kuna watu ambao wanashughulikia usalama. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sasa tukisikia neno na tukiendelea tujihisi ya kwamba tumelindwa number 1 na Mungu. Pia tumelindwa na wale ambao wanastahili kuwa wanatulinda. Kwa kifupi sana ningetaka kunena na mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mathaa-inĩ maya. Jathani, hihi thayũ nĩ ũcokereirie na hihi maũndũ mahuana atĩa mwena ũcio? Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgwĩtarĩria ũrakinya mũkĩre mwe kuma itura rĩa Mwiki gũkũ Kasarani kaunti ya Nairobi, kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua agĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha wa PCA, igongona rĩa harambĩ ya gwaka kanitha ũyũ. No nĩtuonire ta mathaa merĩ kana itharĩ mũna nĩthirĩtũku mbĩtĩka ĩkĩumĩria hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ mokire makĩnegenaga magũkorio makĩbunja kĩhingo gĩa kũingĩra kanitha ũyũ na makorwo makĩingĩra kĩa hinya, ũndũ ũrĩa ũtũmire gũkorwo igongona rĩa kanitha ũyũ rĩakorwo rĩgĩtharara. Na nĩguo tũcũngĩire maabitha a ũgitĩri arĩa
kia rafu mafia gutiri kiumbe aria ni Gachagua aria makorirwo magititimura na maana mbeu njithia acio aria magukite me magana na makorwo makimaingata na maharagania no kuhira riri igongona riri gicokira githie na mbere no tukionire nduthi cia kinyegere cikorio cikicinwo kuma na ngahia icio na nikintu tukionire kontama ndio tugiuntorio ko kuma kontama aya gutirira makimuna uyu makorirwo makirathukia rithathi rĩera-inĩ ko magiharagania mbeu njithia acio uguo ni undu ukorirwo ukihorerio no ni ukuninde tukurehete waga gukuria aikari itwa riri kuhira riri ni hindi atongoria makinyite guku aria magitogorio ni Gachagua bunge gakuja wa Embakasi North hena Majadonkwa wa Embakasi Central hena Mwafrika wa Roysambu hena Mwago wa Starehe Jimmy Kihara wa kuria Naivasha hamwe na kihiri kia atongoria kia aria maumagarite Gachagua thiini wa igongona riri kuguo tuthi na mbere kumenyithia muthikiri witu ndeto iyo ndumiriri ya meko makiruta hindi ya meko makiereria eteki aria makinyite thiini wa kanitha uyu gicokia mwaro kuria mwena wa studio ni Jetagwo Javan Kamau. Ni ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Ndio twathondekire thirikari ino. Leo tuikara twirore andu makiria. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Mundu mwingine niguo kiraga akaburavura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110. Araugire dae contract mieri iri ahingure ari aje wa thoko ri arauga dae contract na twaria nake thiko naite iyo ni mieri 3. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igire thiini wa thoko ni ahititie. President araumire na ndege mugwanja okuri araumire aroka ararandi haha project ile turokire kuhingurirwo ya mbere ni kirathi kimwe kia 500,000 haha ni makana tema. Kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Right, atongoria aingĩ kuma kĩrĩma-inĩ nĩ marekorire hatĩka-inĩ ya kuugĩrĩrio nĩ mũingĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na icigo-inĩ nyingĩ atongoria merĩkanĩte mararĩhaga mũingĩ kwĩyumĩria kwamũkĩra president na ona kũngĩ andũ makarehwo na mbathi. Ũhoro ũyũ nĩ mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022 rĩrĩa mũingĩ weyumĩragia na kwĩyendera kuonania wendo kũrĩ president mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ni aramurika ndeto ino. Uguo niguo maundu maratarie icigo-inĩ nyingĩ cia kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ya icera rĩa president. Atongoria athure makiria ambunge makiugĩrĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa ũtarendaga kwarĩrio nĩo. Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Kuona ona thengia ya mahuhu wa atongoria athure kuriha andũ a icigo ingĩ arĩa marakuagwo na mbathi hamwe na matatũ inyagia icigo-inĩ ciao nĩguo makorwo makiamũkĩra president. Mũingĩ ndũnaga gũitũrũra marakara mao kũrĩ atongoria na makĩria ambunge. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma makiuga nĩ makunyanĩirwo nĩ atongoria arĩa mathurire kuona matikoretwo makimatetera ona thengia ya garama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Tukwenda gukwĩra William Ruto no ũgũre nyũmba no ndũngĩgũra muciĩ nĩ wendo, muciĩ nĩ kwĩheana, muciĩ nĩ kwĩrutĩra. Wendo ũrĩa wendetwo naguo kĩrĩma andũ marĩ na wĩhokeku atĩ nĩ ũkũmateithia, nĩ ũkũmakwamũrĩra maũndũ mao marĩa marĩ makwamu, gũcoka kũmaikĩria tũmaciringi tũmang'otoe atĩ nĩguo makwende. Icio nĩ irumi na kũu nĩ kũnyarara. Tũronire andũ makĩrĩkwo, andũ magĩkuo na mabathi nĩgetha matwarwo mathiĩ magathikĩrĩrie mũthamaki wa bũrũri, angĩ makahinga mawĩra. No ngoria atĩrĩrĩ, mũthamaki wa bũrũri atarabataire agũthi gũthikĩrĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩire andũ, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arutĩire andũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ marona development yũkĩte itũra rĩao, magathiĩ gũkenerera hĩndĩ ĩrĩa arahingũra maendeleo macio. No rĩu matirathiĩte nĩ ũndũ wa ũguo, marathiĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraheyagwo. Ona ũngĩrora andũ aingĩ matirakenaga, andũ marathiaga magaikara o ũguo metereire mairie thikũ tondũ gũtirarĩ na ũndũ wa
gukenererwo. Matariirie president afatie kumahingiria ciraniro iria eranĩire hindi ya kambeini, kwaga uguo makorwo makiumanwo nake kaimana. Wina kanya ga guthondeka ritwa urute wira andu macokie wendo uria wakiambiriria, no angikorwo ureciria wendo gucokio na mbeca tugora gukwira gutithiaga uguo. Atongoria itu rekei murute wira tukage kumukenera ni undu wa wira, no tigukaga gutagathia iria mungiratwakire nacio maundu manene na ngiteithia muingi wa bururi wake. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. No athuri andudi ya kiama kaunti-ini ya Kiambu ni matũgĩrĩte icera rĩa President William Ruto kaunti-ini kenda cia kĩrĩma-inĩ makĩaria kũrĩa mwena wa Juja. Ni matũgĩrĩte mũingĩ ni kwamũkĩra president na gĩtĩo, makiuga ũndũire wa Mũgĩkũyũ ni kwamũkĩra mũgeni na gĩtĩo ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Athuri a kiama kaunti-ini ya Kiambu ni manyitite mbaru icera ria President William Ruto kĩrĩma-inĩ rĩrĩa rĩratirirwo mũthenya wa ira, makiuga atĩ nĩ rĩa bata na president arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ handũ hothe bũrũri wa Roma. Shamte Munyua nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kaunti-inĩ ya Kiambu. Koguo ithuĩ tũtibundithĩtio atĩ rĩrĩa mũgeni oka akahũrwo, mũgeni oka nĩ kũnyitwo anyitagwo wega, akaũrwo kĩrĩa uma nakĩo, arĩkia kwaũrwo mũgeni ndatũraga, mũgeni nĩ rũĩ agacoka agathiĩ. Koguo ithuĩ athuri a kĩama nĩ tũrĩ na ũndũ tũroria nginya ciana citũ ciĩharĩrie nginya iria ciĩ cukuru. Kũngĩkorwo gũtigũkorwo twĩkĩirwo wega rĩ, tukahota gũteithũrana o ta ũrĩa Ngai eraga andũ ake, mũkaumĩra tũthiĩ tũteithũrane. Makĩaria marĩ riko-inĩ rĩa Ithũri Juja hĩndĩ ya igongona rĩa gũtabania mahoya ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa irua rĩa mwaka mũthiru na anake gũthiga, maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩhũgũkĩra thirikari na ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa kĩama kuonia rũrĩrĩ njĩra na gũikara thirikari-inĩ na kũmĩnyita mbaru. Ngoro ithuĩ ya kĩama tũthianagia na ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩrathana, thirikari ĩrathana tũmĩsapotaga, tũtirĩ akũhũra thirikari. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũrũnga harĩa hena mahĩtia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthingata thayũ nĩguo gwĩthema kuoya mwerekera ũrĩa mabũrũri mamwe marĩa tũrigainie moire na kũrika mbara-inĩ iria cimatũngĩtie wanangi mũnene na ikuũ cia andũ ao. Andũ othe a bũrũri atĩ merorere Sumarĩ kuma hĩrĩa gwathũkire gũtirĩ kwagĩra, merorere Rwanda, nĩ hĩndĩ Rwanda ĩraikara wega. Tũtingĩanjia gũikanĩria mahiga tondũ mahiga manjia gũikanĩrio nĩ kwagaga kĩrimũ na mũgĩno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makomithĩtie njũragano cia airĩtu anini iria cikoretwo cigĩtabanio mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtacũkĩria arĩa maratabania waganu ũcio makinya marũrũ ma kĩwatho. No tũrie thirikari itũ ngacĩru atĩrĩrĩ, kabona twage indo ciothe no ciana citũ itikanyitwo atĩ ihĩkagwo maũndũ moru. Thĩna wothe wĩna ithuĩ aciari, mwana ndarĩ na thĩna, no mũciari ũrĩa mũciari wa ciana icio ithuĩ nĩ twĩna thĩna tondũ ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩkĩrie kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa memerekia ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ manyitanire na etĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Ayubu Kenywa Gĩthũngũri igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na mũtongoria wa Inoro FM Jeff Kuria oigĩte ceceni ya Inoro FM no ĩgũthiĩ na mbere gwĩcera makanitha-inĩ mangĩ nĩguo kũmatia ndũgũ na thikĩrĩria. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ mwena ũcio wa Gĩthũngũri tũthiĩ kuo atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Ndakenire hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ũguo nĩguo atangathi othe a mũtambo wa Inoro FM marauga hĩndĩ ĩno makũngũĩire na kũnyitanĩra hamwe na etĩkia a kanitha wa Ayubu Kenywa gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndĩna ũrĩa tũrũgamĩrĩire gũkũ. Ũmũthĩ nĩkĩ tugire tũke tũthome handũ ha tũtangathe? Ũmũthĩ nĩ Thanksgiving Sunday kũrĩ kanitha wa PCA, na ũguo tũrĩ ta Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũkire kũnyitanĩra na ashirika a kanitha ũyũ
tunyititwo geni ni Reverend ogwitwo George Kahuho nigetha tuka tucokie ngatho nao hamwe miaka 10 mihituku niturigite guka guku o ringi o gucokia ngatho na andu aya a Ayubu Kinyo makoragwo mari arata aitu uguo hindi iria turabangaga program yora tugukorwo tugithie bururi-ini witu wa Kenya ni turonire guku nikuo tukwamba guka gucokia ngatho kiririkanaga ati guku nikuo President William Ruto aratiriire icera riake na nikuo twambiririe icera ritu ria Inoro FM. Uguo ni kuga riu session ya Inoro FM ni rikoragwo na mahinda ta maya makauma studio magakorwo magiuka kanitha-ini guthoma hamwe na etekia bururi-ini. Ucio niguo koretwo wi mutugo witu ta Inoro FM na niturenda kwirira athikiriria aitu ati no tuguthi na mbere na kumakora kuria mari makanitha-ini ndonyo-ini kana thoko-ini na kuria kungi guothe matindaga uguo ti ati ni undu turambiriria muthe ri tuturaga twikaga na undu tucokerere na mururumo na wathi mweru no ureka wega tondu hari atangathi ndona kanitha na ndinetekia niyo moe nyimbo icio ciothe na ni wega muno na hihi gucenjia gwa tabarira cia Inoro ni kuga ni turakuhiriria muingi wega no tuthie tukuhiriria muingi wega tondu ungiririkana tagline ya Inoro yugaga ceceni hakuhi nawe uguo gucenjania gwa tabarira icio ni gukuhiriria muingi makiria kuhe ona andu ethi mieke nigetha makorwo makirepresent andu aria angi ethi mena kuja. Asante sana. Tukire guku thiini wa kigongona nikuo turakungwira ithuothe ni ndona atangathi othe me guku Karumba Mukurino ndanaruta kiremba ari o guku turi guku wereke tuone guku thiini ria kurathie na mbere na tukorwo tugithikiriria mahunjio maria tugukorwo tukihunjiria muthenya wa umuthi maingi mamo na kanitha maundu maingi mamo magitongorio ni atangathi aria uthikagiriria session-ini hakuhi nawe na nikio tugaga tita guku kumagwo nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki njitikirio na ni ngathome thengio muno. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua Inoro ceceni hakuhi nawe zamukira ngeithi haria hothe uri ugithi na mbere na uthikiriria muci uyu wa Tugino Tana Inoro FM na ihinda ringiriaga mathaa matano ma gutatia ngogoyo kwambiriria riu nginya hindi iria cirehanda wega thaa thinacara cia hwaini o niguo ngogoyo irambiriria. Good afternoon haria hothe uri uyu ni gavana wa ngogoyo ni aingira ni undu wa kumitatia Zaki Kenothia geithika muno muthuri muharo kanyina ndi wothingataga githaka ndirenda nogio niwe nduraga na maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukando na kadio iki ona njikacie konjoruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni kokonyongerere thakame Nguyo ni tate atekeni wa muthithi uroiga atia githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagetoire ti pepa mundawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi kabisa rucimiri kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakeri ndikimaga muthenya uria ngakima ni ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe maguru yori wa mitumba rimuru kwero atia ne tate ungenda jike atia mwendo menye ni kwendete ona korwo ndi yera ndi undu ndegete guto
Orangurira gira ta mwana wa Gegedia kinyogetikia ni ukuite wendo wakwa nuthu Gogoyo Kirinyaga nitukaga mecie maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nikuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie maireria umenyage ndio thutha tondu ndire ndanogio niwe ruru niruo rwambagiriria Gogoyo rwa Musaimo wa Njeri na ndukanoge ni kurembesha maisha no igana kwa 525241 ona ngikurumirira mundu atigukitha ni wendo waiyurire mahindi-ini makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabairire ndira na ndire nĩndagũikia moko kabisa. Ona yogu Samwa Johi gaitheka wiruiro we mwana ngĩkũgũtha mũkaguo kariki ũtwarĩte kwao na kugerire ũkoneaciaria ke ũkiuga karothwa kĩmũrivariva ta thangari nginya gĩtuĩka ta kĩondo ndũmũhandĩire ithigĩ kwao ndũrĩ wakinya one gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio Mungu. Karibu sana aria mũroima kanitha-inĩ Pastor Gatifa wa Gĩtaũ, karibu sana Gogoyo. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kerĩ twakorwo twambĩrĩria gũtatia nacio ciana kĩiyũria gũrũrio na ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩrumi enda mũno kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake. Gogoyo nĩ tate. Aciari ake matuire moigaga atĩ moimirio na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo. nawe the ngavana wa Gogoyo ndangĩkwagĩra kĩndũ ũngĩrigwo nĩ njĩra yothe ningĩra ndundu ya thuri ona nena wa cira wakĩago nĩguo akunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwembũriũ ndehagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga. kĩrũĩ wa Kĩmiri ngando kwerwo atĩa nĩ ratata no timekeeper witũ by the ũmũthĩ thabarĩ ya kũraya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe niĩ ndingĩaga kabũri kamũmwe ingĩkumagaria nako kana ũgĩkore popu metũka wakwarĩa gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira
ndangikwagira kindu na muru wakabure ndangikwagira kindu ona wambugu gitu kerema ndangikwagira kindu ona muru wakeru kejwa ndangikwagira kindu na kigi wa wasira ndangikwagira kindu na maina sharahani ndangikwagira kindu yari okore aturanta ona kama waka ngethe ndangikwagira kindu ona Alex wa Jamii Pishori ndangikwagira kindu ona bro wa Muriithi ndangikwagira kindu yo thaya na Keni wa Kimani ndangikwagira kindu ona muru wakeru kejwa ndangikwagira kindu na Thuita wa Wambui ndangikwagira kindu na Kigi wa Wasira ndangikwagira kindu na muru wakabure ndangikwagira kindu ona wambugu gitu kerema ndangikwagira kindu ona muru wakeru kejwa ndangikwagira kindu na Kigi wa Wasira ndangikwagira kindu na maina sharahani ndangikwagira kindu Gogoyo iratatataoke kabisa Ikuyo Mbumiro Ngayara ugatwendanage twaragie kimwe Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire Ikuyo Mbumiro Ngayendaga twendanage kemukungugu Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire Ikuyo Mbumiro Muihwanda imagoro nyeni turumanire Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire rwimbo ruru rwetio nä yå riyå wa Mituba he kå rä a rä muru na ranjä må thä maracemania kamerä ngurubu ya Gogoyo gå teithä rä ria bamä rä ya kwä rä irwo nä andå må gwanja må tino-inä waihä ikehehia huko nä kwagambia Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire kere nyaga thumbi Ikuyo twarendara cyane itwe migogo Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire Moichina kehe ndakwira kenaga gyakwa mbiyashokire Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire må ndå å gwä two mbå wa må rä ithi kuma thaya nä we timekeeper witå må thä tå rorere mathaa mbå wa må rä ithi mwagorero goro magithara na manguyo nĩ ũndũ wa mbia Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire twaracagia mbũri rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire yarĩ arigicho matatũ no bĩrĩbĩrĩ mbiyacokire Yashokire ikere ya zanaromena Motwara dorage nyina Ole para dora mopale ya metoro Ihae biyashokire thaa må gwanja na nuthu rwimbo rwĩtagwo mbia ciokire
Ikirehe otho na rumena kwirurire. Mwago wari kweru Maguciarwo kwa mwana uyu niaugirwo ngemi. Niacokire ikereyo tunarumena mundu arandorage nyina uri ukarandora mukageria metoro ihae. Niacokire Gogoyo ya muingi kamarungwo na njuga biario muke iguru. Niacokire ikereyo tunarumena mundu arandorage nyina uri ukarandora mukageria metoro ihae. Niacokire muhahe wa mbesha niguo wambete gikuyu muhuru njuko. Niacokire ikereyo tunarumena mundu arandorage nyina uri ukarandora mukageria metoro ihae. Niacokire mwago wari kweru waguciarwo kwa mwana uyu niaugirwo ngemi. Niacokire ikereyo tunarumena mundu arandorage nyina uri ukarandora mukageria metoro ihae. Niacokire Goyo back to back. Request ya Kamau wa Karugo ario kuria Gatondo South. Rwimbo rwitagwo Muthuri Muthoni. Tabarĩra nĩ Gogoyo. Irianga toire gitu ndeithagia ndikahe kanini ndendaga kurora mburi na kĩo nĩgetha ngũranĩrwo na ndaneneha ngĩgĩa na meciria ngĩkenda kũhikia mwarĩ wa ng'ania atuĩke kĩndũ gĩakwa ngĩkenda kũhikia mwarĩ wa ng'ania atuĩke kĩndũ gĩakwa. Ndinang'aragu hanini mirika thĩinĩ wa ngoro yakwa ungĩenda wanjeterera hwaĩ-inĩ nĩngũka kũnyua ũcũrũ kana ũnjĩre wĩna ithaga rĩene nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi. Gaithĩka mũno Philip Wariri Major. Ũrĩ Ocaina Philip kana Jack wa Ford. Ngira cia mbũri 90 na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige. Agĩcoka kũhanda gatheca ngũgĩ. Gogoyo Kirinyaga rembesha maisha 52 41 nĩkuo tũrekĩra igana rĩmwe. Wikarĩte nake ta mĩeri 3 akĩhanda gatheca ngũgĩ ngĩkirangĩra ndũ tũkaimone ngererwo kondorita ũngĩanjĩrire itana kũhikia kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini. Mũndũ ũgĩtwo Philip Wariri Major na ũgeithie Jimmy Mocaina mũno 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 mũno. Muthuri Muthoni tiga kũina mbũri mwarĩguo nĩathire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka mwarĩguo nĩathire Ndithemba 8
Andå a Ngogoyo geithĩkai nderwo nĩ mũronanirie mbica njega mũno mũgeni nĩ rũĩ kende mũcokeria ngatho icio ndũgĩthio mũcarie nĩguo mũke nake na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima. Asante sana Kim Kamande. Thegio muno muita wa mugumo ndirona muita wa mugumo mwe kuria Kangagi ba Kiambu na no Ngogoyo iratata na mwetereire ruru nigetha riu ni uguo nginya thinacara kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nigetha mwendane wendora warĩ na gokae wathire kũ rĩrĩa wa mũringagĩra nigetha mwendane getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga ya joya rĩu nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Alicia kuma Metumi geithĩka we menyerere Mujuga Shomora gĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea kabisa. anyuaga kaũke Mujuga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Oh yes Governor's favorite nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra anyuaga kaũke handũ mũyembe-inĩ agĩtaga mũndũ mũthoniwa na ndakamũne mũirĩtu wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri kabisa akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona ĩyo nĩyo Ngogoyo o nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro FM Mujuga na mũirĩtu
Kenneth Muthuri Mwikideku agĩgũcokia down memory lane. Atia wege shagi gya gwito Yende ya twathiete gucera nawe gwito Kenjiji Twakoma wakeririo tuko kehitha na nduge kwa heri Twakoma wakeririo tuko kehitha na nduge kwa heri Ide wathire gwika ũru kũiya indo cia Karonde Mirangeti yothe na redio na nguo na kĩnanda Na iratũ na macuka mothe Karonde ndatũragia kĩndũ Na iratũ na macuka mothe Karonde ndatũragia kĩndũ Meni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ Makĩhũra mũrango fungua rũgwĩti Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩombo ũyũ nĩtũrarĩ nake Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩombo ũyũ nĩtũrarĩ nake Yenyitwo nĩ mahĩtia maku Kĩombo ũyũ ngũtuĩte mũrata Nangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩombo ũyũ nĩndagĩkũnyita Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩombo ũyũ nĩndagĩkũnyita Karonde atidaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite Oburo Moresi na Meja makoiga matirĩ makuona Karonde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna Karonde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna Gĩthweri gĩaku nendani na Kĩombo ũyũ ndũkagerie kũra Maguthũka uwe biringi mweti oruti mwende nĩ andũ Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩombo ũyũ ndiraigua Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩombo ũyũ ndiraigua ndingĩigua Wake up away. Nimekushika. Sitakuacha. Ciringi igana rĩmwe no ikurehere ũtonga mũingĩ mũno hĩndĩ ĩno tũratatia ngogoyo no thũkũme ngiri magana matano no thũkũme milioni no thũkũme milioni na nuthu milioni ithatũ ciringi ngiri 10 ciringi ngiri igana rĩmwe ona ciringi ngiri 50 igana rĩaku ũkũrĩtũma gwa paybill number 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro ĩtate no tonge thengio mũno Reverend Gashaja wa ACK Matogota Kiambu wendete ngogoyo ona nĩ ũhunjagia na nyĩmbo ici mũtungatĩri thengio Munene nĩtũthiĩ ranji nĩronire mbĩtĩka cia ira haiya ewe nĩ ũtũmire fairo nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya no wĩra no nginyagia ũrutwo
Steam Energy Drink ikoyaga hinya wa kurongoreria maundu maria ureka. Angikorwo ni wira uraruta wetereire kwirorera mbitika, itia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Wanyudi gacoka mwendwa kwa idendire kurago ni aciari aku nogware na royo maitu gwaku eteithanwa ati ni nguthukia mwana wao, ati ni nguthukia mwana wao. Gugoyo metate Weriro kwigita tetiguoya nie ndinake ni wendoyo tondu nguona ta muigite ndagukua njogo na maitu wairimu ndarekange, na maitu wairimu ndarekange. Wendoyo witu indi ugutha inoria wendoyo uramatete mwendothio maiguithie gutire njagia na igua mbere wiguithanio mburi thutha, mbere wiguithanio mburi thutha. Ogwaigana tanie ndare kindu ingundu ikigayo babare njera akiuma njera gikora ni kuhanda itoka muthaka itukagira kwangya, muthaka itukagira kwangya. Oi mai ati papa ndakorire kindu ari njera migunda yagayanirwo ithamirio bathe no andu ingi nimateire indo hindi iyo tukiendana nawe kware andu aingi itongana theni no kinyenda thakame nĩ nditũ mũndũ wakwa kũrĩ maĩ kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga, kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga kabisa. Igirie maithori mwendwa wakwa niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku ndũkegere ngero ũndũ ndũyũ nĩ wa Ngai nĩko kanjuma twĩna thuri, nĩko kanjuma twĩna thuri. Ei, nĩko kanjuma oye, nĩko kanjuma. nenda kwina mundu gwitwa PMK kuma kuria Kiambaa ukenete muno ni Ngogoyo. Thengiũ muno Njire wa Starehe Bushiri ona ni ndirona wikiriria andu Ngogoyo. Asante sana ruguru wake yu Morgan wa Bangaine. Thengiũ ona ni ndirakwina guku Ngogoyo-ini muno ona mundu gwitwa Mauso Kimani urago geithĩrio andu a Ngoya na geithĩrio abunwa cia kuria Ruiru Jamii Executive Gardens Moya no Ngogoyo no waigĩrĩra kahũtĩro he mũndũ wĩigĩrĩire na nĩ mwe tũtingĩkerũrĩra ndatheri down memory lane. Ngogoyo back to back.
Alina mandari te jumborea, ene te gira ya baby oike. Alino move na kyoga koigana, narora ane okiete no gasoka. Yeah, narora ane okiete no gasoka. Yeah, narora ane okiete no gasoka. Kuranga lingwane na sarabina, alirikana kweli bebe ni ndoge, alirikana ne mabebe ni ndoge, waigwa inde yangu hivyo madeka, iye, waigwa inde yangu hivyo madeka, iye, nana uraigwa kaiki bebe ni ndoge. Karena menjaga dia sarabina, usajana garume tarumuru, arumoyo karumore sarabina, turindunge agana na mukingo, iye, turindunge agana na mukingo, iye, turindunge agana na mukingo. Mwira kana kutarabina, inoko nyumbana noko gea kurea, oko kwe umbana noko gea kunywa, notiye sema nyange kwinukie juma. Gea ye, notiye sema nisade kwinukie juma. Gea ye, notiye sema arule kwinukie juma. Atigia cia forward sako imo kia kore ya bakasi thegi wakili jagawaje hia urajira iratatoga kena. Asante sana wakili wetu. Kasirira kaga kutarabina, wini gaga tweka sagiria, uguru tutotwa kutwa waidetu, wini tuga korona meatuka. Iye, wini tuga korona meatuka. Iye, wini tuga korona meatuka. Rwimbo rwendetwo muno ni Alice Shi wa Ihenya wa Gogoyo Rware. Uramisana soso sarabina, aliona liyotawe sarabina, aliona liyotawe sarabina, umudurendo wagana munduli. Iye, umudurendo wagana munduli. Iye, umudurendo wagana munduli. Galirikana kwena bebe ni ndoge, ano uraigwa kaingeringira nguri, nawaigwa ingera nguri yo madeka. Iye, waigwa ingera nguri yo madeka. Iye, waigwa ingera nguri yo madeka. Agaithe kamuno mundu gwitwo Mahenia wa kuria Nyeri, Tiunde mwena wa Shira wa Kaguogo na wa Karo murakerura haria mathira hakuhi na wa Munyoro. By the way, Mahenia wa Nyeri wene wetu kunenda hi ona ni wakomeruta ihuti mujenzi wetago Alex ni wagaithio Dhoitaike motherboard kuria Kayole Junction aroga pamoja sana. Salimia watu ya Kayole. Ni nathiri waru barogerwa Johnny Dishoitha riri rigere tha inyanya
rurwetagwo Sarafina mucio wotugi notana Inoro FM thainyanya niweyo igithie gukinya na ni mutugo witu ciahanda thainyanya nitukeruraga na tutana kerura niwega turore uria kiugo kiratwira na ngwenda tuthome thimo 23 muhari wa 20 thimo 23 muhari wa 20 ndukana thie thirito na andu aria mendaga kunywa ndibei muno ona kana andu aria makorokagira nyama ate thimo 23 muhari wa 20 ndukana thie thirito na andu aria mendaga kunywa ndibei muno ona kana andu aria makorokagira nyama ekeroro neruto meratina tunywereja mahenia we kuria Nyeri we niwe wina ndahina nowe muruti huti ni thainyanya maitu ndakararagio na ni moigwa thimo uria yatwira dire mayo manene ngia ya miato negua nderirwo ne maito kenyakere itina nikio kiigaga nake baba agikwira atiana ni thainyanya na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai neko ate nikerurwo neruto miratina tunywerenja ate ndukana thie thirito na andu aria mendaga kunywa ndibei muno ona kana andu aria makorokagira nyama Itwa kuria tangathi aria mega tukenya Inoro musie wothe uri Inoro ndutuhagia tuirio igambo minyoro kuwega taya tunyoni Inoro musie wothe uri Inoro ndutuhagia tuirio amukira ngeithi ciakwa meraho ino na gitiro kinene ngunyitio ugeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro aciari kaunti-ini ya Embu ni moritio maramate ciana ciao wega ihinda-ini riri cihingite thukuru ni undu wa rutha rwa mweri wa ina afitha munene wa githomo kaunti-ini ya Kosgei Kipruto augite ni ugwati munene ciana gwitikirio gutubira njui-ini riri kuri na mbura nene akiuria aciari matigirire ciana ciao iri na migendere miega Anthony Nduiga ni aratariria Director wa kithomo kaunti ya Embu ni Kosgei Kipruto ni uritie ciari gutiga ciana ciao itathi kuthambira kundu kwina manje mangire kabirega kambure kwa kura naguo undu ni kugiria kuonekana gwa iku ile cishingiukanagia na manje kwa ajili ya watoto wetu ambao wanafunga shule tungependa wanafunzi hawa wakirudi nyumbani waweze kukaa vizuri pamoja na wazazi wao na jambo la muhimu kwamba huu ukiwa ni msimu wa mvua tunajua kutakuwa na mvua mingi Kosgei augite makire kabindari gaka ciana cirudari rwa kithomo na nwa kuraura aciari mabiti kwa maimetho gutigira ciana itathi kuthambira wanakana kuringira kundu kwina manje kuna collection ya maji watoto wanakuwa tempted kuogelea na tunaomba wazazi wao waangalifu na kuambia watoto wasiingie katika vidimbwi ya maji ambayo yameweza kucollect katika jamii kwa sababu tunajua kuna mahali pengi hapa Embu ambapo maji yanakolektiwa aguko wanalio akiuria ciari gwikira ureri wao urito nigo gutiga ati ciana itiyetonyeria maundu ma utumiri wa ndawa cia ndugugio makire kabindari gaka mao kwa manjerari ciao kuhusu maneno ya miadarati tunajua kwamba wanafunzi wetu wako na changamoto hasa
wa shule ya upili. Tunaomba sana wazazi waweze wakaribia watoto wasijiunge na mambo ambayo hayastahili, pombe, mihadarati. Kavindi wa Kaukosi akiuga wanario maita thirikari metikiria aciari gwitikiria ciana cia ukorwa ikithi wenjiri wa muthanga wanakana ukethiri wa mira ikuona ni mugaru na watho wa ciana. Kuchuna miraa maybe kuna wengine hasa hizi sehemu ambayo tunapakana na River Tana tuko na changamoto ya harvesting ya sand. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, Mbitagwa Anthony Ndwiga. Thirikari nene nĩ thingatĩtwo ĩrekererie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mathomo ma arutwo arĩa mehokaga kĩgĩna kĩa basarĩ matinahotoma. Na rĩtana rĩkĩtwo nĩ aciari wodi-inĩ ya Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga watho ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o wa kũhotomia ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ thirikari-inĩ cia matũũra nĩ gũthingithia mathomo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Robert Wamaina harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thengia wa President William Ruto kwĩranĩra ciĩgiĩ kwaga kweherio kwa mbeca cia basarĩ thirikari-inĩ cia matũũra. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtigana gũkinyĩra thirikari cia kaunti, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte yerekeirie gũthingithia mathomo. Gwĩ ciana citehotete na nĩ irateithĩkaga mũno rĩrĩa MCA maraheanaga kĩgĩna kĩu. Ũguo nĩ tũngĩũria tu thirikari ĩrore mwena ũcio ĩtuĩke ya kũririci mbia icio. Rĩrĩa twathurire Isabela ciana nyingĩ nĩ ciahotire gũthiĩ secondary tondũ niongereire basarĩ yake. Rĩu koguo nĩkĩo tũtangĩenda ĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ ĩteithagia andũ na nĩ twokoete. Koguo handũ hau tũraigua ũcio ũretwo Nyakang'o nĩ arauga atĩ tutikaheagwo basarĩ. Nĩ twaigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na tũgakĩona ta tũtekũhota gũthomithia ciana citũ ta hau kabere. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga arĩmi na mĩũngũrwa ya makorobia hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩa mbura, MCA wa wodi ya Subukia augĩte thigithigi ĩno nĩ hingĩrĩirie kĩmanjĩka kĩa mirioni 6 iria ibatiĩ kũguna aikari a wodi yake na basarĩ. Ta itũra rĩa Subukia tũna mirioni 6 iria cigirĩtio tũnengere andũ aitũ. Koguo niĩ no njũrie control of budget. Nĩ wega metĩkĩre kũrekia mbeca icio. Rĩu koguo mbeca icio cia basarĩ nĩ kwenda ciheo ũguo iraheanagwo mbere, ciheo atongoria othe tondũ nĩ irahotaga gũtũkinyĩra twĩ gũkũ matũũra-inĩ. Na nĩ tũratetera aikari a Thubukia tukauga kĩgĩna kĩu gĩtikĩeherio na kĩeherio tũkandamana rũcinĩ. Rĩu arĩmi mwena wa Subukia marĩ na mwĩhoko ndũgamano ĩno nĩ gũtuithanio makiuga mwĩhoko wao na thirikari ũthiĩte na mbere na kũwererekera kumana na ikinya rĩrĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ ũkiuga ũhũgũkĩire ũrĩmi na arĩma ndandũrĩ ũboco wao handũ-inĩ ha kwĩhoka kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca. Na nĩ tũngĩũria thirikari ona twahanda mĩtĩ-rĩ ĩgĩtũthondekere bei ya makorobia nĩgetha tũkĩhote kwendia twĩteithie. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mamũkĩrĩte mĩũngũrwa makĩria ma 11,000 ya makorobia nĩguo kwandandũra ũrĩmi wa matunda maya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Nĩ twaneana matunda 11,450 itũra rĩothe rĩa wodi ya Subukia. O mũndũ gwake mũciĩ akorwo na matunda kuma 5 marorete 10 tondũ itunda rĩrĩ warĩhanda harĩa rĩgakũrĩra ũkũrĩtua makĩria ma mĩaka 20. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Matano mangĩ nona ciehanda thaa 9 cia mĩaraho ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire mũno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda. Ithe we wa kerĩ ithiĩ ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho. Ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe kabisa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rũme nacio cia
na iregwo chowe no maithori Ayuria mutura muoyo menya ndakerenjereri Paduri agirwa thino na weterere Ithe kuna madwane woe na ihinda wande agiro Kindira muhuko tanjogo karanga Wandira na unyenda muno tauke na dhabibu Kuria ngewendete tamacho na yembe Njoroge Junior Photos akeneta munone koigwa ruru Shiroka igere back to back maheni ya Wanyere niwe wina ndahi Mwendo kengwire no nithi na neangali uko nyinge Kama umero neilaga ndoke ambe Auni gatiwe mweli kama inge koyaga ndere Na kero ni waimba menye ne keimbukaga opyo Ithe kuna madwane woe neida wande agero Kindira muhuko tanjogo karanga Bandira na onyenda muno tauke kana dhabibu Kuria ngewendete tamacho na yembe Gaitheka muno brother Karaja wa Ozone Kuria Kiambu Ndetheria mafansa Aria maigereire kahotero Mwalimu Zablon Mushiri habari ya Kirenyaga ndugu yangu Derero kana ruguru mwendo muchino kwa kwega Na mkonga mira mpenzi ni mtumwa Iga kuona wehotete ni asharia kura elivya Marekete wira kama chokia wanu kurera Ithe kuna madwane woe ne inda wande agero Kindira mohuko tanjogo karanga Wanjira na unyenda muno tauke kana dhabibu Kuria ngewendete tamacho na yembe Gaitheka muno Joramu wa Gikoba Kohigurete wira umuthi Joramu Niki wendagia Gikoba Shomora Derero kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega Na mkonza mira mpenzi ni mtumwa Iga kuona wihotete ni acheria kura elivya Marikita kama chokia wanu kurera Ithe kuna madwane woe na inda wande agero Kindira mohuko tanjogo karanga Wanjira ga unyenda muno tauke kana dhabibu Kuria ngewendete tamacho na yembe Ithe kuna madwane woe na inda wande agero Kindira mohuko tanjogo karanga Wanjira ga unyenda muno tauke kana dhabibu Kuria ngewendete tamacho na yembe Kuria ngewendete tamacho na yembe Wakanithe Mugewe mwikideku Age gushokia down memory lane Kabisa Mwendo atiga
Nero baro wa Kenya muno mundu gwitwa Munana wa Fahari Homes. Munana etiaroge nyoka fiwanya makimona we nida kuona ona Dr. Wines hale Kenyatta Road anasemaje? Dr. Wines amewekelea mzinga kwa meza. $52.41 nekuwa twekera gashirigi gana remwe tukarembesherwo maisha igatatana tugatoga. Goyo back to back. Ona korwe moro kwa Gerard Kamau mukore kuwa ange gotiga atia na ciana mukore kuo ona korwo ni ahikanirie ona korwo wakora kwina ungi umuingate ona korwe Kanjuĩrĩ ward kuria kwa mheshimiwa Thuo wa Gacino mukore kuo Resho Jega kuma Iraq Baghdad Wana
thiru nyina wa twana twakwa iteregete gucoka mucii ndathire thabarĩ kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka ndĩmũrira kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũciĩ ũcio wa Uganda ciana nyingĩ itiarĩ manyina ona wĩkorwo rĩ kũnyũmia tũigĩrĩire na twarĩraga tũkaga Moi onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka ndĩmũrira njũkĩte Kenya ndeyoneire Sudani no tiroro ingĩakuire ngĩetha onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka ndĩmũrira njiguaga na kameme ũtũraga rũgendo-inĩ ũrĩ Nairobi ũrĩ Mombasa kiugaga nĩ ndaikirie Zainabu mwana Hamisi noguo mwendo atigwo kwarĩ onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka onokorwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mucii no ngũka ndĩmũrira niko safarini nakuja wasema nilioa Zainabu mwana Hamisi na sijaoa mke mwingine upata tabu sana nikikumbuka watoto mazozi nayo hutiririka hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja ndĩmũrira Odia kwa jimurave, omure kwepiti, dokade. Okare Nairobi, odia walda wajeri, omure kwepiti, osoke musie, dokoka. Evenis Africa, Hero is Babylon, don't trust Babylon. Oh mama, weto guys, dokke vegere nadere, siamo lì di samo, sukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe Murimi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725 504 039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria.
murimi wa mbembe, waru, oro ndomwe na mboco. Ihinda nĩ ikinyu riu ugitire mboco ciaku ona rĩngĩ ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe murimi wa mbembe, nĩ tũrĩ na dawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kumenya ciĩgiĩ dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya, wagita ni wagita. Tanjira atiriri, nyumba iyo njero ni yao, ni yathakara muno, ni yako yo. Atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire. Wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30 GB o mweri, ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi, ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi, na ugacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Thaa 8:30 mboro wa mureithi kuma thaya niwe timekeeper witu nake mahenia wa Nyeri niwe wina ndai. Gaithe kamuno mburu wa wanja we Nyahururu arayathikiriria Ngogoyo kiwa Nyahururu. Asante sana mburu wa wanja, na nyimbo ciaku ni kwanjia kuingira Ngogoyo riu. Kamete nene ya Ngogoyo ni guikara thi hitukia nyimbo cia mburu wa wanja ukorwo igithakwo Ngogoyo-ine. Dr. Wines igirira kahotero Kenyatta Road na thondekero kachumbari wana twakinya gicagire turie mbura yure tuhande mboga na mathukuma. Wana twakinya gicagire turie mbura yure tuhande mboga na mathukuma. Egukue ngokue ngokue egukue ngokue na ndokari
ati Nairobi ni mugoda wa mahiga uguo niguo Kanyere wa thoko ya muthuro kindu gia tuho Nairobi no riera ria Ngai andu a Nairobi uguo niguo muikaraga Nywenda tiga Nairobi mutigwa na wega ni mukainuka Ngai wa nywenda nywenda tiga Nairobi mutigwa na wega ni mukainuka Ngai wa nywenda egukure gukure gukure egukure gukure gukure egukure gukure gukure Asante sana Augustine J. Kuria urogo ugetherio Kenyans in Europe matogeretio ni Sam Gigs. Augustine J. Kuria asante sana uko tuned ando itware mwero raya mugeithike back to back. Eno ni ne joira leo ithuĩ tuoire tene twĩna Wambui wa Mirengo wa department ya ciana kũrĩa mwena wa Keno na nĩagĩte Mr. and Mrs. Mirengo me Kayole Junction kabisa. Maondo ne mainge kona wana
oi mana hedi we bypass kanero ai no kahotero arare thenge muno Father Kim kuma kuri arware rwimbo rwaku Father Kim ne ruguka omo munyithia igego na niguo igego ri goro Jimmy Kero yarauga rwimbo rwagirite ruru kabisa. Kabisa.
wega Torokorwo ni weteire ndichwa thuri atatu ithuĩ tũngĩagĩrĩra kĩ Wenitwa thuri tũngĩenda mũikaranie ndicho na ngwĩciria noguo wanyuĩ tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Njirũ mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni Ate mĩciĩ ĩrateo nĩ njuko ciaka mũciĩ wa tũgĩna tana Inooro FM tabarĩra ĩtagwo Gogoyo na ũririkane ĩratatana tũgatonga kũrĩa kwa Mpesa Maisha na ũigana ũgwĩkĩra paybill number nĩ 525241 account name nĩ Kiugo Inooro ũture mbeca Gogoyo gĩtataga Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githenio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League nituragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita u. Tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na gutariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na gutariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Kana rĩo rĩrĩ aire karwĩmbo Njũgũna kari kĩwĩthenirie na tũmahiga no tũkuĩte kuma rũcinĩ niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya ndirĩ na mayũ ũrorwo nĩ hinya ko taiguĩte cia Steam Energy Drink ĩyo nĩ ndũĩ gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no kaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra tanyita gĩkĩ ũkunde wĩigue ndakĩigua wega rĩu kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na rĩu ngũciruta kũ ici icio ndikũhenyeria haha nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ Steam Pada Mũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro ma ũrĩmi waku no mũhaka ũhũrane na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũngĩ tũgũmagĩra waru, nyanya, kabici, mboco, matunda na mĩmera ĩngĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire ndawa hũrani ya kũnina kaima na tũtambi na tũgunyũ. Ndawa ĩno ĩretwo Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo na gĩthimi kĩa gramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mĩmera yothe ĩretwo Lavender Total. Lavender Total ithimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Billionaire 500 WP nĩtukanagio hamwe na Lavender Total bobo-inĩ ĩmwe. Ndawa ici nĩ ironekana Agrovet nĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Inooro ceceni hakuhĩ nawe Wakang'ethe
Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Father Kim kũrĩa Nyeri, rwĩtagwo Mwendwa wa Lucy, rwa Gĩtonga wa Gathuma, na no rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Mheshimiwa Riggy G. Anjeraga wa Kang'ethe Tatiaro. Nawe Mwendwa wa Lucy andu makwendete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone. Nawe Mwendwa wa Lucy andu makwendete ogethie na njĩra Lucy mendago makuone. Magego na maitho maku no ta njeto tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njeto tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Kaĩ ũyũ Lucy nĩ mũthaka. Nyĩmbo ici iratata nginya thinacara hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio Jeff kũrĩngĩra na kĩrĩrĩmbĩ. Warĩkia kũmuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Angĩkorwo wĩ hau na wĩtagwo Lucy, ndĩrona tarĩ orainĩrwo. Twatigana nawe tũtiarĩ rũmena, Mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe kũna tũtiarĩ rũmena, Mwendwa wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Kaĩ kĩmwana kĩu kĩarĩ na indo nyingĩ atĩa? Karĩ ta kĩrĩa gĩa kũrĩa Timau, kĩrĩa gĩatũmanĩirwo nĩ Queen Jane. Niĩ wa Gathuma ndirĩ ũthũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Niĩ wa Gathuma ndirĩ ũthũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Hau nĩ twahanana biũ. Mũriũki Anthony Mũriũki wa Gathigia Karatina kwerwo atĩa? Siki mukemao nderitũ kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga. Siki mukemao kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wa kwendia mboga. Karati nĩ nyingĩ na mbembe nĩ nyingĩ na minji nĩ nyingĩ, thũkũma ndũrĩ kĩndũ kĩega. Wa Kang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Woya atĩ no itherũ gĩũka kwanyu Mwendwa wakwa Lucy, korwo rĩarĩ itherũ ningĩokaga no tukũ na nduma. Korwo rĩarĩ itherũ ningĩokaga no tukũ na nduma. Woya atĩ no itherũ rĩrĩa rĩakuma na Gathuma, ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ kũrũgama nja, na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange. Rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange. Ĩtonya ngari mbere Mwendwa wakwa ndũkae kũigua heho, mũciĩ nĩ kũraihu Mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra. Maikare metĩkĩtie na makwa Mwendwa gũtiraiyaga, maikare metĩkĩtie na makwa Mwendwa gũtiraiyaga. Weka wega woka tondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ, makĩnjĩraga atĩ ngombe cia ithakaga na mbĩa, na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga
Asante sana Mrs. Lucy Njoka kutoka Githunguri. Rarioroa mamwendwa wakwa hatari maeni tondu arume aria inge mationaga enere ndirurie ng'ano cia marimu titakuga turambireirie ira ng'ano cia marimu titakuga turambireirie ira Igoi nawe garikara kona miraku nipae koikati kwale unekerumi kia Adamu na Hawa Tathi kore hathire thirotare hagono worogi Tathi kore hathire thirotare hagono worogi Tuthie Timboroa wakanyuira tukanyue turangeirwo Mucai wa Kimani uhiki wa Friday makamo no mokamuchie merone wa ikire maitirie murango wa nyumba makingira wa ikumi riu ni megwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi riu ni megwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi kabisa enda kuhika riakwa ndangerigererio korioroa magotire ruma gaimera igere Ninge mothenya rika riako no ikereka ria roya Ninge mothenya rika riako no ikereka ria roya Nikio Ndio twathie kunyua turangeirwo Anake na iretu twamwera inyuothe ngudi bae Kirabu kia anake na iretu nitwigirora Tondu ri na irene rika riako kirawikonotete Iragwe kiomoka yogokaga na kirumbete nikio Tugokiria ngimo ikiwito nioke kiwito Aciari na arata ndamuthaitha mutigatumene Mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki Mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki Tuthie Timboroa Kamau wa Karogo Tuthie gwa Kanyuira wakinya tiru murererie tuthu wa Kanyuira Mau Timboro konywa njohi gũtarĩ na ihoru Ũngĩtukererwo ndagũthaitha rũnjiri gwake Ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre Ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre Wakinya tiru murererie tuthu wa Kanyuira Mau Timboro konywa njohi gũtarĩ na ihoru Ũngĩtukererwo ndagũthaitha rũnjiri gwake Ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre Ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre Nĩ kũrĩ waigua mũndũ anyuaga arangeirwo ũrarĩa no kanyua ũrangeirwo na ti John Mbirachi ũrakũrangĩra aca ũrarangĩrwo nĩ iria ciarĩa mĩnene Salama wa Fresh Meat Freria akenete mũno nĩ nyĩmbo icio cioka back to back. Asante sana Charles Gĩkunga wa Kariuki na atangathio the Ainor FM nĩ mũi makanitha kũrĩa PCEA Reverend Ayubu Kenywa Gĩthongori nĩ mweka wega Macharia wa Power kuma kũrĩa Kiambu. Asante sana Mheshimiwa Garuya wa kũrĩa Tigoni, Mheshimiwa Tigoni 1 asante urajira Gogoyo iko top na unafurahia. Promise Bushere kũrĩa Juja Farm no iratata uyu ni Mwangi wa Nyama onake wandika message eyo nitukerurire na yarutwo ihuti ni mundu gwitwo Mahenia wa Nyeri Mburu wa Mureithi Euthaya niwe time keeper witu ni thaa kenda ni kuga Gogoyo ina mathaa mangĩ matatũ ma gũtata Inoro Miaraho Ni ithaa kenda cia mĩaraho matomo ma mohoro. Ũrwarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ akuruhanĩtie President William Ruto na Governor wa County ya Nairobi Johnson Sakaja na gĩko kĩrĩa Batoni ya Nyanake ihithũkĩire kanitha wa PCA mwana wa Kasarani kũrĩa megũthomaga marĩ na atongoria angĩ. Gachagua augĩte ndaramenya kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩmahahithie
akiuga na kũngĩkinya nĩ mekũhotomio kĩũteti kũrĩ na andũ angĩ aingĩ matakenetio nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho na no megũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia Akenya. So wewe rais endelea, no problem, lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCA is irreparably damaged. So wewe endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu aone, na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing, we are finished, we are nobody in this country. Why are you pursuing us? So wachana na sisi tu tukae. Wewe uko na nguvu, uko na umaarufu mingi, endelea. Wewe wachana na sisi. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Gavana hawa watu ya Kasarani walikuchagua, you cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely, it doesn't matter how uncreative you are. If nothing else, you watu ya Kasarani governor walikupigia kura. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? Amanoguo Gachagua nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra gũtumũra ngahĩha, akiuga thirikari ĩrogita arĩa maramĩtetia ĩkĩenda gũtumũke ngahĩha nĩguo ithurano nene cia mwaka wa 2027 ikanatĩrio, akĩũria arũmĩrĩri ake matikae gwĩtĩkĩra gwĩka ũndũ oro na ũmwe mũgarũ na watho. I have been very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hivi vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigana na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema tulipotolewa, niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasota out kwa debe. That is the right way ya kusota out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasota out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka, but I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Wanataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Taramuonera ke kwa umuiga thayo. Itemi-inĩ rĩa kũhonokia andũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango wodi-inĩ ya Wanjohi mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ndagĩtarĩ Gĩcũa Wambui nĩ amacokanĩrĩirie hamwe marĩ mbeũ njĩthĩ, atumia hamwe na athuri harĩ rigi ya mathako matiganĩte. Gĩcũgĩte kuona mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũhandwo ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura, andũ aingĩ matigĩtwo matarĩ na mawĩra ma kũruta, na ũguo mangĩaga kũgucĩrĩria mathako-inĩ no mekore makĩingĩra mawaganu-inĩ. Ũngĩrora hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, andũ marĩkia kũhanda, aingĩ mokaga gũkũ kambĩ, na angĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩno itũ ya ndemi, andũ aingĩ mokaga kware-inĩ, kũu kuo mathiaga kũhĩtana na ngima, na hĩndĩ ya kurĩtio kware ciũraga maĩ. Ũguo akora mũndũ ũyũ okaga kware-inĩ, ndarahota kũroka o mũthenya tondũ wa maĩ macio me kũu kware-inĩ, mũndũ ũcio arizotaga gũka kambĩ. Na gũtirĩ kĩndũ dangerous thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa society ta hĩndĩ ĩrĩa andũ aya ethĩ, andũ aya mena hinya gũkorwo matarĩ ũndũ mareka, tondũ hĩndĩ me idle mũno nĩguo mangĩhota kũingĩrania na crime, nĩguo mangĩhota kũingĩrania na njohi, na nĩkĩo niĩ Gĩcũa Wambui njũkĩte kwenda kũmamenta, kũmahe kaũndũ mangĩhota kũ-engage. Ligi ĩno twambĩrĩirie kuma January, tũkoretwo na ligi ya atumia, tũkoretwo na ligi ya volleyballs, tũkoretwo na draft, na tũkoretwo na football. Nĩgetha ona mũndũ aumĩra kanitha-inĩ Sunday ndagathi kambĩ kũnyua njohi, ndagathi kũndũ gũtangĩmũteithia, oke tukare hao tu freshen up. Then mũndũ akoretwo mĩthako-inĩ akoragwo mũnogu, ũguo auma arĩkia kĩharo athiĩ ainũkĩte direct, ndangĩamba kũnyua njohi tondũ nĩathiaga mazoezi tondũ kwĩna game yao ĩroka. Ũguo nĩakora nĩnageria gũtweherania mũno na ũhoro wa njohi, nageria gũtweherania mũno na ndawa cia kũrebia. Gũkĩra ũguo, Ndagĩtarĩ Gĩcũa nĩ orĩtie andũ angĩ a wendi mwega meyumĩrie kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na andũ a wodi ĩyo ya Wanjohi na maũndũ matiganĩte ma kũmahe mwĩhoko ũndũ ũmwe na kũmeherania na maũndũ marĩa mangĩmathũkĩria mĩtũrĩre yao.
so no nyende ku encourage na matura maya mangi andu magari kunyitira youth ino no ko neka undu kanini handu akumahe igana rimwe ri handu akumahe magana matano ri uka umahe ka undu toro no gukoro nyingi ukio talent no ndu cio ngini ati tuma igini adami tucoka Easter twambĩrĩrie ligi ya Wanjohi twarĩkia gũtũthiĩ ligi itũ ya Ndoni nĩgetha tũtigĩrĩre ihinda rĩrĩ tũrĩthia cycle ici location citũ ithatũ ya Wanjohi na Ndemi na kũrĩa Gatondo tũkoragwo hingo ciothe twĩna kaũndũ itwĩreka tondũ hingo ciothe twĩ gũkũ mtana tũrĩa tongoria nĩ wega gũikaraga tũkĩheaga youth aitũ kumaiga busy ucio ũndũ wa kerĩ kũgeria kũmeherania na kĩrĩa kĩngĩtũma future yao yũre na tũtigacoke gũkorwo atĩ tũrĩ engage o anake peke yake lakini okorwo nĩ atumia tukama engage okorwo nĩ athuri arĩa mamwe yakamba gũthaka draft na angĩ mathaka nginya kĩrĩa gĩtagwo ndiarũrũ angĩ mathakaga karata harĩa reke tũma engage othe group ciothe tũtũmaigire busy nĩgetha andũ aya mehere njohi na mehere ũhoro wĩgiĩ crime. Mohoro mana mangi na njĩra gwĩthera wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oh yes. Maura Bogwa wa Sagret Hotel, asante. Moshai wa Kimani arauga ni rafiki wa ukweli. Na ukumbuke Friday ako na harusi.
rwimbo ruru rwetio ni Dr. Wines haria Kenyatta Road auga arenda kuigua safari ya Samburu inua aneaga Gabriel Thumbi wikuria Ndaragwa gwe thayo magaithia muno hau Jubilee Joka wa Githunguri Dairies wenu wale tureshara wa thafari ya guthia Samburu gwathire atia wabici ya gavana ni akurihire wabanga thafari ya Samburu marafiki wema mekuria mwena wa Limuru haria kamere thiu niho maracemania getha tuteithiririe family iria ya geire mutino thengi muno andu ari Limuru Gogoyo fraternity na pole sana urege gwe family iyo nyenye ni marafiki wema na wa ukweli mumanyitirire fio ndirona mwe haria kamere tho shukuru 5241 niho turekira ciringi igana rimwe tugatonga na Ngogoyo tukarebecero maisha Kamau wa Garissa geitheka nenda kuona my brother Kamau wa Garissa we Korea Goigo ko nekuo gwetagwo kororia athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi ciondekete na no ubani mwari uyu riria tukwaria therera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego Terero na igero kongo tuthiete roiro kiambo thevi twakunyete tukone muka Kadeno matiganete ta miaka itatu makioyana na mujeci reke turimwo makioyana na mujeci reke turimwo muthuri ndoinuke ukurimwo Githie college akiyo school fees haria tirumu kimukora kigireka gikimumenya raya kiuga nenda mobile reke turimwo raya kiuga nenda mobile reke turimwo wetone nyina wa Mwangi na niathani aito akijeta demo teithie kumuthamithia muthuri akirwa gwake kwina githaria okire arorete taigi reke turimwo okire arorete taigi reke turimwo aginya kuria Outer Road no Ngogoyo thank you Samuel Maina Mataiga iko chojo Outer Ring Ngai amokawe na rino kuvitino Keratie gukua baibo mariganero Makoiga itie no thomie kwenda kurimwo Makoiga itie no thomie kwenda kurimwo Ukigetwo ni mohiki ndukahanyoke Niendaneterwo magambo ikoithio ndoi Jitirwo gutini njoki rwicirota Kigwa moiga mundu ni uyu reke turimwo Kigwa moiga mundu ni uyu reke turimwo mundu ti ungeni uyu rangi wa beja na ndirona kiarutaro muthe hwaine kuria uji ya Keno nikuo korwo agitatia Ngogoyo metumi hoe utire nguyere orome eyeta nyama Tirengo kweko wagai ethiete ogani Iria kumurira thimu therera ngoro Kioretire mamwire ni kugutha guthwo Kioretire mamwire ni kugutha guthwo Ndirakinyireirwo kuona nguage kahio Niguo maruta mburera ikagia na rume
Ndikituria o mwere na ndikiyaga ona itaonetia ndudio ndi mundurume ona itaonetia ndudio ndi mundurume kabisa. Wainga jigagerero igetiga kyoto nyumba iko ejamekwa ona igaga lienderega tukerirerie Fiumbe mukaguo wega inyo kuiganira Fiumbe mukaguo wega inyo kuiganira Isio ndiganya cia wainga jigagerero igetiga kyoto nyumba iko ejamekwa ona igaga lienderega tukerirerie Fiumbe mukaguo wega inyo kuiganira Fiumbe mukaguo wega inyo kuiganira haha riu hendaga mundu urite kahutiro akahuna na akanyua iri na ndinauga ni mitu one oguo thengio Job Igariura kuma Rware mahenia wa Nyeri niwe wina ndahi na mahenia nderwo ati hena andu urapipa we kwina andu maroko kamera mehere othe maheo kid na wanjerere na Itungati Itungati tikanyote ya ne waigua mahenia wa Nyeri Itungati tikanyote Shokia down memory lane kabisa. Gogoyo back to back. Yere mwangira ganga keruru mokone aronda uliro nyacharia kugani Toketa tiona ngigero bunene Ingiurwa tamuici kana tamurogi we nori thina Ireaga na mbugi ona kuri gwati no twendanire Ireaga na mbugi ona kuri gwati no twendanire Gogoyo netate Nienda rutiro kiaga-ini kia nguku Oria weani tokaga ngeitha Nina mbuya igirwo wakirio na ihenya Wagikora nini ugikihimbiria mwendokirira Ukimera na iyo matigakuragire kendo waku Ukimera na iyo matigakuragire kendo waku Enendo Malingoro kabisa. Tendaga no nige keria kyo madeno munyaka Utirio tendaga no nige keria kyo madeno munyaka ayo ni mbuthi Wambui wathu Gogoyo diva Anata kwa mbori diune kaga thondu Yune kago eria jega ya igongona Kuigwatene yani we agera bata Kuigwatene yani kondigera siana Nadie narume
Nadamenya kuli oragia kiona wake mukia marime. Nadamenya kuli oragia kiona wake mukia marime. Ma Eni we mundu urorio nawe mutarukire mugurire nguo kana wina gikwetha mberie kwe utari wake uroria ngiuma nako taruire kenga mwendo itare mai wendo ituani tagorire goro ane maneru otaro yo hare gutu itamenya ruracio nienda setie kwanyu nangaguraria imenyete kuna kekoyo mulithi ndagerimaga imenyete kuna kekoyo mulithi ndagerimaga kabisa. Sikaunjikite nisikenyonete ati dwanyetakane nienda kwerigererie aida leithiru ria goturia maru ngitureria mundu uri na thakame tere ndinayo bye bye ani koja mbori na rua thie na wega bye bye ani koja mbori na rua thie na wega ani Shiro wa ciana nĩ waigua thengio mũno Boniface Gĩkandi wa The Standard Joe Nyaga ũrĩa Kiambu igerera kahotero hau zone njoka mushara wa mehia ni metino mingi na wamweki wega ni miago na ikeno matungata wega ni ukona rugai waenio ni miago kwenyerereko gukora ni koru gweti wa njeri tukainwo nde nyomba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatea ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka magũkũra nĩ kũũru no tũraitĩka wa Mũthoni ũrĩa harĩa Kabati no tũraitĩka gũkũra nĩ kũũru mushara wa mehia
Amwe kiwega ni miago na ikeno Otungata wega ni kona rugai Waenio ni miago koimirereko Kokora ni koru rugweti wanjeri Rokainwa de nyomba itange otakuma Wega wako wothe ngurianga wekatea Taremone kuma ginga urengita stuka Wakana Big Papa Gokora ni koru wakana Big Papa Banana Atene ukarema gwa guthia kahathio ngokore ya nyama Yondoko Andu amuthura ni mwageithio ni wakana Big Papa No turaiteka Waona Shomora Gokora ni koru Joy wa Macharia ni ugakora Newaigua Erwaia Weiwa Tuka Yondoko Nindona ngeithi ciaku gitao wa mutura ageithanie kwao kuria kwa wa Muthariga Tondu North na marathikiriria ngogoyo geithikai muno kwa wa Muthariga Tondu North mwageithio ni gitao wa mutura na wa babata na urugongo ni ukora jamba itagwo wa Jakoya yendagia mananathi barabara-ini ya guthie flyover warugama hauria maigana ona warira mugunda ndegũkũrĩhia good thaa kenda na ndagĩka 28 ngogoyo irathiaga rĩu nginya thinacara cia hwainĩ he rwĩmbondetio nĩ Investor Kerwa OJ mĩtĩ ya Gĩkũyũ nĩ wega rĩmwe gũthakagĩra my investors nyĩmbo Kerwa OJ no geithia OJ all the fraternity mũtiĩrĩga kũnjetĩra kahũtĩra Ndekeirie mwana Kamaru njũkena nĩ ndoka tũthomithie ciana kana njiarwa mĩtĩ ya Gĩkũyũ nĩngwamba kũmũria nyũmba itũ tũmaririkane Gĩkũyũ na mũmbithe na nyina wa rũrĩrĩ rwitũ kabisa itanaikara thĩ Kamaru ngũthomithia ciana mĩtĩ yarĩ mĩingĩ ya kĩrĩti nengĩ ya werũ-inĩ mũtĩ wa mũgumo tongoretie mũkũyũ mũkũrwe yarĩ ya igongona naguo mũiri-inĩ wayagwo ngĩrĩ Jackie witũ nĩ waigua geithĩka mũno Mheshimiwa Chege Njũgũna wa kũrĩa Kandara ndĩrerwo ngũgeithia mũno Muhesh Chege Njũgũna kutoka Kandara ringa wayagwo itĩ mũtuya nĩ itunda naguo mũruma ndwatuagwo mũndũri wa nyũngũ na mũkarakinga na cong'e hamwe na mũthũnga ĩyo nĩ mĩtĩ ĩmwe yakagĩrwo thathi-inĩ ũkĩgĩrwo gũthomithia ciana Kamaru kĩrangi kĩa uko na nĩkĩo gĩtatĩ kĩheagwo mũtĩ wa mwenjere na nyambo cia roa jĩjũagio mũtĩ wa mũkenya na mũthima mbũri mathĩngĩro tũgatua mĩthakwa Gĩkunga wa Kariũki o mĩtĩ nĩ ũkũmĩmenya ĩrakaga thĩ warĩ mũru wa gũtarĩria wega mũtĩ wa mũroha wayagwo mĩako ya njũkĩ mũrambati mũtĩ mwana ciara temagĩrwo irigũ itanaikara thĩ Kamaru reke njere ciana mĩtĩ ya matunda ma Gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ mũtuya nĩ ituya matunda mũkawa nĩ ngawa mũbiro nĩ mbiro na matunda mũtare nĩ ndare mũnathi nĩ nathi mũkamburo ciaraga ngambu
Ngoro wa Mũrĩithi nĩ waigua. Thaa 9:30. Ĩrĩa yatigara tinyiki njorua ya Gĩkũyũ Dikei na ndũrũ na kĩratũ na ndicũ matĩre Kĩrĩkia gũkwĩra Kamaru ndũkandirikanie Baraya rĩnene manjenetie kĩninaga ciothe Kwa andũ mahũrĩtwo hĩndĩ ya emergency. Wa Yarĩ nene gũtiarĩ kwega. Nomene yarĩ nene Arũme moigaga Ndahũrĩtwo Gaganĩrĩra mĩatũ Kwarĩ kũũru. Kũndũ arũme moigaga mbu. Hĩndĩ ĩyo mũiguaga ya emergency. Niĩ ndarĩ cukuru. Ndarĩ primary. Hĩndĩ ĩyo. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Geithania kĩrĩa-inĩ. Nĩ hamũrĩaga kahũtĩro kũu kĩrĩa-inĩ mwarimũ. Gũkũra nĩ kũũru. Mũndũ ũgwĩtwo Tanga wa Gas nĩ wagĩrio mũno. Tanga wa Gas nĩ wagĩrio mũno mwana wa Keno. Kero wa Ujaya jera salimia rafiki yangu sana Tanga wa Gas. Mũciĩ wotu gĩnotana Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngogo yatataga na tũgatonga kũrĩa kũrebesha maisha no igana ũgwĩkĩra kwa 525241 account name wĩkĩre kiugo Inoro na niĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tu niĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ githĩti-inĩ gavana wanyu gai njĩtĩkĩria tu njokere rwĩmbo rũrũ njĩtĩkĩria tu Na wamũringĩire ũkae wathire kũ Rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Mujuga anyuaga kaũkĩ ingĩigua ndĩ thĩ nyendete gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga niĩ kĩnjoire biũ Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra anyuaga kaũkĩ rwĩmbo rũrũ ndonirio nĩ Reverend Gacanja wa ICK Matũgũta Gĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Teresa Jones nĩ waigua Mujuga anyuaga kaũkĩ Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake Tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra njetereire harĩa atanaga mũthoniwa na nĩ aregire kũneana mũirĩtu we Munjuga we Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri ake nina mbũri ciakwa
muthoniwa na muiretu ndikona makenjetaga muthoniwa na muiretu ndikona nĩ mwaigua munjugo ũrĩa ekaga etaga andũ othe mũthoniwa nĩgetha ngũrĩrwo kaũkĩ na ndagakũne mũirĩtu Thegio muno mundu gwitwo PMM live Korea US. Asante sana twe grupu emo ya Limuru. Thegio PMM. Iratoire ngoma gangarine bediru mundira meonaga ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagia morning dadi daima jini tigano kamande inifesta turonanire gire ya balansi ya mugonda ndatigetie kuria gikono muthenya umwe wotoro wakwa ndireinaga nginya ngakua ndakwonire ugicabu andu irio uthoni wa kiongo ithe wa karo ndigũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime
gĩkĩkia Musa mwana titherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme ndokanogete nĩ ũheaga poresiki nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiyũrĩria wenda igathira ngatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩmarangagia tondũ nĩũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 90 ndacĩrie aciari matũrathime Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi ni ekwenda kurwa na ria yona mirimu iri nyitaga mimera nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi ndureke tugukundagia ici rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharini wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 15 Jeff Muhũnga wa Waithĩra nĩ egũka na ndeto ici. Atongoria thirikari-inĩ gũtongoria mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kwamũkĩra President William Ruto wega hĩndĩ ya icera rĩake gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gũkuruhania thirikari na ngahĩha iria itumũkire kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Kasarani Nairobi kũrĩa megũthomaga na atongoria angĩ. Na aciari nĩ marorio mamenyerere ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
nguthie ndingo maita monete mwena wa ithui no nguthie mwendo arĩ kũraya arĩ mbere ya maitho korwo arĩ thutha nĩtũngĩonana otirwo nĩye orũrie-inĩ ndĩ wiki ndahoya Ngai atũnithanie otirwo nĩye orũrie-inĩ ndĩ wiki ndahoya Ngai atũnithanie ngũthiĩ no ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ Nguguyo nĩ tate ona kwagĩire makana kũgeithio roho na rũĩ no ngũthambĩra ngũthĩra ngari ĩno na hũthĩre meri ona magũrũ no ngũthiĩ ngũthĩra ngari ĩno na hũthĩre meri ona magũrũ no ngũthiĩ ngũthiĩ no ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ tene kĩroko na heo na riũa rĩkara nĩo njĩra gũgatuka rĩngĩ na ruoro rũgatema Ngai ngoria tũkonana rĩ gũgatuka rĩngĩ na ruoro rũgatema Ngai ngoria tũkonana rĩ ngũthiĩ no ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ tindaga ojacũthĩrĩirie arore kana no nyume na njĩra na niĩ ndĩ nyoike wa waithĩra ngaturia ndu ngahoya Ngai atũnithanie na niĩ ndĩ nyoike wa waithĩra ngaturia ndu ngahoya Ngai atũnithanie ngũthiĩ no ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ ngũthiĩ no ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no ngũthiĩ Nguguyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe.
itairiro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha ororiu. Rembesha maisha nititikirina ka telefoni BCLB license number 199. Jogona karuibo atiriri ni ndina vucha yaku oriu kugerera paybill marachaja muka tajira nikingi mahe machaja muke wega manengere Kingston vodka iyo ni iriku giki ni kinyuo githondekeirwo guku Kenya ni undu wa Kenya no menye ni triple distilled haya ni mahete kanyama choma kanyama ni marite ndurona nio marecinira kuria ine ndogo hatikiri kindu kingi mabataire tiga Kingston vodka no korona Kingston vodka guku gwaku ndigetio kanuthu muthuri ndukire nyambe thie nayo gaka ndohutia riu nie nguruta ku nitucomanio hwaine tugicwacwa chonjo. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-inu igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Rembesha maisha ni itairiro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha ororiu. Rembesha maisha nititikirina ka telefoni BCLB license number 199. Inoro muciĩ wa tuginotana wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Kwa
Oyo ni athuka. Mwihaki athukite muno, athukite tau. Aone yogu wa ucio tagwa wa Mumbe rwimbo rutagwo Rose Mwihaki mucie wa Tugino Tana Inoro FM. Thegio muno ni ndakuona gaterenda kuna we kuria bypass hari urari akahutira thegio engineer wa Njao. Thegio muno mundu gwitwo Milka wa Boy wa Mwangi wa Vimax ona eno ndakuona na ugeithie kandicio muno Victor na Max magaithike muno mucie wa Tugino Tana Inoro FM. Ni thaa 10 cia hwaini Gogoyo ina mathaa mangi Mary. Yetwa kuria tangathi aria mega tu Kenya. Inoro Inoro mucie wothe uri Inoro ndutuhagia turio. Igambo menyoro kuwega taya tunyoni. Inoro mucie wothe uri Inoro ndutuhagia turio. Inoro hwaini. Afitha wa borithi kuraga ciana ithatu na gucoka kwiruta muoyo kaunti-ini ya Homa Bay. Atongoria thirikari-ini gutongoria muingi wa Mount Kenya ni undu wa kwamukira president wega hindi ya icera reke gitaro-ini kia Mount Kenya na Gachagua gukuruhania thirikari na ngahiha iria itumukire kanitha-ini wa PCA mwana wa Kasarani kuria meguthomaga mari na atongoria angi. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Afitha umwe wa borithi ni oragire ciana ciake 2 na umwe wa muru wa nyina na mutumia wake na njira ya gucihe thumu mwena wa Rachunyi West kaunti-ini ya Homa Bay. Kurarikana thutha kugera ngero iyo afitha ucio rutaga wira kaunti-ini ya Marsabit acokire ruta muoyo na njira ya kwita na gutire kuramenyekana kira gicungirire afitha ucio wa borithi kugera ngero iyo ira riwitigite muingi wa itura riu na keha kinene. Atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto ni matongoretie muingi wa gitaro kia Mount Kenya ni undu wa kwamukira president wega hindi ya icera riake ria thiku 5 gitaro-ini kiu. Atongoria acio ningi ni mokireirie uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua makiuga akoretwo agitheremia uteti wa kugayukania muingi na mithingi ya kinduriri. Mwandiki Salome Murugi ari na uhoro ucio makiria. Mimi nataka tu kusema shukrani sana kwa watu wa Mount Kenya region ambao walimkaribisha rais kwa shangwe, deremo na vigelegele. Walimkaribisha rais kwa sababu ya mipango mzuri ambaye serikali yake imeweka imara. Matongorete ni mutongoria wa aria mari aingĩ bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot na mubunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse ningi ni mathiete na mbere gukirira uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni undu wa gutwarithia na mbere uteti wa ukabira uria marauga ni uhitukitwo ni mahinda. Si tunasema asante kwa ndugu zetu wa Mount Kenya na tunawaambia tuzidi kukaa pamoja hivyo. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Wajana na hiyo Kenya ambaye ule mwingine mtu muongo wa fitina na maneno mbaya anaendesha. Na unajua ubaya yake, sisi ndio tulikuwa walimu wake. Wanajaribu kutumia ile ukora yenye tulimfundisha atukutumia kwa wetu sisi. Unajua hiyo lugha anaongea, sisi ndio tulikuwa tunamfundisha na mwambia basi enda sema hivi. Sisi sote tulizaliwa Kenya na sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come
to tell them your time is over. Makiaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Moiben county-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩmaugĩte atĩ nĩmagũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto ũrĩa marauga atĩ nĩarathiĩ na mbere kũrutĩra wĩra a Kenya othe oro ũndũ ũmwe na kũmanyitithania nĩguo kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. I want to talk to my fellow leaders. Wakati unaeneza siasa ya chuki, nataka ukome na uizi siasa ya President Ruto inaendeleaje. Sababu sisi hatukuamini itafika mahali President Ruto atatualika kwa serikali na afanye ile amefanya. Nataka pia niambie nyinyi kwamba mimi sasa hivi ya bajeti yote ya serikali. Nataka niwaambie hakuna sehemu ya nchi imebaguliwa kwa mambo ya maendeleo. Hata wale wanatukana president wanapata maendeleo. Let us learn from the politics of President William Ruto. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Githago Salome Murugi. Urwara munini wa President Rigathi wa Gachagua riu niakuruhanĩtie President William Ruto na Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na gĩko kĩrĩa nyanake ihithũkĩire kanitha wa PCA wa Mweki mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa megũthomaga marĩ na atongoria angĩ. Gachagua augĩte ndaramenya kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩmahahithie, akiuga na kũngĩkinya nĩ mahotomio kĩũteti kũrĩ na andũ angĩ aingĩ matarakenio nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩho na no megũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ wa bũrũri ũyũ. So wewe rais endelea, no problem, lakini ujue hii kitendo ya leo uhusiano yako na kanisa ya PCA is irreparably damaged. So wewe endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu aone, na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing, we are finished, we are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. Wewe uko na nguvu, uko na umaarufu mingi, endelea. Wewe wachana na sisi. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Gavana hawa watu ya Kasarani walikuchagua, you cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely, it doesn't matter how uncreative you are. If nothing else, you watu ya Kasarani governor walikupigia kura. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? Ama noguo Gachagua nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha, akiuga thirikari ĩrogita arĩa maramĩtetia ĩkĩenda gũtumũke ngahĩha nĩguo ithurano nene cia mwaka wa 2027 igatĩrio, kũrĩa rĩu orĩtie arũmĩrĩri yake matikae gwĩtĩkĩra gwĩka ũndũ oro na ũmwe ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. I have been very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back. Because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigana na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema tulipotolewa, niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasota out kwa debe. That is the right way ya kusota out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasota out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka, but I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Wanataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Taramuonera kiri kwa umuiga nayo. Aciari kaunti-inĩ ya Embu nĩmorĩtio maramate ciana ciao wega ihinda-inĩ rĩrĩ cihingĩte thukuru rũtha rwa mweri wa kana. Abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kosgei Kipruto nĩwe ũheanĩte kana nĩwe wĩkĩtĩrĩte na rĩu akiuga nĩ ũgwati ciana gũtubĩra njũĩ-inĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene, akĩũria aciari matigĩrĩre ciana ciao irĩ na mĩgendere mĩega. Nĩ Anthony Ndwiga ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Director wa kithomo kaunti ya Embu Jacobs Kipruto ni uletia ciari gutiga tecene cia itathi kuthambira kundu kwina manje magire kavira kambwege kwa kura na kwa undoni kugiria kuonekana gwa iku ile shishingiukanagia na manje. Kwa ajili ya watoto wetu ambao wanafunga shule, tungependa wanafunzi hawa wakirudi nyumbani waweze kukaa vizuri pamoja na wazazi wao, na jambo la muhimu kwamba huu ukiwa ni msimu wa mvua, tunajua kutakuwa na mvua mingi. Osgi au gitamake kapinda kakere sinudari rwa kithomo na nwakuraura ashere mvidi kwa maimetho gutigira eshene itathi kuthambira wanakana kuringira kundu kwina manje. Kuna collection ya maji, watoto wanakuwa tempted kuogelea, na tunaomba wazazi wao waangalifu na kuambia watoto wasiingie katika vidimbwi ya maji ambayo yameweza kucollect katika jamii, kwa sababu tunajua kuna mahali pengi hapa Embu ambapo maji yanakolektiwa. Aguko wanali akiuria ciari gwikira ureri wao urito ni gutiga ciana itiyetonyeria maundu ma otumwanda wa ciendogogio makire kavindari gaka mau kwa manjerari ciao. Kuhusu maneno ya mihadarati, tunajua kwamba wanafunzi wetu wako na changamoto hasa wa shule ya upili. Tunaomba sana wazazi waweze kukaribia watoto wasijiunge na mambo ambayo hayastahili, pombe, mihadarati. Kavindari wa kaukusigia kiuga wanalio maita thirikari metikiria aciari gwitikiria ciana cia ukorwa ikithi wenjiri wa muthanga wanakana ukethiri wa mira ikuona ni mugaru na watho wa ciana. Kuchuna miraa, maybe kuna wengine hasa hizi sehemu ambayo tunapakana na River Tana tuko na changamoto ya harvesting ya sand. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndiga. Thirikari nene thigatĩtwo irekererie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kaunti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mathomo ma arutwo arĩa mehokaga kĩgĩna kĩa basarĩ matinahotoma. Na rĩtana rĩkĩtwo nĩ aciari wodi-inĩ ya Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga watho ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩ wa kũhotomia ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ thirikari-inĩ cia matũra nĩ gũthingithia mathomo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Thengia wa President William Ruto kwiranira ciĩgie kwaga kweherio kwa mbeca cia basarĩ thirikari-inĩ cia matũra. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtigana gũkinyĩra thirikari cia kaunti, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte yerekeirie gũthingithia mathomo. Gwĩ ciana citehotete na nĩ irateithĩkaga mũno rĩrĩa MCA maraheanaga kĩgĩna kĩu. Ũguo nĩ tũngĩũria tu thirikari ĩrore mwena ũcio ĩtuĩke ya kũriricia mbia icio. Rĩrĩa twathurire Isabella, ciana nyingĩ nĩ ciahotire gũthiĩ secondary tondũ nĩ ongereire basarĩ yake. Rĩu koguo nĩkĩo tũtangĩenda ĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ ĩteithagia andũ na nĩ tũokoete. Koguo handũ hau tũraigua ũcio ũretwo Nyakang'o nĩ arauga atĩ tutikaheagwo basarĩ. Nĩ tũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na tũgakĩona ta tũtekũhota gũthomithia ciana citũ ta hau kabere. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga arĩmi na mĩũngũrwa ya makorobia hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩa mbura, MCA wa wodi ya Subukia augĩte thigithigi ĩno nĩ hingĩrĩirie kĩmanjĩka kĩa milioni 6 iria ibatiĩ kũguna aikari a wodi yake na basarĩ. Ta itũra rĩa Subukia tuna milioni 6 iria cigirĩtio tunengere andũ aitũ. Koguo niĩ no njũrie control of budget. Nĩ wega metĩkĩre kũrekia mbeca icio. Rĩu koguo mbeca icio cia basarĩ nĩ kwenda ciheo o ũguo iraheanagwo mbere, ciheo atongoria othe tondũ nĩ irahotaga gũtũkinyĩra twĩ gũkũ matũra-inĩ. Na nĩ tũratetera aikari a Thubukia tũkauga kĩgĩna kĩu gĩtikĩeherio, na kĩeherio tũkandamana rũcinĩ. Rĩu arĩmi mwena wa Subukia marĩ na mwĩhoko ũndũ wa mwena ĩno nĩ gũtuithanio, makiuga mwĩhoko wao na thirikari ũthiĩte na mbere na kũwererekera kumana na ikinya rĩrĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ ũkiuga ũhũkĩire ũrĩmi na arĩma ndandũrĩ ũboco wao handũ-inĩ ha kwĩhoka kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca. Na nĩ tũngĩũria thirikari ona twahanda mĩtĩ-rĩ ĩgĩtũthondekere bei ya makorobia nĩgetha tũkĩhote kwendia twĩteithie. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mamũkĩrĩte mĩũngũrwa makĩria ma 11,000 ya makorobia nĩguo kwandandũra ũrĩmi wa matunda maya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Nĩ twaneana matunda 11,450 itũra rĩothe rĩa wodi ya Subukia. O mũndũ gwake mũceko na matunda kuma 5 marorete 10 tondũ itunda rĩrĩ warĩhanda harĩa rĩgakũrĩra ũkũrĩtua makĩria ma mĩaka 20. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM.
Itemi-inĩ rĩa kũhonokia mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Wanjohi mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui nĩacokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ, athuri hamwe na atumia kũgerera ligi ya mathako matiganĩte. Ngeshwa augĩte kuona mĩgũnda mĩingĩ nĩĩrĩkĩtie kũhandwo ihinda-inĩ rĩrĩ kũraura, andũ aingĩ matigĩte matarĩ na mawĩra ma kũruta, na ũguo mangĩaga kũgucĩrĩria mathako-inĩ nĩmegwĩkora makĩingĩra mawaganu-inĩ. Ugura hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, andũ marĩkia kũhanda, aingĩ macokaga gũkũ kambĩ, na angĩ ugura hĩndĩ ĩno itũ ya ndemi, andũ aingĩ magokaga kware-inĩ kũndũ kuo mathiaga kũhĩtana na ngima, na hĩndĩ ĩrĩa kurĩtio kware ciugaga maĩ. Ũguo akora mũndũ ũyũ okaga kware-inĩ ndarahota kũroka o mũthenya tondũ wa maĩ macio me kũu kware-inĩ, mũndũ ũcio arizotaga gũka kambĩ, na gũtirĩ kĩndũ dangerous thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa society ta hĩndĩ ĩrĩa andũ aya ethĩ, andũ aya mena hinya gũkorwo matarĩ maũndũ mareka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa me idle mũno nĩguo mangĩhota kũingĩrania na crime, nĩguo mangĩhota kũingĩrania na njohi, na nĩkĩo niĩ Ngeshwa Wambui njũkĩte kwenda kũmamenta, kũmahe kaũndũ mangĩhota kũ-engage. Ligi ĩno twambĩrĩirie kuma January, tũkoretwo na ligi ya atumia, tũkoretwo na ligi ya volleyballs, tũkoretwo na draft, na tũkoretwo na football. Nĩgetha ona mũndũ aumĩra kanitha-inĩ Sunday ndagathi kambĩ kunyua njohi, ndagathi kũndũ gũtangĩmũteithia, oke tukare hao to freshen up. Then mũndũ akoretwo mĩthako-inĩ akoragwo mũnogu, ũguo auma arĩkia kĩharo athiĩ ainũkĩte direct, ndangĩamba kunyua njohi tondũ nĩathiaga mazoezi tondũ kwĩna game yao ĩroka. Ũguo nĩakora nĩrageria gũtweherania mũno na ũhoro wa njohi, nĩrageria gũtweherania mũno na ndawa cia kũrebia. Gũkĩra ũguo Ngeshwa nĩorĩtie andũ a wendi mwega meyumĩrie kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ ciothe na maũndũ matiganĩte ma kũmahe mwĩhoko, oro ũndũ ũmwe na kũmeherania na maũru marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yao. So no nyende kũ-encourage ona matũra maya mangĩ andũ mageri kũnyitĩrĩra youth ĩno, no korwo nĩ kaũndũ kanini, handũ ha kũmahe 100 rĩ, handũ ha kũmahe 500 rĩ, ũka ũmahe kaũndũ tondũ hau nĩho gũkorwo nyingĩ ũkĩongerera talent. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tuma ligi ya ndemi, tũgũcoka Easter twambĩrĩrie ligi ya Wanjohi, twarĩkia hau tũthiĩ ligi itũ ya Ndoni, nĩgetha tũtigĩrĩre ihinda rĩrĩ tũrĩthia cycle ici location ici ithatũ ya Wanjohi na ndemi na kũrĩa Gatondo, tũkoragwo hingo ciothe twĩna kaũndũ itwĩreka, tondũ hingo ciothe twĩ gũkũ mtana tũrĩa tongoria, nĩ wega gũikaraga tũkĩheaga youth aitũ kũmaiga busy. Ũcio ũndũ wa kerĩ, kũgeria kũmeherania na kĩrĩa kĩngĩtũma future yao yũre, na tũtigacoke gũkorwo atĩ tũrĩ-engageaga o anake peke yake. Nĩkĩo okorwo nĩ atumia tũkama-engage, okorwo nĩ athuri arĩa mamwe makambĩ gũthaka draft na angĩ mathaka nginya kĩrĩa gĩtagwo ndĩarũrũ, angĩ mathakaga karata harĩa, reke tũma-engage othe ngurubu ciothe tũmaigĩre busy nĩgetha andũ aya meherere njohi na meherere ũhoro wĩgiĩ crime. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo nĩ tate. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wega wa gwitũ, tugaga kiumia nĩ kanitha na Ngogoyo. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre kambuni na aruti wĩra a Farmyard Enterprises nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao Winnie Wambui wa Waitara, poleni sana.
uri okahurukio wa keri kuri othaya cio ni andu a Gogoyo pio na family yake, pole sana. Gogoyo ni tate. Ona nyumwe YouTube live gavana ni aramuona na thengio muno nego tonyitirira mwena ucio nengwetha murugamiriri wa YouTube kwa Gogoyo. Kikuyu Gospel wega wa gwito, pole sana gwe family ya Winnie Wambui wa Waitara, acio ni andu a Gogoyo kuria gwa family ni undu wa gutotiga, pole ni sana. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agigucokia down memory lane. Mahuri wa mbeo, yahurire mbewa, kirikia wira wako
wetandatũ igana kwa igana tĩri-inĩ mũnoru nĩ kwagũire mbeũ nĩ ciakenirie mũhuri wa mbeũ nĩ ciaciarire mĩrongo ĩtandatũ igana kwa igana. Shawi na gwani beo Jesu niokire akihura beo menyerera beo ndikahurio ni nyoni mondo wa Ngai menyerera beo uhonokio shawi na gwani beo Jesu niokire akihura beo menyerera beo ndikahurio ni nyoni. Shawi na gwani beo Jesu niokire akihura beo menyerera beo ndikahurio ni nyoni mondo wa Ngai menyerera beo uhonokio shawi na gwani beo Jesu niokire akihura beo menyerera beo ndikahurio ni nyoni. Gogoyo back to back. Gogoyo netate. Kabisa. Kabisa. Yeah.
cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo nĩkĩo ũrona ngĩthaka ici nĩ tondũ akĩrĩ wega ũguo. Iratata na Mũgĩkũyũ kwaya. Oh yes. Geri,
atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hata wewe Wabogo wa Kanoru utasema kwa nini ulikuwa unakunywa mzinga. Hiyo yote utasema. Ona wangu kumunuku yako na tusihukumiane. Kama ndugu akigafirika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hata Mahenia atatoa habari zake mwenyewe. Hata Morito wa Wajiro wa Gataga. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hata Robert wa Maina atasema kwa nini alikuwa anakerora wakati tuko job anakerora. Robert wa Maina, kwa nini ulikuwa unakerora wakati mko job? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja kabisa. Murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEVIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEVIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku, hũrĩra KEVIS kũgerera 0709899000 kana NPCK 0799739578. Nĩ ũrĩ wekora pati ĩtarĩ na kĩnyuo ona kĩmwe? Mũndũ iguaga mboekire, no thutha wa maũndũ macio mothe gũtiagaga mũndũ ũramenya maũndũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga wega ta kwĩna kĩnyuo kĩega ũcoke ũheo nyama choma mix. Ũyũ nĩ mwago mũtheri. Kingston Vodka nĩ triple distilled gũkũnengereria ikeno iria wĩriragĩria. Kingston Vodka nĩ kĩnyuo kĩega makĩria gĩa gũtũrehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi ũkĩrĩte gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ.
we mũrĩithia wa mahiũ na indo cia mũthemba wa nyoni ta ngũkũ ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria, rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, mĩharatĩ ya maĩ na ya irio, bombo cia kũhũra ndawa, macini cia gũkama, shaft cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ Nairobi, Nakuru kana Eldoret, rĩu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. We wĩ Nairobi hũra 0746 080808 na we wĩ Nakuru hũra 0722 263 958 na we wĩ Eldoret hũra 0792 724 552. Gũra indo cia gũtheremia ũrĩithi waku ũmũthĩ gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Guoyo netate kabisa. Muthuri muno erironda kĩagaga no ũngĩthũkũ maciringi ya njamba ũrĩikaraga ota mũndũ gũtahwo tondũ ingĩraga mũhuko ĩkiumaga. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka we ciringi yaka ĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana ndige gũkomba ũndaũya gĩconoko. Kũrĩ moragia kaĩ ndarumire ũ kaĩ ndatuĩkire ngombo ya mbia rũkĩraga rĩrĩa marateire nyina na iria nyonaga ihutagia moko ithiĩte. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka we ciringi yaka ĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana ndige gũkomba ũndaũya gĩconoko. Thũkũ na kĩmera ti kũrĩa kana thũkũma na geo na mbia. Thutha wa ihinda ndikoragwo na ndururu ona ndamĩoha ĩgatua nyororo ĩkora. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka we ciringi yaka rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana ndige gũkomba ũndaũya gĩconoko. Wathiĩ wĩra-inĩ ũmenye waingĩra gĩthaka ũĩta mbio getha ciringi yaka rĩrĩa ũkamĩona gũtirĩ ũtakamenya tondũ gaikara ta mũndũ mũracĩrie. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka we ciringi yaka rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana ndige gũkomba ũndaũya gĩconoko. Kabisa. Guoyo netate. Ũtũire wĩra na no kũmbaga ndũĩ tondũ thũkũma ciringi ya njamba. Wĩra wa njamba nĩ kũingĩra kiumaga rĩrĩa waciona ũigayaga igathira. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka we ciringi yaka rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana ndige gũkomba ũndaũya gĩconoko. Kabisa. Tũrĩa erũtha kuoya kĩrĩa tũkwenda watua kũhora menya ndũgeĩkĩce. Waoya mbia menya ndũgetie ya njamba ũhane mũndũ thũkũmagĩra rũĩ-inĩ. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na
Makeigana kwa igana Ige gukomba ujaure gicono Ogua niguo ona Rahabu Wanjiku wa Munywa araina arahoya ciringi o yanga hari arariko wa Kiambu Leitheka muno Rahabu Wanjiku Munywa Gai wadeka sekigo sirio gikaja Na sheti ya kumadani zerogaga Mae siriki uere sarekea Mudavi mere gosi jena niekai Yadekera sheki ya kumwadani Na wadeka ue siriki yaga Ire siaraga makeigana kwa igana Ige gukomba ujaure gisonoko Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitekiria na telefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. No hindi half time ya kinya na coach aretia sabu no niraigua tongiathakira timu yaku makiria no urona ta gubatie ukuhe kanya kangi tondu nyota waku wa kufungira timu yaku bao ndunginyotorwo kigo kiu ni kiageriru kweri no ni njui ni wanyita uria ngwendaga kuga mung'aro waku uretia makiria mung'aro makiria niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi hau guoko-ini gwaku gutire mung'aro utanginyotoka garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo aria maikaraga maria ng'aru makiria gura Pepsi umuthi. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League nituragwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi ni ugekinya urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni ugoko urigitwo Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburũrũko wa irima cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhi nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Jehova,
muoyo thani ethamana uke aria othe atheru mature ometheragia niguo kiugo kiroiga Mathakirio kĩrurimo kĩhumbwo kĩrathimo nĩngũmwĩra Adamu arĩ na ciana igĩrĩ wa mbere nĩ Kaini wa kerĩ nĩ Habili Kaini nĩarumirwo Habili nĩarathimirwo nĩ gũkenia Jehova thiaga na kĩoto ngĩthiĩ gũtua ciira ona ndona maki ndĩmacokagia mwena nyũmba-inĩ cia aremi kũthiaga na rũthanju nyũmba-inĩ cia arĩa tugi thiaga ngĩmageithagia na